ati kĩgongona nĩkĩo kĩrutaga andũ arĩa nene na arĩa nini ũkombo-inĩ wa mehia na gĩakagwo bũrũri-inĩ wĩkĩrĩkanĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mũthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani nĩwe waũrathimire na akĩwambũra. Iburahĩmu akĩrwo nĩ Jehova thiagake gĩthĩnjĩro kũu thĩ ĩyo yarĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Hĩndĩ ĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa eĩtĩire, akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro, akĩhanda igana gĩitĩrĩria maguta. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo. Musa kũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yainagwo andũ othe magĩtahwo magĩtwarwo Babuloni magĩtũũra kuo. Mĩaka mĩrongo mũgwanja Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Danieli akĩrĩra mũno akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12. Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo magakĩre karũthĩ ya irathĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani, akiuga nĩ amaru
Twamerire nĩambata gwaka gĩikaro, kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Nĩngwĩyũria ndĩ gũkũ thĩ ĩno, Jesũ angĩũka ini ngakorwo, wega wa Mwathani ũnyingĩrĩire, hinya na ũcamba na ũmĩrĩru, nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Kĩhurũko kĩega kĩrĩ matu-inĩ, ĩno ndĩrĩ mwago kana ũruko, tũrĩa kũnyarirwo nĩ athamaki a thĩ, tũteithie Mwathani tũmagĩrĩrie. Nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Tunyarirwo gũkũ thĩ guothe, o nginya cikaro citũ inyarirwo, nayo mĩĩrĩ itũ ĩnyarirwo mũno, mũtigetigĩre oragia mĩĩrĩ. Nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Anabii atheru nĩmarathire, na gũtirĩ kiugo gĩtagakinya, gatũrũme oigire gũtirĩ kairia, kandĩke watho-inĩ gatagakinya. Nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Nĩokire thĩ oimĩte igũrũ, Jesũ amũtũmire athambie ndũrĩrĩ, rĩu atũire gũkũ anyarirĩkaga, nĩakambata igũrũ gĩikaro gĩake. Nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Roho atũthĩrĩirio nĩ araika, ona gacũthĩrĩrio nĩ Jehova. Jesũ no kĩrĩrwe gĩthĩnjĩro-inĩ, ũira wakwa tũire ũgwati-inĩ. Nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Jesũ agaikũrũka na itu rĩa mbura, nĩiyũrĩte mwaki wa marakara, ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ norĩo ikoiga, ũcio nĩ Mwathani ndoyaga yake. Nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Niĩ nĩngwĩyũria ndĩ gũkũ
Gĩũngai ngakorwo wega wa Mwathani ũnyiitĩrĩire hinya na ũcamba na ũmĩrĩru nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Maũndũ no merĩ marĩa marĩ ho, mwaki kana muoyo mũndũ ecũranie, Jehova na magai merĩ makũgayania, na nĩakahe mũndũ na ndericũkwo. Aremi nguai kana mũikare, ikũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ, ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Adamu athaithirwo nĩ Ngai akĩrwo ndakarĩe mũtĩ ũrĩa marĩkanĩire, arĩa Ngai akĩmenya akĩigua ũru agĩũkĩra, Ngai akĩmũingata na ndericũkwo. Aremi nguai kana mũikare, ikũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ, ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Nĩerire andũ a tene merire, akĩmathaithaga na matiĩtĩkie, maĩ maiyũrire thĩ andũ othe makĩũragwo, Ngai akĩmanina na ndericũkwo. Aremi nguai kana mũikare, ikũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ, ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Sodomu na Loti wahonokire tondũ wa ũremi ũrĩa waiyũrĩte kuo, mwaki ũkiura ta mbura andũ othe makĩũragwo, Ngai akĩmanina na ndericũkwo. Aremi nguai kana mũikare, ikũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ, ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Musa maithanĩire andũ a Isiraeli kwĩ Jehova rĩrĩa matũrĩkĩte, makĩrekerio nyoka werũ-inĩ makĩũragwo, Ngai akĩmanina na ndericũkwo. Aremi nguai kana mũikare, ikũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ, ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Naguo thiku rĩrĩa waikũrũkire, Iburahĩmu nĩawamũkĩra, magendo na Ngai ndacokire kwarana, Ngai akĩmũrathima na ndericũkwo. Aremi nguai kana mũikare, ikũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ, ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene.
nderisoko aremi gwai kana moikare ikorai matu kana moike gotire watho mweru kite okaima iguru gukwirwo tiga uria mwerirwo tene nake Jesu riria mamuragire yothingu atumire gikuo kiingatwo muraika kiuma iguru akihingura mbirira Ngai akimuriukia na ndericukwo aremi gwai kana muikare ikorai matu kana muhinge gutire watho mweru kite okaima iguru gukwirwo tiga uria mwerirwo tene aremi gwai kana muikare ikorai matu kana muhinge gutire watho mweru kite okaima iguru gukwirwo tiga uria mwerirwo tene Gotire wako hanana nawe Wene motoria Wene otorangia Wene korania Gotire wako hanana nawe Gotire wako hanana na Jesu Gotire wako hanana nawe Gotire wako hanana na Mwathi Gotire wako hanana nawe Gotire wako hanana na Rabi Gotire wako hanana nawe Wewe keoti Wewe keoti Wewe keoti Gotire wako hanana nawe Wewe motoria Wewe Motoria Wewe motoria Gotire wako hanana nawe Wewe muiguada Wewe muiguada Wewe muiguada Gotire wako hanana Wewe gekeno Wewe gekeno Wewe gekeno Gotire wako hanana nawe Gotire wako hanana na Mwathi Gotire wako hanana na Gotire wako hanana na Mwathi Gotire wako Wewe gekeno Wewe gekeno Wewe gekeno Gotire wako hanana nawe Twagotia mwathani ruciniro gutire ngai ungi hana tawe wewe gikeno gitu we munene na we mutugi twagotia mwathani
Jesu. Gutire wako hanana nawe. Oh, gutire wako hanana na Jesu. Gutire wako hanana nawe. Wewe muiguana Jesu. Wewe moiguana, wewe moiguana, gutire wako
tunakuinua asubuhi ya leo Baba yetu, hakuna mwingine kama wewe. Wewe Mungu mwenye nguvu, unastahili kuabudiwa, Bwana wa mabwana. Unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili wetu, unastahili kuabudiwa, unastahili
gikeno gitu mwathani nĩ twakwambararia tũtingĩhota tũtarĩ nawe nĩ tũgwetereire rũcinĩ rwa ũmũthĩ oyo tweire mĩhũmũ nĩ twagũtĩĩa
ya Yesu kwena inya munene akame ya Yesu Kristo kwena inya munene akame
ruci-ini rw'ũmũthĩ nĩ twagũtĩa kwĩna hinya thĩinĩ wa thakame yaku Jesu ũrohonania ũrekera ngoro ici hinya ruci-ini rw'ũmũthĩ nĩ twagũtĩa nishike mkono Bwana nishike mkono nishike mkono Bwana nishike mkono siwezi bila wewe siwezi Baba nishike mkono Bwana nishike mkono siwezi bila wewe siwezi Bwana siwezi bila wewe siwezi mwambie kushike mkono shike mkono Bwana nishike mkono tembea nami Baba Nishike mkono Bwana, nishike mkono. siwezi bila wewe siwezi Bwana siwezi peke yangu Siwezi bila wewe, siwezi Bwana. siwezi Baba yangu Siwezi bila wewe, siwezi Bwana siwezi Bwana. siwezi Bila wewe, siwezi Bwana. siwezi peke yangu siwezi Baba siwezi peke nakuomba asubuhi ya leo Baba nishike mkono Baba nishike mkono nishike Baba tembea na maisha yangu Baba asubuhi ya leo nakuinua Baba siwezi peke yangu siwezi Baba siwezi peke yangu ndiye hataitani nawe ndiye hatapava ndiye hataitani nawe tubarariye moko mwitu tukwera ndiye hataitani nawe ndiye hatapava siwezi peke yangu siwezi Bwana siwezi Bwana mwambie uwezi siwezi peke yangu siwezi peke yangu hata nikiomba bila wewe siwezi peke yangu siwezi Bwana ninakuomba unisaidie unitangulie Baba maisha yangu mikononi mwako mwambie nisaidie tu Baba ninakuomba Baba asubuhi ya leo nitie nguvu nitangulie siwezi Bwana hii kazi naifanya oh Bwana nihurumie tu asubuhi ya leo siwezi Bwana ninakuomba Baba
asubuhi ya leo. Siwezi peke yangu. Asubuhi ya leo Baba. Siwezi Bwana. Siwezi bila wewe Baba. Siwezi Bwana. peke yangu. Siwezi Bwana. Mwili wangu hauwezi bila wewe, nisaidie. Siwezi peke yangu. Siwezi Bwana. Siwezi peke yangu. Siwezi Bwana. Shetani ananiandama, siwezi peke yangu Baba. Siwezi peke yangu. Siwezi Bwana. Siwezi Baba. Siwezi peke yangu. Siwezi Bwana. Jamii yangu haiwezi bila wewe. Siwezi peke yangu. Nakuomba. Siwezi Bwana. Mwambie hauwezi peke yako. Siwezi peke yangu. Siwezi Bwana. Asubuhi ya leo mwambie Siwezi peke yangu. Siwezi Bwana. Siwezi peke yangu. Siwezi Bwana. ndiye hataitane nawe, ndiye Yesu. igaiwa Gaiwe. kinywa chako asubuhi ya leo, mwambie hawezi peke yako, atakusaidia. Asubuhi ya leo tuhurumie Baba yetu, tuwezi peke yetu. Hatuna baba mwingine ila wewe Bwana, hatuna muweza mwingine ila wewe Bwana. Hatuwezi peke yetu, shetani hataki tukutumikie. Jehova, ninaomba asubuhi ya leo, hata wenye wako wagonjwa asubuhi ya leo hawawezi kwa sababu ya miili yao, ukawaponye Bwana. Hawawezi kwa sababu wako na uchungu katika miili yao, hawawezi kwa sababu kuna mambo yamekuwa mazito maishani mwao. Tunakuinua asubuhi ya leo, tumesongea mbele zako asubuhi ya leo, tunainua mikono yetu Baba. Wewe msaidizi wetu, kibirio letu wakati wa ukame, muweza yetu Baba yetu, unatutia nguvu, hatuwezi peke yetu. Tunakuomba, you are able, Father. Maji wakati wa ukame, uachi ninyauke
wakati wa ukame, uachi ninyauke. Ona upenda uninyunyizia maji wakati wa ukame, uachi Nitwagutia, nitwakwambararia na nitwakunenehia muno makiria. Thengio ruci-ini ruru umuthi ni undu wa hinya waku na utugi waku, ona tha ciaku nyingi iria tukinyeirie, iria tugemeirie nacio muturire kiroko giki umuthi. Tugagutia, tugakwambararia na tugakunenehia muno makiria. Amukira ngumo na ugoci na riri na gitio kuria guothe uri Ngai. Wigite-ini giaku kionene amukira ngumo na ugoci na riri. Turakuinamirira na tukaguthathaia ruci-ini ruru umuthi. Na nikio tugukwiraga tutingihota tutari nawe na tutingithi tutari nawe. Tungiambia tia muthenya uyu tutakwirite uthiani hamwe na ithuĩ na ukinyukithania hamwe na ithuĩ. Tungikwira tungihota tia gutungata muthenya wa umuthi tutari hamwe nawe. Tungihota tia gutungatira ngoro cia thuri na cia tumia, ona cianake na cia airitu ona cia ciana tutari nawe. Tungihota tia kumera wega waku tutari na thiini witu. Nikio kiroko giki umuthi twakuhoya uthiani hamwe na ngoro citu, uthiani hamwe na meciria maitu, ukinyukithania na ithuĩ ikinya gwa ikinya. Tutigeke undu wothe utariho, tutigeke undu wothe utatwathite, tutikarie ciugo kuringana na muonere witu, tutigeke maundu muonere witu, no twike uria tugwathwo ni roho waku mutheru. Ngagutia na ngakwambararia kiroko giki kio umuthi ni undu wa gutuhingurira ihingo ciaku niguo tutonye thiini wa giikaro giaku. O turi uretwira tutikananoge gucemanagia, tutikanoge gukaga hamwe, tutikanoge gucemanagia thiini wa hema-ini ya gitungano. O turia wathire Musa no kimwira ati ni urekerio ciana ciaku ciukae gukumathia niguo mukarianira na mukanyuanira na mukaraniria nao. Na ithuĩ kiroko giki umuthi thengio nĩ ũndũ wa gũtũhingũrĩra hingo twaingĩrĩra thĩinĩ wa hema-inĩ ya gĩtũngano nĩguo tũrĩanĩre na tũnyuanĩre nawe, nĩguo tũcemanie na hinya waku, nĩguo tũcemanie na ũtorania waku. Nĩ twakwambararia mũno gatũrũmũrĩriri na tondũ thĩinĩ wa hema-inĩ ya gĩtũngano nĩ ũthũire gĩko, nĩ ũthũire maũndũ me magigi, nĩ ũthũire andũ arĩa amĩnua ĩrĩ, nĩ ũthũire andũ a ngoro igĩrĩ, nĩ ũthũire andũ arĩa mokaga makĩkũrĩaga na nĩmĩ no ngoro-inĩ ciao ndũrĩ ho. Twahoya gũthuthuria ngoro citũ na meciria maitũ, tũtikakorwo twakua gĩko tũrehe hema-inĩ ya gĩtũngano. Tũtikaume kũndũ gũkũ na mangũ, ĩra tume na ũhonio waku. Twahoya gũtherio na thakame ya Jesu Kristo, twahoya kwamũrwo na mwaki wa Roho Mũtheru. Ũndũ wothe gakuo gothe koru karĩa tũngĩkorwo tũgĩcukĩrwo mũciĩ wa matu-inĩ. Ona Joshua hĩndĩ ĩrĩa athire gũthitangwo erirwo hena gakuo ka magigi karĩa karonekana, no gĩetha araika aku mathiĩ mamũrute kakuo kau. Twathĩre araika arĩa magũka gũtũruta nguo citũ cia magigi, tũkuo tuothe twa magigi tũronekana rũci-inĩ rũru ũmũthĩ. Gakuo karĩa kangĩgirĩrĩria tũcemanie na hinya waku, gakuo karĩa kangĩgirĩrĩria tũcemanie na ũtugi waku, gakuo karĩa tũracukĩrwo mũciĩ wa matu-inĩ. Twathĩre araika aku arĩa magũtũmwo moke matwaũre gakuo ka magigi, reke twaũrwo gakuo kau nĩguo tũhote gũgũtungatĩra, nĩguo tũhote gũcemania nawe, nĩguo tũhote gũkinyũkithania nawe Mũthamaki. Nĩtwagũtia na nĩtwakwambararia tondũ gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe.
gakuo gothe karia tutangirugama mbere yaku karanunga kindu gitagiriire kaundu wothe kogo giurwa kona thiini witu karia gataraguciriria wega waku thiini witu Ngai twahoya tutumanire araika aguturuta gakuo gaka ka magigi agutwaura gakuo gaka magigi twikiungano-ini giki tutikaume moko matheri muthenya uyu tutikaume moko matheri onuko tugikara itha kana mathaa meri ona aria twi TV-ini aria twi YouTube na Facebook-ini tutigakorwo tugikara mathaa maya meri kana mathaa matatu kana ihinda riria tugikara tume oro uguo tuhungai gakuo gaka ka magigi turacukirwo atharaikako makoro magituruta kiroko giki omothe twathiri araika moke marute gakuo gaka kena giko gakuo gaka ndirathitangirwo njathira araika aria maguka kunduta araika ku ni marutanaga gakuo kena giko Kai tuteithie muthamaki tuteithie Jesu Kristo hitiria mwaranagiria na Musa akirwirire Musa arute iratu tondu hari ungi ni hatheru koguo we ni mutugo waku ukienda kwaraniria na ndungata ciaku wendaga kwehererio kindu giothe kirakuirie ngoro kindu giothe kingituma marakara maku marahuke kindu giothe kingituma marakara maku majikie majakanire ta mwaki Ngai ndeithia njaura ruci-ini ruru umuthi kindu giothe ungiuka gikuirie ngoro thiini wakwa githengie thiini wakwa ruci-ini ruru umuthi kindu giothe kingiguciriria marakara maku thiini wakwa kiherie thiini wakwa njiga haraya nakio Ngai ni ngwenda kwaraniria nawe akirwo werire Musa wehere arute iratu tondu aria arungi ni hatheru akirwe warekeririe ciana cia Israeli mahuru ni Amaleki hindi iria wamathite manine indo no mathire makiciia na makihitha imwe kwao indo icio nicio ciatumaga Israeli matorio bara tondu ciari indo cia kunino no makiigira kindu kiria giothe ndiigire thiini wakwa kiari kia kunino ndari ndigane nakio ndari ndikinine ndari ndikihukie no ngihithira ndinakio thiini wakwa kiri kiratuma kiguciririe marakara riwe teithia muthamaki tondu waninire ciana cia Israeli no gitigwo rio Ngai kaidirikana ruci-ini ruru umuthi dirikana tu ruci-ini ruru umuthi njigwira tha ruci-ini ruru umuthi njigwira tu tha ruci-ini ruru umuthi ni uthuire andu a minuhairi ndeithia ndigakorwo tu ndi thiini aria makuriaga na nime okoro Daudi ni anarugama kuga ati kindu atangika ni kurianira na ndirathe matingikaniria muko thiini wa thani imwe iwe Ngai dirikana ruci-ini ruru umuthi dirikana tu kiroko giki ki umuthi njokereria tu hari nyumite wega-ini waku ndukanuge kunjokereria hari nyumite nja ya wega waku tondu ndiri o mundu Ngai na ni ufundithitie ndi mundu nawe wi Ngai ni ufundithitie nie ndi mundu ndi no huthu wakwa nawe wi Ngai ndeithia kiroko giki umuthi ndi mundu no njikore ni njihirie na njira ya kwaria gwiciria na gwitanga ndi mundu no ndikore ni njihitie na njira ya kwirorera no ngoro ni njihirie na njira citiganite tondu ndi mundu kiroko giki umuthi. Let your mercies be upon my life. Let your mercies and grace be upon my life. Speak grace this morning upon my life. Speak your mercies upon my life.
this morning. Reke wega waku unjigane uturie werire Paulo, my grace is sufficient. Let your grace be sufficient today in my life, Lord. Allow your grace to be sufficient. Reke wega, rekereria wega waku, rekereria wega waku Ngai. Gotungate ndi rungu rwa wega waku, ngoinire ndi rungu wa wega waku, hunjie ndi rungu rwa wega waku. Rekereria ruci-ini ruru umuthi, nakuabudu Yesu, nakuabudu mfalme mwema. Hakuna Mungu kama wewe. Nakuabudu maana wewe ni Mungu mkuu. Nakuabudu kwa sababu umeniruhusu nikuabudu asubuhi ya leo. Ninakuabudu kwa sababu umenipa fursa ya kukuabudu asubuhi ya leo. Nakusujudu maana umenipa fursa ya nikusujudu asubuhi ya leo. Nakuinulia mikono yangu asubuhi ya leo nikukuabudu, maana umenipa fursa ya kukuabudu. Umenipa fursa ya kuimba utukufu wako. Umenipa fursa ya kuimba ushindi wako. Ninakuabudu asubuhi ya leo. Ni asante kwa sababu ya kunifungulia njia za kukuabudu. Ni asante kwa sababu ya kunipa neema ya kukuabudu asubuhi ya leo. Ninakuabudu mfalme mwema. Ninakusujudu mfalme mwema. Nakuabudu mfalme. Nakusujudu asubuhi ya leo. Chukua fursa yako ndani ya maisha yangu. Chukua fursa yako ndani ya utumishi wa leo. Chukua fursa yako ndani ya uimbaji wa mchana wa leo. Chukua fursa yako ndani ya chochote ambacho kitendelea ndani ya utumishi wa leo. Oya ihitari yaku, oya ithenyari yaku, theini wotungata wa muthenya wa umuthi. Mamora haragania kuria shaitani ekwigwateire, kuria magongona ma nduma mekwigwateire, kuria maroho ma kuzimu makwigwateire. Thio kiharagania, thio kioyaga ihinda, tweka muraika theini wa kihingo-ini kuria ndaimono cikwigwandaga kwigocithia. Jehova, take control. Hoya ithenya riaku, hoya ithenya riaku, hoya ithenya riaku, hoya ithenya riaku muthamaki mwene hinya wothe thiini wa utungata wa umuthi, thiini wa athuri aria maraingira giikaro-ini giki. Hoya ithenya riaku kuri ngoro ciothe cia atumia maraingira thiini wa giikaro giki. Hoya ithenya riaku kwi ngoro ciothe cia anake na cia iretu. Hoya ithenya riaku kwi ngoro ciothe cia ciana. Hoya ithenya riaku Ngai thiini wa ugoci uria ukugocwo thiini wa giikaro giki. Hoya ithenya riaku muthamaki mwene hinya wothe thiini wa kiugo kiria gikwario muthenya wa umuthi. Hoya ithenya riaku Ngai mamora mabo na haragania magongona mothe moru. Are masika ya narama maya ndore bosaya magongona mothe maraire makerutwa maria makwenda kwigocithia muthenya wa umuthi. Maharaganie noya ithenya riaku muthamaki, maharaganie na wigocithia muthamaki. Take control, Lord. Holy Spirit, take control. Holy Spirit, take control. Atene kure magongo kure maroho mari eraine. Take control, Holy Spirit. Oya ithenya riaku. Take over now. Take over. Take over, Majesty. Take over. Allow your power to take over. Allow your power to take over, Lord.
Take over, Jesus. Take over, Lord. Nginyo ciothe cikinyete guko na cirarĩ cia gũthahia gĩikaro gĩkĩ, twaita thakame ya Jesu Kristo, mũthamaki mwene hinya wothe. Hori mazikayanda na mama yanda rabozikayanda remakayando rebobozitayanda na mama yanda rekayanda na mamozitayanda rabobozikayanda remamazitayanda rabokayando rebozitayanda rekayanda na mama zatayando bo rekayanda rabobozitayanda na mama. I worship you this morning, Lord. Every evil spirit that will come across, every evil spirit that will take over, Lord, scatter it in the mighty name of Jesus. Twashiagira hinya, twashiagira kiene, magogona mothe maharereirio, magogona mothe mabangĩtwo, magoka kũhukia kana kũnina, ng'endo ciothe cibangĩtwo ciagoka kuhukia kana konina. Ngai ndugetekere, ndugetekere muthamaki, ndugetekere Ngai. Twakania mwaki wa Roho Mutheru, twaka rũthingo rwa mwaki wa Roho Mutheru, twaka rũthingo rwa thakame ya Jesu Kristo, muthamaki mwene hinya wothe. Niwe warekereria itu na ituge ukirehe separation between ciana cia Israeli na ciana cia Farao kana Misiri. Niwe warehire separation ati hindi iria kwari muthenya ati ciana cia Misiri cionaga utuku, ati niwe wekirire muhaka ugituma Israeli ati hindi Firauni na mboto yake mareciria ni utuku, ciana cia Israeli ni guthi ciathiaga, koguo matiahotire kumakinyira. Muthenya wa umuthi twetie separation thiini wa motungata maitu, kuria turatungata muthenya wa umuthi twetie separation thiini wa utungata-ini witu. Tutigwetekera thu citu citukinyira, twetie itu na ituge ria gwikira muhaka between niĩ na thu ciakwa. Ndetie itu na ituge ria gwikira muhaka between kanitha uyu na thu ciaguo. Ndetie itu na ituge ria kurehe separation. Ndetie itu na ituge riria murikagira ciana cia Israeli na ke Firauni na mboto yake mageciria no ndumaine ukihanyukia. We gutiri undu utangihuthira, gutiri undu utangihuthira Ngai, gutiri undu utangihuthira kwigocithia, gutiri undu murito hari we Ngai. Ngai rekereria, tondu gutiri ungi uhana tawe, gutiri ungi wina hinya ta waku. Nidagutia, nidakwambararia, we uĩ kũiga mĩhaka, tũigire mĩhaka, tũgũthagũthũkie Ngai, tũgũthagũthũkie Jesu, tũgũthagũthũkie, tũhithe, tũhithe Ngai. Tũgũthagũthũkie
na rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ gĩkeno kĩingĩ, rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ wendo mũingĩ, rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ gĩkeno kĩingĩ, rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ ũtorania mũingĩ, rĩtwa rĩaku nĩrĩo twarĩta mũthenya wa ũmũthĩ, rĩtwa rĩaku nĩrĩo twarĩtũma kwĩ ngoro ciothe iria cigwetereire kĩroko gĩkĩ ũmũthĩ, kwĩ ngoro ciothe cikonyoteire rũcinĩ rũu rwa ũmũthĩ, kwĩ ngoro ciothe cikinyĩte mũico rũcinĩ rũu rwa ũmũthĩ, kwĩ ngoro ciothe cinamĩte kĩroko gĩkĩ ũmũthĩ,
Kwĩ ngoro ciothe iria ciracaya mũthenya wa ũmũthĩ, kwĩ ngoro ciothe ciacemania na ndũmĩrĩri iratihia ngoro cia, rĩtwa rĩaku nĩrĩo twarĩtũma. Kũrĩ arĩa matarĩ na thayũ twamatũmĩra rĩtwa rĩaku, tondũ nĩ rĩrĩ thayũ mũingĩ mũno. Kwĩ arĩa magithĩtio thayũ nĩ maũndũ matiganĩte, Ngai maririkane rũcinĩ rũu rwa ũmũthĩ. Amwe matete nginya thayũ wa toro, matirahota gũkoma wega. Nĩũrauga we nĩwe ũheaga andũ aku arĩa wendete toro na thayũ. Twametĩria thayũ rũcinĩ rũu rwa ũmũthĩ. Kwĩ andũ nĩ ũndũ wa kwaga thayũ matũraga makuĩte ndawa thĩinĩ wa mĩhuko-inĩ yao, nĩ ũndũ wa mĩrimũ ĩrĩa yamĩgwatĩire thĩinĩ wa mĩĩrĩ yao. Maririkane Ngai kĩroko gĩkĩ ũmũthĩ. Kwĩna ngoro nyingĩ rũcinĩ rũu rwa ũmũthĩ magĩte thayũ nĩ ũndũ wa cikaro kana mĩciĩ yao kana ihiko ciao kana ciana ciao mawĩra mao. Maririkane onao rũcinĩ rũu rwa ũmũthĩ twamatũmĩra rĩtwa rĩaku. Rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ hinya mũingĩ, Ngai tondũ twamatũmĩra. Rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ hinya rwa kũruta ũkombo-inĩ. Kwĩ arĩa me thĩinĩ wa ũkombo-inĩ ũtiganĩte, kwĩ arĩa me thĩinĩ wa ũkombo-inĩ wa ndawa cia kũrebia, kwĩ arĩa me ũkombo-inĩ wa njohi na waganu, kwĩ arĩa me thĩinĩ wa ũkombo-inĩ wa wĩhia. Nĩ mendaga nĩ meriragĩria gũtigana na maũndũ ma waganu, no tondũ nĩ mohirwo Ngai matũraga hau ũkombo-inĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrĩ hinya wa kũruta mũndũ ũkombo-inĩ. Ona ithuĩ twahanaga tao, no rĩtwa rĩaku nĩrĩo rĩatũcomorire ũkombo-inĩ wa waganu. Rĩtwa rĩaku nĩrĩo rĩatũcomorire ũkombo-inĩ wa njohi. Rĩtwa rĩaku nĩrĩo rĩatũcomorire ũkombo-inĩ wa ũici na wa ndawa-inĩ. Ũguo tu rĩtwa rĩaku nĩrĩo twarĩtũma Ngai. Rĩcomore arĩa othe makũnyoteire rũcinĩ rũu rwa ũmũthĩ. Rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ hinya wa kũhonia ngoro ciothe, kũhonia nginya mĩrimũ yothe. Rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ hinya. Kwĩ arĩa me mathibitarĩ-inĩ, kwĩ arĩa me mĩciĩ-inĩ megwetereire Ngai, mĩĩrĩ nĩ ũrĩa mathukĩtwo kana mĩĩrĩ yao ĩmatindĩkĩte nĩ ũndũ wa ndwari. Rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ hinya wa kũhonia, tondũ wahũrire mĩtũnda nĩguo ithuĩ tũhonagio Ngai. Rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ hinya wa kũhonia. Honia ngoro ciothe iria cikwĩhokete, iria cikwendete, iria cikwĩrirĩirie, iria cigũtirĩrĩire maitho mao. Honia ngoro icio, tondũ gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. Honia mĩĩrĩ ĩyo. Maandĩko kana kiugo gĩaku nĩkĩo kĩratwĩra atĩ we nĩ ũtũmĩte tũgurare, na nowe tu gũtuoha nguraro icio. Cerera mũtumia wothe, mũthuri wothe, mwanake na mũirĩtu, ona ciana. Honia ngoro cio na meciria ona mĩĩrĩ, tondũ gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. Nĩ ndagũtĩĩa na nĩ ndakwambararia. Akiri we watiraga maitho ũkona kĩrindi gĩkĩ nĩ kĩnyumĩte thutha, no matinyumĩte thutha nĩ ũndũ wa kiugo, nĩ tondũ wa irio iria marenda kũrĩa. Mũthamaki mwene hinya wothe, rĩmwe no tũkorwo tũkumĩte thutha, ithuĩ tũreciria tumĩte thutha kiugo, no we watũrora nĩ ũrona ng'aragu ĩrĩa twĩnayo ti ya kiugo. Tũhonie, rekereria irio ciako. Ng'aragu yothe ũngĩtuona twĩnayo mũthenya wa ũmũthĩ, twahoya kũhunio nĩwe, tondũ gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. Nĩ twagũtĩĩa, nĩ twakwambararia, ona nĩ twakũnenehia. Tũkĩingĩra kũigua kiugo gĩaku, twarana hamwe na ithuĩ, kinyũkithania hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa ihinda rĩrĩ rĩa first service, thĩinĩ wa hema-inĩ ya gĩtũngano. Thiania hamwe na ithuĩ, kinyũkithania hamwe na ithuĩ. Arĩa othe tũranyitanĩra nao thĩinĩ wa kĩgongona, arĩa me bara-inĩ magĩũka, twaria thakame ya Jesu Kristo thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. Twarega na accident ciothe,
twaregana na confusion ciothe, twaregana na hingisha ciothe iria daimono cingirekereria, twamathiriria safe journey muni magikinya kigongona-ini, moke macemanie na wega waku na utugi waku. Aria turanyitanira nao thiini wa Theophilus TV, twarie thakame ya Jesu Kristo muthamaki mwene hinya wothe. Nduna muiga hau ndanahingurira TV iyo ouguo tuhu he kindu kiria uhaririirie niguo mwanake uyu kana muiritu kana mutumia kana muthuri ukoro wa kumukura ukombo-ini uria wothe ari. Ona twarie thakame ya Jesu Kristo, twaregana na maroho mothe mangiarahuka makwigocithia kana makurehe maundu matari mega. Twarie thakame ya Jesu Kristo. Aria turanyitanira na thiini wa Facebook na thiini wa YouTube, twarie thakame ya Jesu Kristo iguru ria miturire yao. Twaregana na hingisha ciothe cia daimono iria cingiarahuka, hingisha ciothe cia mucukani iria cingiarahuka cigocithie. Twarie thakame ya Jesu Kristo na ucemanie nao. Wendi wao makikirathimo ciao data ni kucemania nawe, makihingurira thiini wa hema-ini ya gitungano ni gucemania nawe. Muthamaki mwene hinya wothe, thengiu tondu gutiri ungi uhana tawe, ni twagutia na ni twakwambararia. Thengiu ni undu wa ndungata iria twihokeire muthenya wa umuthi. Our bishop na our mom makihariria magithii utungata kuria ugwatha makinya mao kiroko giki umuthi, tondu we niwe wathaga makinya maitu. Twacokia ngatho ni undu wa ciari aitu a kiroho aria turathimite nao. Twarie thakame ya Jesu Kristo no gitiri wa Roho Mutheru, thie na mbere kumaihurira ugi waku no menyo no tugi waku. Mahinda mothe ngwiraga twika muriithi wao, tondu wa marithia uri maheaga kindu giothe kiria marabatara, tondu gutiri ungi uhana tawe. Ni ndagutia na ni ndakwambararia, ona ni ndakunenehia muno makiria, tondu gutiri ungi wina hinya ta waku. Twahoya twitikitie thiini wa ritwa ria Ngai ithe, Ngai Muriu ona Ngai Roho Mutheru, na ithuothe tuge amen, amen, and amen. Nitwaguthathaiya munene wa nene, nitukuwi wi Ngai utari nitwaguthathaiya munene wa nene, nitukuwi wi Ngai utari ati nitwaguthathaiya munene wa nene, nitukuwi wi Ngai utari ati nitwaguthathaiya munene wa nene, nitukuwi wi Ngai utari nenda nitwaguthathaiya munene wa nene, nitukuwi wi Ngai utari ati nitukuwi wi Ngai utari ati nenda nitwaguthathaiya munene wa nene, nitukuwi wi Ngai utari na mbararia moko nitwaguthathaiya munene wa nene, nitukuwi wi Ngai utari
Tũinamĩrĩra gĩtĩ twagũthathaiya gĩaku nene wanene. Ĩni nĩtũkũĩ wĩ Ngai tuoka gĩtĩ-inĩ kĩonene twagũthathaiya. Ĩni mũnene wanene nĩtũkũĩ wĩ Ngai tuoka tũkĩinaga Ĩni mũnene wanene. Ĩni nĩtũkũĩ wĩ Ngai tuoka twĩnyihĩtie Ĩni mũnene wanene nĩtũkũĩ wĩ Ngai tuoka tuoka Ĩni mũnene wanene nĩtũkũĩ wĩ Ngai atĩ tũrauga nĩtũkũĩ wĩ Ngai tuoka tũkiugaga nĩtũkũĩ wĩ Ngai tũramenya wĩ mwaki nĩtũkũĩ wĩ Ngai atĩ nĩnjũĩ nĩtũkũĩ wĩ Ngai nĩtwagũthathaiya mũnene wanene nĩtũkũĩ wĩ Ngai atĩ nĩtwagũthathaiya mũnene wanene nĩtũkũĩ wĩ Ngai we wĩ Ngai ũtarĩkagwo itherũ nĩ gũthi tũthiĩte kana nĩ kũrora tũrorete kũhumbũria kiugo gĩako tũigue uge wako na nĩkĩo tuga nĩ twagũthathaiya tuoka tũkiugaga nĩ twagũthathaiya mũnene wa nene nĩ tũkũĩ we wĩ Ngai ũtarĩkagwo itherũ tuoka tucemanie nawe kiugo-inĩ gĩaku na we wĩ Ngai ũtarĩ itherũ kiugo gĩkĩ kĩrĩa tũrorete gũthoma ũratwĩra atĩ hĩndĩ ĩrĩa tũtoĩ tũtiũragio no hĩndĩ ĩrĩa twamenya nĩ tũkacirithio nĩ kiugo ihanaga tarĩ mũtugo kũhumbũria maandĩko na kũmathoma no tũtimenyaga atĩ nĩ cira kana nĩ makara ma mwaki tũreigĩrĩra mĩtwe-inĩ itũ na nĩkĩo twakwĩra nĩ tũkũĩ we wĩ Ngai ũtarĩkagwo itherũ tũteithie kĩrĩa tũrathiĩ gũthoma ũhoro ũrĩa tũrathiĩ gũthoma kiugo kĩrĩa tũrathiĩ gũthoma gĩtikanaume ngoro-inĩ citũ o ta ũrĩa werire ciana cia Isiraeli
ati uhoro uyu ndukanaume thiini wanyu mutorie tuteithie tutigathome tu ihane no guthoma arabu tucoke tuhuneke tondu ni kiugo ni gigatucirithia no tuthome na kingari thiini wa ngoro citu muthamaki mwene hinya wothe tugicithie gucemania nawe kiugo-ini ni njui ni ubangite maundu manene na motogi twahoya kuhuthirwo niwe twahoya tunua twitu kuhuthirwo niwe meciria maitu kuhuthirwo niwe ciiga citu kuhuthirwo niwe na roho waku mutheru twahoya twitikitie thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Muriu ona Ngai Roho Mutheru na ithuothe tuge and amen. Wow, karibuni sana na mwakinya mutigaikare thutha ugaikara giti-ini kiri urona gitiri na mundu niguo tutigakorwo na ihinda riritu ria kwirana thonga mbere tutigakorwo na ihinda riritu ria kuga karia hapa songa hapa tutigakorwo na ihinda riritu na kuhe aria maroka ni wega ugakorwo na ihinda ria guikara na njira iria yagiriire tondu twi nyumba-ini yawa Mwathani agocwo Bwana tukuzwe aria othe turanyitanira nao thiini wa kigongona-ini Theophilus Church Githurai 44 Bwana asifiwe aria turanyitanira nao thiini wa Theophilus TV Mwathani agocwo Bwana asifiwe aria turanyitanira nao thiini wa Facebook na YouTube thiini wa hema-ini ya gitungano Mwathani agocwo karibuni sana thiini wa hema-ini ya gitungano handu-ini ha our Mama Bishop Rachel na our Bishop John karibuni sana thiini wa utungata wa muthenya wa umuthi tutungataga tutongoretio ni roho wa Ngai tutungataga tutongoretio ni utugi na tha cia Ngai tutungataga tutongoretio ni kiugo kia Ngai na nikio thingu no theru no horo wa ma. Bwana tukuzwe koguo tukoragwo twihumbite gako kana mutugo wa Theophilus ni uthingu no theru no horo wa ma kana nature ungiurio nature ya Theophilus kana mutugo wa Theophilus ni uriku ni uthingu no theru no horo wa ma na nikio ungingora ndita Pastor Monica ndi maundu-ini matari mothingu ni ukurigwo uyu no Mutheophilo tondu Mutheophilo ni murata wa Ngai na kuga murata wa Ngai ekaga maundu make ma Ngai koguo karibuni sana thiini wa Theophilus Church na thiini wa hema-ini ya gitungano ruci-ini ruru umuthi ngeto Pastor Monica wakuria kana Mama Rachel na Ngai ni muhonokie na mumenyereri wa ngoro yakwa na ngagoca ritwa ria Ngai karibuni sana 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 ni umuthi twina utungata thiini wa giikaro giki tukunyitanira na wa dad na wa mom thiini wa giikaro giki na ngagoca Ngai na ngambararia Ngai nundu wa utugi wake na tha ciake nyingi muno makiria na ngagoca ritwa ria Ngai nundu wa kuheo ihinda riu kana privilege kana ihinda riu ria gukorwo umuthenya wa umuthi tugitungata. Bwana tukuzwe tungeigua na niturerirwo tutikaine rwimbo ruriku Bishop araugire tutikaine rwimbo ruriku moko matheri koguo ngwihoka mwina Bwana tukuzwe tutikoina rwimbo ruru rwa moko matheri koguo o haria hothe our Bishop uri ciana tutireina moko matheri tondu nawe nduguka moko matheri. Bwana tukuzwe ni njui our dad ndaguka moko matheri koguo na ithu ndagutugukora moko mathe oguo guka ebemba-ine noguo na ithu twi bemba oka moko matheri na ithu agutukora Bwana tukuzwe
tukoretwo kana thiini wa Theophilus Church 44 tukoretwo twirungu rwa urutani uri tukoretwo tugitongorio ni Roho Mutheru na nijue tukoretwo tukirora uhoro wa altar kana kigongona tondũ nĩ tũrĩ thĩinĩ wa favor ya number 3 kana from last year tukoretwo tukirora mĩthemba ĩtatũ ya favor na twĩ favor number 3 na nĩyo tũrarora nĩ favor yake ya connection and encounters na tukirora kiugo kia mbere connections before tuthie encounter na tukirora connection na niho connection twarorire ni kuri connection mithemba kana ni gukoragwo kana mundu ni akoragwo connected na mithemba ta ina kana etano gwiciria ni ina ya connection ni kuri mithemba ina ya connection na niguo tugire tukana tukiurio kana tukigeria kuga connection niki ni kunyitithanio as in kukuwa connected kureho hamwe kunyitithanio kureho mugutwike kindu kimwe gukorwo connected kunyitithanio na kindu na niguo tugire mundu ni munyitithanie na maundu mamwe kana mundu nature ya mundu niguo ahote gukinya ngathiri ingi ara depend mundu uri ungi kugo ni kuri kunyitithanio kana tunasema ni tuko tunasema ni sako ile tuko tunasoma ndio kana guririkana actual the word ile twahuthagira thiini wa science ile tugaga ina depend mnyama fulani ana depend mnyama fulani ndio survive na hiyo mnyama ana depend kitu fulani ta modoi ara depend greens vegetable niguo a survive na niguo vegetable she survive she depend managuma depend you wakanyambuka uratheka gwicire inyuothe hindi yo mwarimu wa science wa class 5 agithomithia mutiari kuo bona tukuzwe uria tugaga mnyama fulani runi tuithayo ni depending from the other animals for them to survive utiri hingo muruthi angiria nyeki ona kungiara atia muruthi ndungiria nyeki muruthi nature yaguo uriaga wanyama koguo na kungithia atia nature ya muruthi niki ni nyama kiria koguo tugiriaga thwariga depending nyeki-ini nyeki nayo ira depend thwariga iyo au wanyama waki madhi fata hiyo ndio inakuanga mbolea ya nyasi kufanya nini kugrow na ina depend kwa mvua inyeshe na kinyesi ndio ina grow kogo yani ni dependent una depend kogo connection you are depending on something else for you to grow or for you to step into another into another level and go to connection between God and man tukirora connection ya mbere ni mundu na Ngai na niguo twarorire direka recap ndu aria turanyitanira nao niguo matigakorwo makifruit makiriguo aya mararia iriko kana meko kana mararia iriko na niguo twarorire connection ya man and God mundu ni afati ko depend na gukorwo na relationship njega na Ngai na niguo tugire he maundu matano fati kumenya hindi iria wina relationship kana hindi iria ura create connection yaku na Ngai hindi iria wothe murenda guthiania na Ngai he maundu maria mundu afati kumenya na tukiuga ni maundu matano undu wa mbere tukiuga he is our creator we are his creatures kidu kia mbere connection tukirora connection ya God and man niguo utunze hiyo connection yako na Mungu kidu kiri ufatie kumenya he is your creator you are his creatures yeye akobire tiwe wobire Ngai na nikio twiraga ati before munyende ni ndamwendire
before mujethe ni ndamwethire. So before you think anything, anakuanga amewaza mbele yako. So anakuambia tiwe wa mbere gwiciria. Gwiciria na nikyo erire Jeremiah, meciria maria gwiciragia ni mathayo na ti makukunina. Koguo ugiciria ndiragwiciria gukuhukia, aca. Niguo wicirie kaundu Ngai akoragwo agwiciritie mbere. Bwana tukuzwe. Koguo Ngai ndokaga ndagwiciragia ti ndukanauge Ngai ndanjiciragia ona ndakoragwo hanja nani kiki. Uikare ukimenyaga gutire mundu wombire Ngai ndaombire kindu akiriganirwo. Augaga muciari no ariganirwo ni mwana uri aciarite, no yenda ngiriganirwo. No menye before muciari ariganirwo ni mwana ni miaka mingi. Before muciari ariganirwo ki onukoro orire ihinda rigana te onukukana kauga akuire kaigana te. Before muciari ucio ariganirwo ka scenario kau inachukuanga muda, especially wa mama inachukuanga muda. Bwana tukuzwe. Koguo kindu kia mbere mundu afatie niguo ngwataniro yaku na Ngai irume, ni ufatie kumenya ye ni mumbi na ni ndiriomba. Bwana tukuzwe. Undu wa keri ufatie kumenya nijue ni twashirorire, we are sinners, he is our savior. Wita mundu niguo connection yaku na Ngai uture, ni ufatie kumenya I am a sinner, ndimwihia. Na nikyo tugaga ndimwihia ona wanyona ithe witu waigo kumago ciaro wakwa niĩ no njĩkaga weo. Nikyo maandiko maratwira ati tungiuga tutiri ehia ni kuga uhoro wa manduri thiini, na nikyo tumwira mundu ni afatie kumenya ama man, na mundu ni wa methahia maingi. Wina meciria, wina maitho, wina ngoro, wina moko, wina maguru. Ndutiui utuku uyu umuthi kuria muthenya umuthi kuria twagira ruci-ini utuku kurarire gugikwa atia. Bwana tukuzwe. Tukukurarire gugithahio na we woke tutinamenya mai maria twahuthira gwithamba mararire magikwa atia. He mundu wi no ni ithuothe ni tukirire ni twahingurira mubere na twathi gwithamba. Uria withambire na gato karai sawa, ithuothe ni tuhuthirire mai, tutiwe mai macio mauma naki. Na nikyo wiwa mundu ni afatie kumenya niĩ ndi mundu, na mundu ni wa methahia ma. Ngai ni atakomaga, Ngai ni oyo tuko na muthenya uria guthia. Iwe ukihitagwo ni toro no yenda hitagwo ni toro. Ona washimani eta uguo ni ahitagwo ni to, no Ngai ndahitagwo ni toro. Koguo ni ufatie kumenya niĩ ndiui no Ngai ni oi. Koguo ama sina ndimwihia. Ni connection yaku na Ngai egutura enomu watoro umenyaga ndimwihia. Is the grace of God niyo inani sustain. Ti hinya wakwa, ti hoti wakwa, ni tha ciaka. Undu wa gatatu, he is our father, we are his children. Connection yaku na Ngai niguo irume, ni ufatie kumenya ni baba na we wiki ati unungi nini huni ni ati ndukanariganirwo ni baba na we wi mwana. Koguo ndukana ume giti-ini kia mwana, ndukana thige giti-ini kia mwana, ndukana kururie giti kia mwana ugikie na njauge wi mugima. Hindi ria ukagimara noho mugatigana nake. Tondu hindi ria muiritu kana mwanake agimara na ambia kuonia nyina ni tuiganaine, niki nyina ekaga
kumuthengera muthengagira na nikio tweragwo ni aciari aitu ruruna ni unenehetie kiria riu ni tuiganaine enda gukwira atia agwiraga riu unataka kuoneshana sasa tunatoshana tondu we ni urenda kuingira ki mwanake ambia kururuma ni enda kuonia ithe ona ni turaruruma nyumba eno akariganirwo urio nyumba-ini yakwa no kirurumaga we gwakwa gutiri hingo gatuika ati riu we ni ndi mwana waku we wi baba asha Bwana tukuzwe ono ngiruruma atia ucio no baba wanyu ono ngitonga atia ni baba wanyu Bwana tukuzwe utire hingo ngathi njuge atiriri bro ni baba itu muthe kuria ni baba ona ngikura hane atia ni baba kugutiri hiko ugiga meciria-ini mako hakuna siku atatoka kwa kiti cha enzi ni baba mimi ni mwana connection yaku ni ukumemenyere mihaka ni ukuiga mihaka ya father and daughter father and son ni ukuiga ki undu wakana he's our shepherd we are his sheep ye ni mureithi utiri hingo ng'ondu citwaraga mureithi kuria tiga gutwara ngai ati tuthi kuonie Daudi ni aramwira ati we ni ndwaraga ku nyeki-ini iria nduru koguo Daudi ni aramenya ni ara capture ni arahotana nikio ndagutumira uthi uthome thiini wa Thaburi yothe Daudi ni aramenya Daudi ni arikana hizi vitu na nikio connection yake na Ngai yari thaka ati ndwaraga utumaga jarahe cieni-ini iria cina nyeki notagwo Bwana tukuzwe ndukanariganirwo nie nawe wiki hei ng'ondu citwaraga mureithi hei ng'ondu nicio ciira mureithi umuthe turathi kuria guku aca ng'ondu ciumaga mureithi na nikio raigua Daudi akimwira your rod and your staff they comfort me tondu mureithi gutiri hingo angagarutha rwa gu control ng'ondu kuria cikurora undu wa gatano we are weak and he is strong ndukanariganirwo guo na nikio Paulo amenyire hitho-ini agithi kuhoya maita matatu eheririo muigwa akirwo my grace is sufficient and my strength is made perfect in your weaknesses. Ukizoea kuonesha Mungu I'm weak, I need your strength, yani ni ile mtu anakuonesha I cannot do without you. Toria Musa amuonirie hefa tori kunyume hahathi turathiko ona ni hatu gukorwo tukinyete mena maguru mena hinya no aramuria ni hatu gukorwo tukinyete akamuonia we are weak, mimi ni weak, siwezi tembea, siwezi jaribu kwenda ati vitare nawe atia vinu itangikihota itare nawe nyonie ni ha nguthi gwitiria itare na hinya waku nyonie ni ha ingithi kurugama nyonia ni mundu uriku ingithi kwariria itare nawe thiini wakwa nyonie ni wira uriku ingiruta itare nawe nyonie ni ki ingihota kumathia na hinya wakwa itare nawe unamuonesha I'm weak, you are strong. Bwana tukuzwe na connection yaku na Ngai igukorwo thaka. Tukirora connection yake riari ki altar na niyo turi sindio twithini wa connection ya number 2 ya altar and man na niguo twarorire tukiona kigongona niki
kana tukiaria uhoro wa altar niki okoro nduri uhoro-ini wa altar ya Ngai we altar-ini ya ngoma hauwezi survive without an altar na niguo ndakwirire hindi ri urauga ndinyuaga cukari ukoragwo kigongona-ini kia ndu ukoro ndinyua macani we kigongona-ini giake kia naironi. Bwana tukuzwe. Ndiriaga thukuma we kigongona-ini giake kia kabichi kana managu. Ndiriaga githeri we kigongona-ini giake kia njahĩ na noe na ndu ciothe. Okoro ndiri kigongona-ini giki ndi kigongona-ini kiriku na nikio ndakwire okoro nduri kigongona-ini gia kuina ati nie na nikio tuinaga ati nie ndiarathimirirwo na hwa-ini na nikio twainirwo muthenya wa Friday ni ma hindi ria twehokeirwo utungata niki we waheirwo ni Ngai hindi ria weteki tondu okoro nduri kigongona-ini ndurathimiirwo na hwa-ini hekiri urathimiirwo mwani ndirenda kuga atiriri mundu niguo survive there is a certain altar inaongea ndani ya maisha yake ndugiuga atiriri nie ndaugire makanitha ndigathie ndiraikaraga nyumba muhothi wakwa ndiritwaragira ciana cia ndigwo na andu wi kigongona-ini kiu kia kwaga gwitikia na maandiko marauga atiriri mutikanoge gucema wewe wi kigongona-ini kia kwaga gwitikia gucema mwanyita nie ndietikitie uhoro wa taithi koguo wewe kigongona-ini kiriku na nikio ndagwirire ti ati waigua rwimbo rukiinwo thuthuria mundu ucio nie kigongona-ini kiriku na nienda gukunyuithia roho ucio we niki wi kigongona-ini kiriku ni roho uriku raria thiini wako kigongona the connection ya altar and man na niguo twarorire tukiuga thiini wa connection kana thiini wa altar tukithoma thiini wa Exodus 27 na noho turathi na mbere uthoma thiini wa Exodus 27 na tukirora uhoro wa altar kana kigongona tukiona ni kwari na kana ni kuri category ithatu cia kigongona na uhoro uyu waumire hindi iria turaroraga uhoro wa ki ithanduku ria ki ria maathani na ithanduku ria maathani tonire rikoragwo na maundu maigana ki na ki ati na ngoma mana maathani na ruthanju rwa Haruni. Bwana tukuzwe tondu niguo make altar ni ithanduku ria maathani riake gaki riakagirwo altar koguo ni ithanduku ria maathani riaku urariakira ki kigongona hau niho twarutire ati ni ithanduku riaku ria maathani riria rikuite mana maku ithanduku riaku riria rikuite ki ruthanju rwa Haruni ruria rwathundurire ithanduku ria maathani riria rikuite ki 10 commandment. Bwana tukuzwe tondu ithanduku ria maathani riakuite indo iria cigana indo ithatu mana ruthanju rwa Haruni na 10 commandment na nirio thiathondekagirwo handu ha guikara na niguo ithanduku ria maathani rione ha guikara riathondekeirwo category ithatu kana githondekirwo ni nguciita atia nyumba ithatu kana layers ithatu kana 3 places ana tukiona undu wa mbere kana handu ha mbere hetagwo atia the outer court undu wa mbere tuonire ni outer court undu wa keri tukiona ni holy place na undu wa gatatu ni holy of holies niho ithanduku ria maathani rikaraga
Koguo niguo tukinye holies of holies, ithanduku ritu ria mathani, altar itu kana ithanduku ritu ria mathani riria rikuwite mana na kila kindu rikare thiini, na nikio twi thiini wa outer court. Na thiini wa outer court turaugire niki is a place of salvation, uhonokio waku. Kigongona kia mbere kiri ufatie gwaka ni uhonokio, na niguo turugire uhonokio, it's a place of connection. Connection, uhonokio niguo go connectigi, tadu hau niho mwabagia the journey with God. Hau niho mwabagia, kana hau niho kihingagia kukiheagira, tadu nida yuki uthamaki wa Ngai thiini wakwa. Nidaubura na kanua gakwa kuma umuthi, nidaubura ati Jesu Kristo niye muhonokia na mureithi wa ngoro ya. Koguo the outer place kana the outer court, ijue ndathi henya na ni mukunjohera aria ni muthenya wa mbere. The outer court ni utugire is a place of salvation, uhonokio wako. Kigongona kia mbere kiri ufatie kumenyerera ni uhonokio, tondu uhonokio niguo kunyitithanagia na Ngai ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na niguo tugire uhonokio niki, it's being redeemed, delivered and rescued. Tugire uhonokio ni niki, ni gukorwo rescued, ni gukorwo redeemed na ni gukorwo delivered. Yani ninaoneshana there is a transformation. Na nikio tugire muthenya wa kiumikana tukihutia maandiko maria twathomeirwo ni our pastor Daniel thiini wa Roma cigana 19 na maandiko maria twathomeirwo ni George Kiarie thiini wa Galatians 2:20 na Galatians 5:24. Bwana tukuzwe. Na nijue ni twathire tukihutagia maandiko magi uguo tugithoma uhoro wa salvation uria Paulo ekire niguo tukinye thiini wa second place. Nijue muthi turengira thiini wa second place. Bwana tukuzwe. Koguo tukithoma maandiko thiini wa Romans 10 verse 9 na tukithoma thiini wa Galatians 2:20 na tukithoma thiini wa maandiko thiini wa Galatians 5:24. Bwana tukuzwe. Tugithoma na tukirwo salvation ni transformation, na niyo Paulo araria thiini wa Galatians 2:20 ati ni kwambanirio ndambanirio hamwe na Kristo. Koguo the first thing ni kwambanirio. Koguo na nikio tugire salvation is a place of separation, death. Ni mnandika tukiuga uguo Sunday, tukiuga Sunday tukirwo ni Roho Mutheru. Salvation is a place of separation, kana ni kiria kirihaga separation ni death, gikuo nikio kirihaga separation. Tado kiria gigutuma muthenya wo muthi ni thaici turatheka na Ruthu Kimani angitwika kiimba na ndaratwika thiini wa ritwa ria Jesu Kristo andingimukuhiriria no ngitikira ati eko kwanza tuga kuria akwira ku ona twenda gwika uguo na kara nuona ta gugwitu kwanza especially mundu arokwira mucii kana nyumba ona uthia kuingira ukona ta uramwa, yani ni uhingicanaga karubu kau twendaga kuingira mundu angikuo kana mutire mo experience undu to ucio ona uriri ucio kana mattress ona nguo ucio mundu ni akoragwo na akaguoya keho guciikira wona ta ugwikira omwo kana umire na ni mundu urari muoyo no nikikiere separation ni death. Na nikio tugire salvation ikinya ria mbere ni death, kwambanirio death. Na niguo erire aruto thiini wa Matthew, twathomire thiini wa Matthew 16:24 sindio, akira aruto ake ati mundu uthi urenda kunumirira ni ambeke ki erege sindio, ajikatae, deny yourself,
no ukoragwo wiregete is a dead person. Tadu dead person ndugutiri kindu kingi ona mungimutinde mungimururia ejaga ndamenyaga eja, ona mungitinde mungimuhura na kindamenyaga tadu ni mukuo ona ndaragia. Kuo mundu rathi kwirega ni mundu ukuite, na nikio turugire separation, death ni redeemed. No utuonie kuma hindiria wahonokire, tiga kunyita microphone na tutige kwaria maheni. Agwezie tondu muthe bishop weko tukwiko ithuothe ihoya ria toba tugire tutige roho wa mahe ati mwathani agocwo ndirio muhonoku na Kristo Ngai ni muhonokia wakwa. Ikukona transformation. He transformation tungiona tadu nitwaragia cia bebe na nitwaragia tufefeto bebe ni ciumite ni nene ciranginya hana. Kugu ugithi mugunda ni urakora transforme ati mbegu uri we wa mikorire tigwe hana, kuna tofauti iwe. Kuma hindiria wahandirwo mbegu ya uhonokio he kindu kiothe kionekanite thiini waku na ni wahandirwo mbegu ya uhonokio ni uga wi muhonoku. Kukona maru neza sema I'm redeemed, ndimukure hei godekaga maundu maya no tha ici ndingimeka tondu ndimukure. Ucio niguo uhonokio. No kururio kanitha urio muhonoku na no ureka maundu mawaganu still bado janza kujenga the first altar, the outer court, na ni the place of salvation. Abia waka kigongona kiu na nikio twathomire thiini wa Thama 27 sindio tugikinyia cigana nginyia gwiciria twakinyirie ngina verse 13. Thama 27 tugikinyia 13 twerirwo atia ati thiini wa outer court kuko na post za gold. Sindi tuliambiwa kwina indo cia bata cia kite kigongona kia mbere. Witikire uhonokio waku ukoro uhonokio wa bata, indo cia thahabu ni waka uhonokio waku na indo cia thahabu. Ndugucieka na indo uguo uhonokio waku ukwaka ukwambia kucigie uhonokio cio urambia kurihira thogora wa bata. Uhonokio ucio ukambia kurihira thogora wina mutwe oko no huthire kiugo kiu. Tigo uguo tugaga azini unasema ugeuga ta Yusufu ndingikondo tocio njihirie Ngai wakwa. Icio nicio post cia uhonokio ndingikondo tocio. He andu maugaga Mungu ata understand na no muhonoku Ngai ani uko understand ciana ni cirenda bithi ni uko understand. No honokio waku ramomora ati huyu no menya kiamure kendindikite na ici ni mbeca cia mundu rona taigite wega tataigite wega ukarehe tuki musemo kuma from nowhere cia kurire wacu mugunda utakiuma mugunda wewe wacu oko cia kurire wacu mugunda wacu ari mugunda wewe nduri wacu na nduri mugunda na ni uga ni cia gukora atia. No honokio waku ramomora ati Ngai gaka niko kamwisho tu kuhenia honoke fio mwiritu ni wa mwisho kuhenia rukuhonoka kuma haha guhonoka wega fio na agitwi thina-ini twira Ngai waduta thina-ini uyu mama Ngai guhonoka wega fio no Ngai nioi ndakuhonokagia tondu ni wamwirira akuhonokagia tondu ni akwendete tondu ni akuwi wi mundu na nioi ngoro yaku na nioi meciria maku. Bwana atukuzwe. Haya
tugithoma maandiko, tugithoma ngina Johana cigana, Johana 12 verse 24 ama 25. Tugithoma thini wa John, macio ni maandiko maria twathomaga uhoro wa salvation. Tugithoma thini uhonokio ni kwabo hamwe na Kristo, is a place of denying yourself, death. Na niguo thini wa Galatians 5:24 igitwira ati andu aria matuikite a Kristo ni marikitie kwamba meri na thuti ciao na meririria mao. Koguo mundu ahonoka ni kwamba mbaga. Koguo salvation ni kuraga turagaga. Ikorago, it's a place of separation, separating ourselves na maundu maria matumite thutha kana maundu maria turaturaga twikaga. Koguo utari uratigithukania, altar number 1, separate yourself with your own body. Wahota kuraga your own body, meririria na thuti cia mwiri, you are good to go. Bwana tukuzwe. Na niguo twathomire maandiko maria twiyumagia namo. Twathomire maandiko mariko? Aroma 8, si ndio? Maria twiyumagia namo, si ndio tulisoma? Thini wa Romans 8 from verse 1, maandiko maria twiyumagia namo. Tukithoma maandiko thini wa Roma 8 kwambia muhari wa 1, tondu wa maundu macio ri, riu andu aria me thini wa Kristo Jesu tia gutwirwo ati ni ehia ona hanini. Ni juu maandiko macio ni tuyumagia namo mo. Ithuo turi a Kristo, ithu tutiri agutwirwo turi ehia. Uraga gutwirwo we mwehia ni undu wake, tondu ni urikitie gutwika kiimba. Na niguo tugire atiriri, hei ngo tungiuraga kiimba, no hei ngo tungiuraga mundu mukuo, tondu ni mukuo already, tutingimura. Niki twikaga ni kumuthika, tumuthika agakorwo wa gutukanirio na andu aria makuite na aria me muoyo magatigwo. The same thing. Uratwirwo we mwihia, andu maragutwira ni undu wake, tondu kukona chemi za uhai ndani wako. Mundu we ICU tutingiuga ni kiimba, sini ukweli? Mundu wa ICU tu no tuge ni kiimba, mundu we ward no tuge ni kiimba. Tiga tu no ithu tuhitaga ngi tukauga ni witu na Ngai. Ucio tigiti hanyeni na marigo, ndiwe nyeni na marigo zikosi tigetia. Bwana tukuzwe. No mundu we odi tutingimwita kiimba. Na niguo tugire maandiko maya tugithoma thini wa Galatians 5:24 ati andu aria a Kristo ni marikitie kwamba meri na meririria na thuti. Koguo matingitwirwo tondu already they are dead. Kiria kingi matwira ni makoretwo matigithukanitio nakio. Bwana tukuzwe. Uradwira ati ndina meririria ma mwiri, no already ni nyambite meririria ma mwiri. Bwana tukuzwe. Kugutiri hingo ngekora ngĩkorwo tempted na meririria ma mwiri. Ni tondu wake tugithoma thini wa Johana cigana 12 muhari wa 25 tukirwo atia ati mbegu ya ngano ikaga ki, no nginya igwe tiri-ini niguo ikue, niguo iciare macia. Ku niguo honokio waku uciare maciaro, nikio ubatie gwika. No nginya ugwe tiri-ini no kue. You must separate yourself from some things. Niguo kigongona giaku gikorwo na hinya.
Kweli tuthia kuga daimono toka ni hindi ciroka nimekwambia usinikaribie ni hindi ciragukuhiriria wanjirenda gukuhanga daimono cia mathina ndamuruta gwakwa ugacikora ru ageciru akanyita nego ciruta aciruta ni hindi cirathi cigacoka naro oko ni mutumia arari ku daimono ya mutumia arari ku igacoka na muthuri na ciana na magaikara thi tondu akikigongona it's not strong. Your salvation is not strong. Tunali uhoro wa altar, connection ya altar and man. Na altar number 1, it's salvation. Work on your salvation. Ohonokyo, it's personal. Na nikyo tuinire ohonokyo ine. Niokerira ohonokio, it's personal. Na hidiria owaka nyumba ya ohonokio tamaka ona doko need sarakasi nyike tado nyumba yaku ni strong. Oraria tukiuga aruga atene nie numagirira ciugo cia ndungata ciakwa ngacikira hinya tondu wi umwe wa ndungata ciake kiria wauga inapigwa muhuri. Bwana tukuzwe. Ukisema inapigwa stamp, ateuga atia stamp inawekwa. Stamp ikiwekwa hakuna kitu ingine. Na nigyo tugire thaici ugiukujire karatathi gakai ndirerirwo no nginya gakorwo na muhuri wa kanitha kuria thomaga. Koguo without muhuri ucio kuria uthomaga kanitha nduri na access ya kuinge. Mundu kada gwikirira muhuri bas watwara unaonekana wewe ni member wa wapi? Bwana tukuzwe. Work on your salvation. Uhonokio ni personal. It's personal thing. Na unajuanga ni personal wakati utajikuta kwa mahali kwa giza. Onorima urigago ndirahoera kindige. Na nikyo tugire turaingira phase number 2. The altar number 2 ya tabernacle ni holy place. Na holy place tugire ni place of tunaingia thini wa second place kana second altar ya mundu. First altar ya mundu ni salvation. Na hidirio honokio waku wakoro ni mwega. Hidirio honokio waku watweka ni tamu iko na manufaa. Wigiraga thini wa second phase kana second place kana second altar, the holy place. The holy place ni wapi? Is a place of service. Otugata ugaciarika. Tuthome maandiko ati kire giciaritwo ni roho kai mutoi. Kire giciaritwo ni roho nikia na kire giciaritwo ni mwiri ni maandiko tinie. Ruthikimani kiurandoro gatheka. Maandiko ni marauga ati kai mutoi kire giciaritwo ni roho nikia roho. Niki murandoro oguo. Bwana tukuzwe. Twithini wa second phase kana second place is a place of service. This is a place of service. Na una serve Jesus Christ as the priest. Bwana tukuzwe. Koguo is a place where unapatia God the service.
ura serve the Christ. Na nikio urona urakora andu aingi nundu wa kwaga kumenya, we are not serving the Christ, we are serving the people. Na nikio igua tukimeta the great men of God instead of tumetaga the great woman of God. Kejarie kahora. The great woman of God. Who is great? Is it the woman or the God? So you're supposed to be. Sasa inafaa kukua, statement inafaa kukua the greatest God of woman. Natugaga the greatest woman of. Koguo mutumia ni munene gukira na Ngai ni munene gukira. The greatest man of God is around here. Shout amen. Bwana tukuze. We are serving people, the priest. Tuna change. Kukona connection. Nejo ntogo di komerora. Nekure connection ya priest na man. Na kuna praise ya service ya God and man. Bwana tukuzwe. No ithu turehaga service eno ofatie ku serve God, but we serve men. Men of, instead of God of hwa-ini. Ninie mwene hwa-ini. Ndetwarire niukerira ini. Niukerira Bwana tukuzwe. This is the praise of showbread, the praise of word of God. Niko ni woto igire thini wa kiugo-ini about the holy praise. Ni hado ha kiugo kia Ngai you are serving. Hani ho tukuragira spiritually. Kiugo kia Ngai gikambia kugia na miri. Ukambia gutauko ugithoma kiugo kia Ngai. Na niki kiraciara giki uhonokio mwega. Sijui kama mnaelewa. Na ndio niliwaambia ni kanini, niliona mtu ameniandikia it's a chain web. Bwana tukuzwe ndari twathoma go chain web. Ni uhonokio mwega ugaciara kindu kiega. Koguo uhonokio wakoro wi mwega handu-ini haku ha service ugakoro kiugo kia Ngai kina miri thini wako. Bwana tukuzwe. Yani ndure mugeni na kiugo kia Ngai. Na nikio Daudi aramwira atiriri, teach me your thoughts so that I may not sin against. Ako hapa. The second praise, the altar, number 2. And I will take your word and hide it in my heart. Bwana tukuzwe. Ati niguoya kiugo giaku ndihithire thiini wa ngoro yakwa. Ati kiugo giaku nikio tawa wa utheri wakwa. Ati ingithi kunjurano nawe kiugo giaku nikio mugate wakwa. Yani kiugo kia Ngai gikambia kugia na meaning thiini wako. Tondu niwe I cannot serve God without the word. For you to serve God, you serve him through the word. Ndiyo mwanyita tutungatagira Ngai kuhetukira kiugo. Tondu kiugo nikio gikwathaga uri ugwikira Ngai. Tutungatagira Kenya through the law of Kenya.
constitution ya Kenya igakwira ni ufati unafaa kulipa ushuru. Ukihingura business ni ufati gukorwo na kina na kina. Si huwa tunatimiza hiyo mambo. Ni ufati gukorwo na business permit, ni ufati gukorwo na kina, ni ufati gukorwo na kina. Ko ugitungatira ugitungatira bururi wa Kenya, urautungatira kuhetukira constitution. Na nikyo thiini wa ithanduku ria maathani hatiraga constitution ya Ngai, the commandment. Jurukani munatauko tondu ndungindungatira utekumenya niki nyendete na niki thuire. Ukundungatira atia? Ukungenia atia? Nduikiria muni kendete, nduikiria muni kathuire. Ukundungatira atia? Ndui favorite food ciakwa, favorite color yakwa, favorite place yakwa, nduciui. Nukorwo ni uciui ungindungatira kuhetukira kundwara kundu kuu. Niki mtarauga amen? Bwana tukuzwe. Hindiri ya mundu arenda go reconcile na mundu uri ungi, wethaga the favorite thing yake. Twarie sini ukweli. Ugeka ki? Ni igiendire mamitu ndakahure. Ndethaga undu uri endete muno ngamwikira. Na undu uria mamitu endete muno ndawika ndahuraga. Koguo ntwakoragwo turi ara. Ona we gwaku ngingira wi murakaru fiu fiu. Uge macini ici nicikunjitikia. Ukore makurugeire kamukimo. Unegena gavu kuga tajikirira irio icio kwanza ndie. Waria wao no karigane. Uno wacemani no uri mamakagia. Na mweona na niguo muremire. No nduri mahutia tondu waki ni makuheire favorite ya horeria ki marakara geji ya thithi. Koguo the second praise, the praise of service. I'm serving God. Na ndigiserve Ngai itari na ithandu, itari na ki na kiugo kia Ngai, itakumurutira, iteguthoma maandiko. Bwana tukuzwe. Na nikio rere ciana cia Israeli ono ngithoma thiini wa Leviticus, mutigeke, sindio nawaambia thiini wa thama mutigeke, na mwakinya bururi ucio mukamenyerera niambia kumahe, because wamefika second praise. Thiini wa altar ya keri, if you want to serve me, this is me. Bwana tukuzwe. Is a praise of the word of God. It's a praise of service. Bwana tukuzwe. Kiugo kia Ngai ni ho gikoragwo. It's illuminated by the golden lamp stand, which is where we let the light within us shine for others. Noigwa, the praise of the second praise. Ninafanya tu alafu tunaingia kwa maandiko. Ati na tulisoma na tukiro ina thiini wa verse, thiini wa thama, tungithoma thiini wa thama 27 kwambia muhari wa 10 irauga atiriri, ningi mwena ucio ugie itugi 20 na makinya macio 20 magishango, the 20 golden lamp stand. Bwana tukuzwe. Ateshikarugamirira ke, which is where we let the light within us shine for others. So the praise of service, the second altar, utheri waku, koguo ni wambia kugia no theri, koguo utheri waku ukambia kwarira ariake. Jikani wanyita utheri waku ukambia kwarira, tondu tawa waku wina utheri, wina maguta, koguo wina kindu gia kuhe andu aria angi, wina kindu urahota ati ni urahota kuria no gatigia na no uteithie.
Bwana tukuzwe. No angi ni turenda kwarira ari angi, no na ithui tutiearire. Duwe nduri no theri enough, no ni renda gutweka utheri. Na nikio rona hindi iria mundu arauma ni turakua aige premature death, both physical, spiritually, financially, emotionally, physically. Tadu wake umire mbere utahite. Bwana tukuzwe. Nitakuihurira andu waru itahite. Yuma riko no ni gutigitie. Waru iyo ndikoragwo na cama. Ona uria mathenya kwanza wi muhutu uria ga round gatiga gatagati. Tadu gatagati ni kuita koragwo itahe. But kwa sababu ujaiva, rundu ngihota kwarira, no wende guthi kurutira family yaku igongona. Ndenda guthi gukura family itu, na nikio Gideon nietereirwo ngine ihinda riake imeiva. Koguo utheri wa Gideon anaweza toa igongona ya kubomoa madhabahu za babake. Aciareirwo ku, arereirwo ku, ariaga ku, akomaga ku, oku kwarutagwo magongona macio ni baba wa. No nietereirwo ngine ihinda riake rikinye ria kuhia. Ndikane murata uko the second praise. Na nikio aingi ni tugwagira hau. Tadu ni waigua kindu gikihunjio TV-ini, radio-ini, urahetoka gukaigua crusade na gwitu ni kuri undu tocio, ugatenyera kuruta igongona. Ugakora instead ya maundu macio kwagira ni hindi kurathuki. Tondu waki ndurari no theri enough wa kwarira ari yake. Twiragwo ati maandiko maratwira atiriri ati hei gotawa ungigwatio wigwo rungu rwa metha, wagwatio ndungigwo rungu rwa metha, hata si wewe huwa unajitokelezeshea, Mungu ndio huwa anakuchomoa. Bwana tukuzwe. Ngai ni akutaga agakuigirira. Tuinaga atiriri orutaga orutaga oka Jesu Nego vava oka Jesu oyo kirereria Bwana tukuzwe. Ati urutega muthini kiera-ini ukamuiga karianira ki koguo no taguo. Hindi iria turathoma maandiko ma Ngai, you are the golden post. Ishago ici 20 there are 20 ukinyetie cigana? There are 20. Na nikio ndirakwira work on your salvation. Twatwikire busy to build other people, tukirekereria. Na nikio tukoragwo na bitterness na anger towards pastors. Na pastors matikona thina. Tadu wewe busy to build me and I'm busy building myself. Who is building you?
Who is building you? Or who is building your salvation? Tiga kujigwira athani. Ateke Pastor Monica rugamire mathaa maingi. I'm building my salvation. Ni post ciakwa ndiragemia. Niko ciruta ndiraciruta. Ndienda kumenya hana atia. Ndiraciruta kuria ngaciambatia ngoka nacio. I'm working on my salvation. Are you working on your salvation? Ndenda gutwika giciga kiriku ona ndumite mutito ona ndutemetwo. Bwana atukuzwe. Neno ni ramakia ndo. Tamaka hidiria ukuhuna. Ndugukia na ihinda ria to introduce yourself. God ni ako introduce, Ngai ni ako introduce. Tadu theri ndungihithika. Ono kugatoshi kaigana ati ona kana hana atia. We utuko ndumaini aria twanathie utuko. Kuria gicagi kwanza utumetwo cumbe ndio ni kicumbe wathiraga utuko. Afu kwanza wathiragira nyeni na mutingiria gutari na nyeni. Ukiruthio uhoye kwa nyinanga. Afu kacira kari urahetukira. Mwene ukwina mbembe na mwene ukwina thara. Afu kwina handu hatiagaga kimuti kihana tari mundu. Uthiete urona tari mundu aikarite wagwetere. Ugikinya hau ugacoka ukauga ndakora nduku. Wina katawa kau gakumurika onuko ni gatoshi kanini uramurika nigakuonagia kuri urathie. Onuko gatoshi kau kaigana atia nigaguteithagia hari uraranga ahana atia ni hega no thie ihaha no nginyukie. Bwana atukuzwe. Ati ono theri waku wigana atia ona wi munini atia. Ndukurugama ndukuhana aria makuga ni ndire na toshi ndiguthie. Okuga ni ndina gatoshi na nigugakia ugugakia. Aria angi magitigwo marugamite we ugwakia gaku ukamurika ugathie. Nduhana taria marugamite ukamurika ugakinyukie. Nduhana taria marugamite ugakinyukie ugathi onoko ni gato. Bwana atukuzwe. Kogo aige marugamite ni kwago theri is a place of service. You cannot serve without the right. Na nikiuraigwa haha niho uraigwa hatukirwo kana ntuguko tugithoma ate nduma no theri citingikake. Kogo he maundu ono medete atia you will sacrifice them because of your God. Sasa hapa tumeingia is a place of sacrifice. Runuabia ni mami itu ni nyendete muno no akoragwo kwa magongona-ini maduma. Mami ni gwendete by your side. I will sacrifice you because of tikumo sacrifice kumuragai munyite azin hemaudu goiga mwanya he sacrifice we mami ni gwendete ni wanjiarire no he maudu we ndumaini na ni ndi utheri. I will choose my God. Ni muthuri ni gwendete muno but I will choose. Ni mutiana ni ndiciendete muno but I will choose. Na hau niho tukinyaga andu maka backslide. Tadu nurenda kugucia giki na nurenda ko na nikio raigua ati ni thuire andu amenua the double minded people. Haha niho amenyaga aria turathunga nao na aria marati. Tadu andu amenua iri apa tumesema is a place of
sacrifice. Na tumesema hapa ndiye anajuanga watu wale anenda alia methini wa roho mwe nake. Hani ho tunyuithagio, hani ho fao Johana aririo horo wao. Ati ni ndiramubatithia na mai. Nuri uroka aramubatithia na mwaki na roho. Ruhani ho tunyuithagio roho wa Ngai. Kigongona gĩaku gĩkaihũrio na roho wa Ngai. Kigongona gĩaku gĩkakorwo gĩkiuma ndogo ya roho wa Ngai. You are carrying the spirit of God. Because unataka kuniambia ni mchezo ku reject vitu zingine. Ku reject wera ni mwega no ndikũruta no ndo wa Ngai wakwa. Bwana atukuzwe. Ni murata uko? Ni muranyita? Are maraingira thaa ici twi undu-ini wa keri. Na niki turarora? Turarora the holy na niho tugire ni handu hake. This is where our intercession rises up like incense from the golden altar. Do you can muranyita? This is the second praise. This is where our intercession rises up like incense from the golden altar. Ati haha niho intercessory itu, mahoya maitu makorago makiambata taufuba. Bwana tukuzwe. Kuma kigongona-ini gĩa thahabu gĩa gĩcango. So na hiyo ufumba haria icinagirwo. Ndikani muri muona haria anigio ndamura tugure kiria TV kinene riu nona tungikaga kiria haha buru riu tungirona maundu macio tungiramona tiareni kezie tungiramona no thaa ici nduramona uramonera hau. Bwana tukuzwe. Ati mahoya maku marabata maumite ko in a golden altar. Kigongona kina thahabu. Koguo kigongona kina thahabu niki? Ati na gutiri thahabu itagereirio mwaki. Na ni Daudi akauga ati ijapokuwa ninapitia mambo mazito namna gani, ona ngikuru ngigirira mwikuru wina nduma wana ta yake ndigetigera. Koguo ni mundu mugerie, ni mundu ugeretio, ni mundu winainitio, ni mundu uthukitio. Mundu withini wa second praise ni mundu niguo mahoya make maume golden altar. Niguo kigongona giki gitu kigongona gia gicango ni mundu oroguo, ni mundu ugeretio ta Ayubu. Angoka kiro ciana ni ciathira atiri na thina, wira ni wathira atiri na thina, kina ni giathira atiri na thina. Ukaigua utabaki kwa Mungu. Agine tuetaga mahoya maitu mahane ta ufumba oria marario thini wa revelation. Ati na mahoya madu aria thingu matukanagio na ufumba magacinirwo Ngai kigongona-ini haria ikaraga. Ati nayo ndogo yo ihetukaga mbere yake agakena. Ati mahoya maumete the golden altar. No ithuĩ ugeragio ndagĩka igĩrĩ ukauga kiũra ruga, ukeyũmĩrĩria kiũra ruga, kaundu kanini. When your faith is being tested, when you are being purified at the church, the intercessors will rise again
but they will rise in the weeks of purity. The church will rise, but it will rise in the weeks of purity. Pastor will rise, will carry the anointing, but in the weeks of purity. Musician will rise, will carry the holy praises, holy songs, but in the wings of purity. Hwa-ini modhiko. You rise, you yourself, you rise, but in the wings of purity. Sasa hapo ni purification. Okoni ntulitwa igira kirathi kana ntulitwa thi uhoro wa tugoshera kabunini, inafikanga mahali a certain product ikitengenezwa inafika to a stage of purification. Gwishoka ni mrathi mukiandikaga. Bwana tukuzwe. Tukakinya thini wake purification. You rises. Mahoya makumaumaga. Sadaka ciaku ciumaga. Ukimurehera cikoragwo ciumite ha. Mahoya macio uramuhoya makoragwo mumite ha. Makoragwo mumite thini wa kigongona kiriku. Mundu henanirie, mundu tunyanire, mundu rianire nguru, mundu wikire. Koguo mahoya marauma thini wa kigongona kina giko. Kigongona gitukane. Ate Ngai twi mbere yaku, anangiruga ate mwapararitie moko manyu. Yonaga tuthaka ati njiguaga tu no inegene murahurira. Because of what? Mahoya macio maumite kigongona-ini kiriko. Ntokuhoya tu kuhoya. Nurahoya mahoya maumite ha. Nigu mamukinyirire mato-ini make maumite ha. Kuriu kigongona-ini kiriko. Kaida koyo ndirikanire ciana. Mutumi ura ucio urahoya ririkanirwo ciana ni kigongona kiriko akuite thiini wake. Irarari na muthuri wene. Irahe mundu arahurire chenga. Irahe handu aratigire arumana. No ni renda kuiguo ni Ngai. Mahoya maumite ha. Okoro ikire kitumaga igue wega ni mahoya maria maumite in the golden altar. Na nikirigwa Daudi akimwira ati ndaguthaitha tu nduko hugure uthio waku urore nakoke. Hinde ya mathina kurora na kuge hinde ya mathina Bwana atukuzwe. Ati hindi ya maithori tiga kurora nako wiha ati ndamukaire. Daudi arauga ndamukaire ndi thina-ini akinjigua akigua mukayo wakwa akinyamukira. To mahoya tu kuhoya, to kuina tu tondu ni ruraino rumite ha kigongona-ini kiriko. To guka tu kanitha ni kigongona kiriko tondu gikina ni gioka. Ithue mamitu ni ari uhuthira kana ugu niguo turoretwo. Ni kuri thufuria ya nyeni, ya ngima, ya iria, ya cai,
na ya mai. Utharukie mai ma gwithamba. Na nĩ kũrĩ thuburia nene ya iria rĩingĩ na nini ya iria rĩni. Na nĩ kũrĩ thuburia nene ya cai wake na nini ya cai wa andũ. No taguo nĩ kũrĩ thuburia nini ya andũ anini arĩa me mũciĩ. Na nĩ kũrĩ thuburia nene ya andũ aingĩ me mũciĩ yangi. No taguo nĩ kũrĩ thuburia ya nyeni ya andũ anini na andũ. Koguo nĩ oragia ũngĩihũra irio ũcige dici-inĩ ũtware hau. Wĩigua kũria na mwarugĩra thuburia ĩrĩkũ nyeni? Ndakome. Twarugĩra thuburia ona oho. Tondũ angĩgũkora ũhũthĩrĩire ya iria no gũkue mo. Bwana atukuzwe. No taguo. Tondũ tũkũruga irio Ngai arĩe nĩ aroraga ciumĩte ha. Ona we ndũtiga mũtumia we ta mũtumia na hingo twerirwo nĩ reverend na mũthuri tiga tu kũrehagĩrwo raba nĩ mwarĩguo no gekĩra ũragie ciumĩte ha na tũkũti mwandĩke wĩra ti kũrehagĩrwo TV ya 43 inches na ndũroria yumĩte ha tũkũrehagĩrwo gĩtĩ na kĩ na ndũroria kũrĩa kiume ndũĩ tũkũgũra tu tũkũreherwo gũkorwo gifted kiumĩte ha. Bwana atukuzwe. Ũndũ ũngĩ, this is where many of the bride of Christ spend most of their time because Jesus has been so good to them they just want to serve him. Haneho muhiki wa Kristo endaga gũikara mũno na Kristo. Niona nirenda gũikara handũ hau ana feel ni hapo ndio mwisho bali kuko na place ingine the holies of holies. Tadu ni muhiki yani ni wame ni muhiki mamenyerana na murume, if I may put it in that way. Kogo mudu simu niu uni mamenyerana ni amwenda urakora nyimbo iria rainira muthuri ni nyimbo cia bata. Muhiki uyu nyimbo iria rainira muhikania wake ni nyimbo cia bata tondu niikaria niikara nirakuire maguta extra niikara ngina acemania na muhiki nderenda gutiga muhiki. Sasa hapo ndio unasikia is a place of they have encounter. Na nikiorona Jakubu eka acemania na encounter augire atia guheta panueri cause I'll meet God face to face. Is a place of encounter. Rora Musa Efraimu macemania na Ngai ahetire atia Betheli, place of encounter. Tadu ni mundu aikaria muhiki gina macemania nake. The second altar dikoragwo ya ithero na nigutoga is a place of sacrifice because you cannot serve without sacrifice. Bwana tukuzwe. Twithini wa Johana 3:3 ndona mathaa makwa ni mathi guhoka ni mu understand no introduction to gwikaga ya second place, the holy place. Alia maigira nijue ni mwasherero but pour the sun nijue ntugukoro mukimithikiriria gwihoka ni mwanyita ni mwatauko
he mundu wina kiuria. So the second altar thini wa mundu is the holy place, a place of sacrifice. Na nikiwa kuraia ni unyendete, show me the sacrifice you have done for me. Ona mundu angitura kuinagira ni ngwendete, nowe tu na gutiri kindu ari sacrifice ni undu waku. Hena wendo hau? Umwiraga wendo ucio waku ni wa fako ndiko we? Ona hakuo mwinire karwimbo ka tukuzwe wanainwe hakuo kumwinira karwimbo kangi umwire wendo ucio ni ndoka kumenya ti wendo wa ma, tadu hakuna sacrifice. Because where there is love, there is sacrifice. Na nikio Kristo haririo horowa, the greatest commandment is love. Ati unamugiaria na thiomi na mutiri na wendo, ucio no wira wato. Tadu nioe, love is sacrifice. The language of love is sacrifice. Bwana tukuzwe. Na nikiona tutigi hao thini wa Johana 3:6, John 3:6. Umetukuka twakuheshimu, hakuna mwingine kama wewe, wewe Mungu Baba yangu, nakuinua umetukuka, hakuheshimu, hakuna mwingine kama wewe Mungu Baba yangu, twakuinua, twakuabudu. Maandiko yanasema hivi, kiria giciaritwo ni mwiri no mwiri, na kiria giciaritwo ni roho muti murakinya. Ate kiria giciaritwo ni mwiri na kiria giciaritwo ni roho, hau niho turi. Is a place of sacrifice. Na sacrifice yokaga na birth, guciara. Gutire mundu taciarite kindu, either mwana wira, kwanza urutite kabiacara kuma rungu ukite nako afu kurehe mundu rathaka nako, wigua to ngimugo kana kure mwana arathaka na mucere na wamenya kuria umite ukaigua to ngimugo kana maguta ungiethakire tene witu, ona thaici ungiethakire na maguta ma kuruga, hau ni no muhingicane na mami. Ona kindu kia mbere mungithi kumwira mami twenda kuria cabaci, mutikahutie maguta makwa. Mutumia kumuhe na makara no maguta ni yako, mutikahutie maguta ma tondu nio ithogora uria rihaga wa mau, tondu nio akiruga citari na maguta ni ariaga ti ithui.
Koguo nioe hathara ya kwaga maguta gwake. Koguo the place of birth, sacrifice, ni handu wa guciara. The second place, sacrifice, unaeka kadoti hivyo, birth, gucia. Na nikio urakora motungata maingi maciaritwo na mwiri. Na kindu kiria giciaritwo na mwiri gitithia haraihu ni githiraga. Mundu ndahotaga go fake for a long time. Ni ukoraga ni akinya handu ni anoga ni atwika mundu ni ashoka original him. Bwana atukuzwe. Na niguo mwe Ngai, na niguo ari mwega, na niguo akiambirie, na niguo igua ate mambirie na roho makirikiria. Ni haha haguciara. Mundu ndambagia na roho akarikiririe na mwiri, ni kwenda, ni kuhihinywo. We muhinyi ate we muhinyi eni ni uhihinyete ni uthondekete ate we muhinyi we muthondeki we mumbi wa riumba ni munda gutua ni uhihinyete ni uthondekete ukandura ukandua Ngai ukiri. Bwana tukuzwe. Tado ti undu raithi kuhihinywo. Nwiguo ni handu haria utheri urauma, ni handu haria maguta marauma, ni kwenjwo, ni kuhihinywo, ni kindu gikienda giguciarwo giciarike thiini wako. Ni utungata hindi rurahihinywo ciarike thiini wako. Na umemwambia Bwana Yesu, nimekuja mbele zako, unifanye kama upendavyo, unifanye kama upendavyo. Bwana Yesu, nimekuja mbele zako, unifanye kama upendavyo, unifanye kama upendavyo. Yesu, tukuzwe. Ni guciarika, ni kuhihinywo kirahihinywo giciarike. Na haria ni wiregire ati kiria giciaritwo ni mwiri ni kia mwiri. Na nikio urona wini mwingi uciaritwo na mwiri. Koguo kindu kiria giratuma
survive ni mwiri. Utungata mwingi waciarirwo na mwiri. Kiria kiratuma utungata ucio survive ni mwiri. Utungata mwingi waciarirwo na magongona mago na araguri. Gitumi kiria gigongona kiu kirathi na mbere ni magongona macio. Yani kiria kia gutindikire ugiciara kiria wina kio kiu nikio kitastahimili. Sijui kama unaelewa. So uchunge, ujue kama hauyuko kwa praise. Duko na nikio gwirire oko nduri kigongona ini kia kunywa ndufia wi kigongona ini kia andu acuka. Nukuru nduri kigongona ini kia andu aria manyuaga cai wi kigongona ini kia andu agukunda tiguo twari ihoro wama. Oko nduhuthagira cai wi kigongona ini kia andu aguku. Na nikio no nginya uthie hwa-ini uthie ukunde tondu wi kigongona ini kiu. Na nikio ruci-ini no nginya uthie urute roko iri utoe no wikirire tondu wi kigongona ini kiriku. Ate tandu tangia ukarigwo ni mundu ekirirwo no. Tondu ni kigongona kiria kiciarikite thiini wa. Koguo kiria kia mutindikire agiciara kindu kiu. Niki kia gutindikire ugiciara uhonoki uria wina kuo muthenya wa umuthi. Na nikio andu aingi tuciarite maundu maingi out of pain. Kigongona kia marakara, kigongona kia ruo. Tuciarite indo nyingi out of kigongona kia revenge. Tuciarite indo nyingi out of kigongona. Na nikio hakinyire hando Isaac. Ne Isaac kana ni Jakufu kana Isaac erire ciana ciake meginya hindire ukano erire Esau. Niginya hindire ukano koguo erirwo hindire ukanoga ni hindi ugetikira guciara freedom thiini wako. Koguo niginya hindiria mundu akonogio ni maundu mamwe agothi to a place where ndenda guciara utungata umanite na roho. Oko uthambagia kanitha wono ni pastor niguo pastor akuri recognize umenyo ucio ni utungata wa mwiri. Oko wikaga undu niguo wono ni reverend kana bishop kana pastor Monica ucio ni utungata wa mwiri. Nduciaritwo ni roho uciaritwo na mwiri. Na mwiri gutiri undu tangika. Mwiri gutiri undu tangika. Mwiri no urage. Na nikio na andu aingi ni marahuthirwo gwikirira andu angi poison thiini wa irio makue. Tondu kirie nakio. Ndaragia na tukana twaragia na mam Friday thiini wa office. Ndamuthikirie uhoro wa Nyambu ucio ukoragwo NJATHAI-INI. Nyambu ari hari aja hau office-ini na gati gake. Aroraga no uraingira office-ini iri yao ya bishop. Koguo mundu othe uraingira kou no nginya aguthi kumuria urenda kigo. No nini ndahitukire Nyambura na ngithi kiingira office na Nyambura ndanyumire thutha kunjuria niki ndireka ki. Agire kunyuma thutha ni undu wake ni sister ya reverend. Trust. Ruda muthekagia ngamwira tiriri tondu ni ndaingirire ngikora kwina tumukorogo na tu sausage ngiambia kuria kwanza. Ni ndeyumbura ko ni tumabangite guthi kuria mauma kigongona-ini ngituthagwa ndegurire kagacai kega wega ngikira gacai gikombe ngioya ka sausage na tumukorogo kana we buru wendaga atia
Tandå okorwo nä må tä ngorire å kä gwo ingäagwe ngiuga ciakorire wacu må gå nda na ndirä wacu ngä ikara thä ngä tutha kwanza kamå korogo ka mbere na kacoci na cai ngä igua wega rä u nä guo mamuokire ngä mwä ra tä tarora Nyambura very innocently nä twendaga gå share kiugo kä a Ngai må no na Reverend ngä mwä ra tarora Nyambura haria na gatä no Nyambu ndoi nä ndaingä ra gå kå na ndarä a ka sausage na kamå korogo na gacai kanyo tondå ndiarä handå hega ndiarä handå rä u ndambirie kå rä icio nä guo ndäcirie nä kä ngå mathondeke koguo ngä mwä ra tarora Nyambura nä å ndå wa kånitrust nä aramenya gå tirä kä ndå kä å ru ingä kä ra thä inä wa irio cianyu umuthi å yå nä ngarå rå ke andå acio matekå menya na nä nguhä rä rie Reverend na Bishop nä ngarå rå ke ambå na kå u matekå menya tondå ona Ndoga Peterson ndakå njå ria ngå thi nyingä rä te ngari ambi ndakå njå ria tondå ndä u Pastor Monica puru ndakå njå ria ngä oya makamera maya aya matikå njå ria ndametia ngita ici no matiå nä ngarå rå kire tondå mareciria roho no å rä a wä thä inä wakwa no matiå nä ngarå rå kä inyuä nä ngå ka na må gä ameni no må tiå nä ngarå rå kä ndä mwä rå må thä tå tirahothera haha tå rahothera kabangu ä no må thä ndinoka nayo njå kä na kabana å rä a wandeheire kaba ä yo ngue nä andehere kangä wona tå kuzwe ndä njuge tå rahothera kabangu inyuä nä må kå njå ria nyambie kå mwä ra å må thä må bangä ra-inä å må thä nä niä ndä ramå haka maguta nä må kå njå ria no nä må tiå nä ngarå rå kire må recirie roho no å rä kå trust na nä kä o twakanä rio atä o guoko kå rä a å tanakomera ndå geke kä atä ndå geke kä ndå kana å rutä re we rutä ra wä ira guoko kå rä a Bwana atukuzwe we nä kä å ciarä te twina place of birth sacrifice kä rä a gä ciarä two nä mwä rä na nä kä o twina rå thanju rwa Aroni nä kå rathundå ra å thundå ri nä guo wonanagia difference between you kä rä a gä ciarä two na mwä rä na kä rä a gä ciarä two si tunaongea tu tondå thanju nä cikå igä rä rwo rwaku nä rä gå thundå ra na nä kä o andå aingä maumaga haha na roho wa marakara akä gongona kä u tå tiratwarana na maguta makume ngarigwo mathimagwo na kä atä ndä ronire ndä rathimire kä roho må ndå å cio bado nä atige arathå ra kwaria å horo wa ma nä rå thanju rwakwa rå tinathundå ra because it's a place of service å tungatagä ra atä a Ngai omoe atia Bwana atukuzwe kiria uragita umuthi utungata kiria githiini waku uragita umuthi utungata giciarito kuma kigongona-ini kiriko aingi ni kigongona-ini kia umaraya
aingĩ kĩgongona-inĩ kĩa maheni, aingĩ kĩrĩa tũragĩta kĩrathimo ũmũthĩ tũkageria gũkĩhaka nginya lipstick, tukageria gũgĩta Mungu ndiye alifanya, alitengeneza njia. Ni kĩgongona kĩa ũmaraya, kĩgongona kĩa ngicio. Ona twageria tukijaribu kuirembesha aje kĩrĩa gĩciarĩkĩte ũmũthĩ na tũgakĩrehe mbere ya Ngai ati amũkĩra magongona maitũ, ati kiumĩte ha gĩciarĩtwo na njĩra ĩrĩkũ? Ati tũtingĩikanĩria, tũtingĩnyuanĩra gĩkombe kĩmwe na ndaimono. Who are you in the presence of God? Otungata gwatia Ngai, o mathagio ini, o mathagio ini, o kenagio nenderanda, o kenagio ini, o kenagio nenderanda,
Ifurahimu makomenyire atia Ngai magotaũkire atia nyoni ũrĩa ũmenyagwo. Hallelujah. Ũtaũkagwo atia nĩngwenda kũmenya. Ũtaũkagwo nĩndĩrenda. Ũtaũkagwo atia gũciara maciaro maro. Nĩngwenda gũciara maciaro maro. Nĩngwenda kũihũrwo nĩ Roho. Mwĩre tu Ngai. Mwĩre hithũrĩrio tu ũtungata waku. Menyithia tu Mũthamaki. Mama yanda ndethĩinĩ wa igongona rĩakwa rĩa kerĩ Ngai wanjĩra nĩ handũ haku ha gũkwĩhothera, nĩ handũ haku ha sacrifice. Ngai Mũthamaki ndakuoya ũhotithia kũhota gũkũrutĩra magongona, hotithia kwĩrĩtigithũkania, hotithia Mũthamaki mwene hinya wothe. Sacrifice yothe njĩkage nĩ ũndũ waku. Ndikaneke ũndũ ngwĩheria, ndikaneke ũndũ yume wega-inĩ waku. Ndeithia tu Mũthamaki nĩ ihinda-inĩ rĩakwa rĩa gũgũtungata. Ndigakorwo ũtungata wakwa ndĩũciarĩte na njĩra ya mwĩrĩ, ndigakorwo ũtungata wakwa ũciarĩkĩte na njĩra ya mwĩrĩ, ndigakorwo ũtungata wakwa ndaũciarire na ruo, ndigakorwo ũtungata wakwa ndaũciarire nĩ ũndũ wa nyendenda kuonia andũ. Ndeithia Mũthamaki. Mũthamaki ndeithia, ndeithia kũmenya, ndeithia tu. Ndeithia gũkũmenya na gũtaũkwo. Ndenda gũgũtungatĩra Mũthamaki mwene hinya, ndenda gũgũtungatĩra tu. Ndeithia ũtungata wakwa ndũgakorwo ũciarĩkĩte na njĩra ya ũmwĩrĩ. Ndeithia gũciara ũtungata wakwa na njĩra ya Roho. Ndagũthaitha Mũthamaki mwene hinya wothe.
gũtungata ndikwenda gũgũtungata na njĩra ya mwĩrĩ yenda gũgũtungatĩra ndongoretio nĩ mwĩrĩ mwĩrĩ nĩkwenda gũgũtungata ndeithia tu ndigakorwo ndongoretio na njĩra ya mwĩrĩ hithũrĩria tu Ngai hithũrĩria nĩkwenda gũciara ũtungata thĩinĩ wa roho ndongoretio nĩ roho waku mũtheru ndikwenda gũtongorio nĩ mwĩrĩ ndikwenda ũtungata wa mwĩrĩ ndenda ũtungata wĩihũrĩtwo nĩ roho mũtheru gũkomie na njĩra ya mwĩrĩ atwĩre kĩrĩa gĩciarĩtwo mwĩrĩ no kĩa mwĩrĩ na kĩrĩa gĩciarĩtwo na mwĩrĩ nĩ kĩa mahinda manini gĩgakua gĩgathira gĩkariganĩra na kĩrĩa gĩciarĩtwo nĩ roho nĩ kĩa roho na nĩ gĩtũraga tukwenda gũciara maciaro marĩa maumanĩte na roho tukwenda gũkũinĩra nyĩmbo iria ciumanĩte na roho tukwenda gũkũhunjia kĩhunjio iria kiumanĩte na roho tukwenda gũgũtungatĩra ũtungata ũrĩa umanĩte na roho tukwenda gũciara maciaro marĩa maciarĩtwo na njĩra ya roho tuteithie mũthamaki mwene hinya wothe motungata maria twana tungata tugiciria tutungatite na njira ya roho no maumanite na mwiri tuteithie kumatiga tuteithie kumarekia Ngai maundu maria twana ciana na njira ya mwiri tuteithie kumariganirwo Ngai twana marehe nyumba-ini yaku tukigeria kumagemia matuike ma roho no ni maregire tuteithie muthamaki mwene hinya wothe gutiri ungi wina hinya ta waku ni twagutia na ni twakwambararia tukagutongorio niwe watiro tungata-ini uyu wa keri handu ha kiugo giaku
niho arutwo maugire ati ni ahete mugate ngahinguka maitho. Tuhe mugate tuhinguke maitho Ngai. Tondu maandiko maku maratwira ati maitho mangiaga utheri ni kuga mwiri wothe uhana nduma. Tuhingure maitho maitu ma kiroho, tuteithie kuona. Twahoya kuhingurirwo niwe Ngai. Tuteithie muthamaki ore urahingurire motungata maitu muthenya wa Friday. Urarekereria hinya waku thiini witu, turakorwa guciarika ringi. Tuteithie kumenyerera nguo citu ciohiki citikagie na giko. Nitwagutia, nitwakwambararia. Atwira wewe muhihinyi ni kuhihinya uhihinyaga niguo ukona kiria urenda thiini witu. Wihinda-ini ria gutuhihinya niguo utungata uciarike thiini witu. Tuteithie gukorwo na roho wa gukiririria. Twihinda-ini ria kuhihinywo muthamaki, tuhe roho wa gukiririria niguo utungata uciarike. Tuhe roho wa gukiririria muthamaki. Tondu gutiri ungi uhana tawe. Nitwagutia na nitwakwambararia. Twanenehia ritwa riaku ona twari tugiria. Tondu gutiri ungi uhana tawe. Tukwenda kuhihinywo niwe ututwikiria wendaga tutwike. No tikiri ithuĩ twendaga gũtwĩka nĩguo tũhote gũgũtungatĩra tũgwĩtigĩrĩte. Tondũ gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. Thengiũ nĩ ũndũ wa gũtũhe ihinda rĩa kũigua kiugo. Thengiũ nĩ ũndũ wa ihinda rĩrĩa watũnengereria tukigira thiini wa second service yetu. Twarana hamwe na ithuĩ, kinyukithania hamwe na ithuĩ, cera hamwe na ithuĩ. Tondũ gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. Ũndũ ũrĩa ũbangĩte kũwĩka wĩke. Rekereria hinya waku na ũtungata waku ona hinya waku mũingĩ. Nitwaguthathaia, nitwakwambararia, nitwanenehia ritwa riaku, nitwagutugiria muno makiria. Oya ihinda tumũra kanua gaka. Tumũra kanua gaka.
surrender all to you. I surrender all to you. Everything I give to you. I surrender all to you. Everything I give to you. Withhold nothing. Withhold nothing. Withhold nothing. Withhold nothing. I surrender all to you. Everything I give to you. Withhold nothing. Withhold nothing. Withhold nothing. Withhold nothing. I surrender. I surrender all to you. I surrender all to you. Everything I leave to you. Withhold Nothing. Nothing. Thank you, Lord. Hinya na ũhoti nĩ waku, Ngai kĩgongona kĩa ma. Ũtorania nĩ waku maũndũ-inĩ mothe nĩ tondũ nĩwe twĩhokete. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe ona kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Ririkana ndĩ mũndũ wa kũmbanĩria na nda kana rũkũngũ rwa thĩ. No nĩ ngũkena na ngakũgoca nĩ tondũ wa kũnjĩhokera wĩra ũyũ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa Pastor Monica. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa wĩra ũcio ũrutĩkĩte mathaa macio marĩkĩtie kũhĩtũka. Nĩwe ũhotithagia andũ aku kũruta wĩra waku. Nĩwe ũkoragwo wĩhokeire andũ aku kũrũgamĩrĩra wĩra waku. We wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Aya magomanĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ. Ndamahitha guoko-inĩ gwaku kũrĩa gũtatoragio nĩ mbara. Ndamatheria na ndamamũra na thakame ya gatũrũme. Thakame ĩrĩa ĩtoragia ndamathia na ĩgatoria Saitani na mũcukani. Thakame ĩno ndĩrĩ kĩndũ ĩtatoragia. Ndamatheria nayo nĩ tondũ wa ũira wa tũnua twao. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndaria kĩrathimo kĩrĩa gĩtongagĩrĩra kĩeha kana maithori. Kĩrathimo kĩrĩa gĩtacenjagia kana gĩkagarũrũka. Ndaneana ndungata ciothe iria irũgamaga kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church thĩ yothe handũ ya rũma. Ndamahitha guoko-inĩ gwaku. Arĩa marĩ aitũ marĩithio matungate no mamenyerere. Arĩa thurĩte no kamũra ndamaiga moko-inĩ maku. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ambarariai moko manyu na igũrũ. Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, nĩ tondũ wa tha ciaku iguĩrĩra kĩrĩndĩ gĩkĩ tha. Nĩ tondũ wa ũtugi waku reke ũmakinyĩrĩre. Ndametĩria hinya na riri ũrĩa umanaga na kũrĩ we.
Uria Ngai kigongona kia matu-ini utacenjagia na utagarurukaga. O uria mundu erithĩirie reke amũkĩre guo. Uria mundu arahoya igua mahoya na mathaithana make. Ngai wakwa mwathani wakwa torio tũraga muoyo, twarana na athuri aya, twarana na atumia aya, twarana na anake aya na airĩtu na ciana nyinyi, twarana hamwe na ithuĩ. Twarana na ithuĩ nĩ tondũ wĩ Ngai, twarana na ithuĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, twarana na ithuĩ nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Ĩtĩkĩra Ngai kĩgongona kĩama gũkorwo wĩ Ngai witũ, ĩtĩkĩra gũkorwo wĩ mũrĩithi witũ, tũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga wĩ mũtheru Ngai, twoiga wĩ mũtheru Jehova, twoiga nĩ ũrĩ ũhoti mwene hinya na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Nĩ thengio nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa ũrutĩkĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Na tondũ ti wĩra ũngĩgũconorithia, ndũkareke wĩra ũyũ ũconorithio nĩ ndaimono, ndũkareke wĩra ũyũ ũconorithio nĩ ago na aragũri, ndũkareke wĩra ũyũ ũconorithio nĩ aruti a magongona ma nduma. Wĩra ũyũ nĩ waku ũrũĩrĩre arĩ we, wĩra ũyũ nĩ waku ũhotanĩre arĩ we. Wĩra ũyũ Ngai wakwa mwathani wakwa ndũrĩ moko-inĩ ma mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Wĩra ũyũ wĩ moko-inĩ maku, arĩa ũthurĩte na ũkamũra na ũkamehokera wĩra ũyũ. Ndũkareke matorio nĩ mbara cia thĩ, ndũkareke matorio nĩ wara wa mũcukani, ndũkareke manyitũkio nĩ magongona ma mũhuro wa riũa. Igũrũ nĩ gũcaya rĩacaire, rĩrĩa rĩonire mũcukani nĩ aharũrũkio thĩ, rĩoigire mũcuki wa ariũ a ithe witũ nĩ aharũrũkio thĩ. No igũrũ rĩgĩtumũra kanua rĩkiuga, araika Ngai makiuga, no nĩ marĩmũtoragia na ũira wa tũnua twao, nĩ marĩmũtoragia nĩ tondũ wa thakame ya gatũrũme. Ũguo thakame ĩyo nĩyo theretie nayo kĩgongona gĩkĩ, ngĩregana na hinya wa mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, ngĩregana na hinya wa magongona ma ndaimono, ngĩregana na mahinya na maroho marĩa mathamakaga itũũra rĩrĩ, ngĩmarĩria mathikĩrĩrie na maigue. Gĩkĩ nĩ kĩgongona kĩa Ngai na gĩtingĩoheka na gĩtingĩnyitĩka. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, arĩa me gũkũ matingĩoheka na matingĩnyitĩka. Ndungata yaku Monica ndangĩoheka na ndangĩnyitĩka, ndungata yaku Reverend Rachel ndangĩoheka na ndangĩnyitĩka, ona Danieli na arĩa angĩ othe matungataga matingĩoheka na matingĩnyitĩka. Ũguo wĩra wanyu ndaũtua wĩra wa tũhũ, ndaũtua wĩra wa maana, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na nĩ tondũ wa wĩhokeku waku Mwathani, ndatheria mathabahu ĩno rĩngĩ na thakame ya gatũrũme, ndamĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru. Magongona na makinya marĩa makinyangaga gũkũ matarĩ matheru, ndacokia mĩhũmũ yao na kwao, ndacokia mĩĩkĩre yao ya maũndũ na kwao, ndacokia magongona mao na kwao, na ndatangatha ũũru ũrĩa mangĩathĩrĩria kĩgongona gĩkĩ ũmakore nginya nyũmba-inĩ ciao cia na thĩiniĩ, na ndũkamatigithĩrie, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ahoia mĩhianano itũũra rĩrĩ thikĩrĩriai, kĩrĩa mũteng'eranagia nakĩo mũtiũĩ nĩkĩ. Ũthamaki wa Ngai witũ, Ngai ũrĩa twendete, niwe twaragia nake na niwe twĩhokete, na Ngai ũyũ ndacenjagia kana akagarũrũka. Twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga Ngai ũyũ nĩ mũtheru, na Ngai ũyũ nĩ mwaki ũcinanaga, ũrocina magongona mothe ma ndaimono, ũrocina magongona mothe mogo na ũragũri. Ngai wakwa Mwathani wakwa ũroharagania wĩra wothe ũrutĩtwo nduma-inĩ, wĩra wothe ũrutĩtwo nduma-inĩ nĩ twaũnina na nĩ twaũharagania thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, reke ũhoti waku wonekane, na tondũ nĩ ũrĩ hinya, reke hinya waku wonekane. Indo ciothe ihũthĩkaga thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, ona mahũa marĩa mathakaragia kĩgongona gĩkĩ, Ngai wakwa Mwathani wakwa ndĩmatheretie na ngamamũra na thakame ya Jesu Kristo. Itĩ iria irĩ gũkũ ndĩcithambĩtie na ngacitheria na thakame ya gatũrũme, curtains iria irĩ gũkũ ndĩcitheretie na thakame ya gatũrũme, ngacitigithũkania na moko mothe mogogi na moko mothe maiti thakame. Ĩno nĩ taama ya kĩgongona gĩaku, ũyũ nĩ taama wa
hekalu, na ta moyo wa hekalu watukire, gitambaya giki kia hekalu giatukire, iguru riothe rigikenga, Isiraeli rigitigithukanio na thi, kirikaniro kieru gikiambiriria wira, araika Ngai makioya ithenya riao, andu a Ngai makioya ithenya riao, atumwa Jesu Kristo makirugama mwanya-ini na makiheo tuhiga tweru. Nindagutia muno we Ngai wa iguru, nindagutia muno we utacenjagia na utagarurukaga, ario twite arugamiriri wira wa kanitha uyu kana kigongona giki muriithi mwega, gutire bara ikumatoria tondu wa maritwa mario mahete, tondu wa tuhiga turio mahete. Nindakuinamirira muno Jesu kigongona githeru, ruta wira hamwe na ithui kigongona-ini giki, itikiria hinya wa roho waku mutheru wonekane, ona utorania waku wonekane. Muriithi mwega, mundu wothe uriingiraga na murango uria ena hinda na jenda, mukanagia riwe ni tondu wa gitama giki kia hekalu, ni tondu wa mathaga maria me thiini wa nyumba-ini yaku. Ngai wakwa, mwathani wakwa, niwe amuriire nigetha makugocithagie na magutiithagie. Ni wega ni tondu wa thuri aya na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi aria tugomanite muthenya wa umuthi. Ndamatheria na ndamamura na thakame ya gaturume, na ndaria mwaki wa roho mutheru uria ucinaga na ugatuaga macoki mothe ma daimono. Hinya wa daimono ndukuonekana guku, wara wa daimono ndukuonekana guku, magongona ma saitani matigo succeed guku, thiini wa ritwa ria Ngai the, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Ndambararia moko makwa na iguru ndaria kirathimo, amukirai kirathimo kia Ngai the, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Mwamukire hotani wa Ngai na hinya wa Ngai uria utacenjagia na utagarurukaga. Aria mohetwo ni mohorwo, na aria mekorokoro-ini ni mahinguriirwo, aria arwaru ni mwahonio thiini wa ritwa ria Ngai the, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Aria mwi thina-ini ni mwoima thina-ini thiini wa ritwa ria Jesu. Hurira Jesu witu ruhe na uge amen, na uge nie ndi muohore, uge nie ndi muririkane, uga na hinya nie ndi muohore, uga nie ndi muririkane, na ndikuinamirira daimono, na ndikuinamirira magongona mohoi wa mihianano, na gutire igongona rirutitwo ria daimono rikugacira wira-ini wario. Ndugamite na kiugo kia Ngai ati gutire muti wa mbara uthagathagitwo ukugacira wira-ini waguo. Nie ndi muohore, nie ndi mwamure, na ndi muhotanire thiini wa ritwa ria Ngai the, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Ugai amen. Ndukihurire Jesu witu ruhi rwega. Bwana asifiwe sana. Tarora mundu ucio muriganitio umwire karibu sana thiini wa Theophilus Church Githurai 44. Mwire ni wikire wega ni guka, na ni wikaga wega ni guka. Bwana asifiwe sana. na tonirone totemenyaga ri iyukia roho wa kuimenya. Bwana asifiwe sana.
Angĩ mokaga kanitha tondũ nĩ manegenanirie na athuri ao morire stress hani. Nĩ aigana mahana ũguo tũmahoere mahonoke tondũ inegene rĩu ti rĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Angĩ mokaga kanitha meherere neighbors makore nguo mũkanda-inĩ nĩ cieka atĩa, nĩ cioma. Bwana asifiwe sana. No ũrĩa ũkire kĩgongona-inĩ na gĩtũmi kĩa Ngai nĩ ũkuona Ngai, nĩ ũkuona Ngai. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Tori ũcio mũriganĩtie we ũkire na gĩtũmi kĩao akwĩra atĩa Bwana asifiwe sana. Nĩ igana mokire na gĩtũmi kĩa Ngai. Hũrĩrai Jesũ itũrũhi. Mwathani arogocwo. Nĩ igana mokire na gĩtũmi kĩa Ngai no matekwenda rĩ matiga mathogothania kwao. Ndũkwendaga no nĩ ũkorire nĩ ũthogothani hau hagũthogothania nĩ mũroigana mĩheo. Nĩ ũkorire nĩ ũthogothani ĩro ũcio mũriganĩte tigaga gũthogothania ũgĩũka kanitha nĩgetha magongona maku metĩkĩrĩke. Nĩ igana maikanĩirio moko merwo thiĩ itũnitha-inĩ tũu twanyu. Bwana asifiwe sana. Na wewe gũtha gĩthũri ũiga no ngũthiĩ ũkĩendaga na ĩtekwe. Bwana asifiwe sana. Andũ a Ngai nĩ akwĩnyihia na andũ a Ngai nĩ akwambararia Ngai. Rekei tũikare thĩ. Humburia thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia 8. Ũmũthĩ ndinahota gũthikĩrĩria gĩthomo kĩrĩa kiuma kuo rũci-inĩ na nĩ nyendaga gũthikĩrĩria nĩgetha ndigagĩte raini mũno tondũ nĩ ngomire hanini na rĩngĩ na rĩngĩ Mũgĩkũyũ kwĩ hĩndĩ ahĩtagia koiga kũhĩtia nĩ gwake. Nĩ kwanja na nĩ rĩrĩa ndacererwo hũthagĩra maandĩko ngoiga ona Ngai aheaga toro andũ arĩa akĩte atĩa. Ũguo na gũkoma time tondũ nĩ mandĩ. Ũguo na rĩrĩa ndakoma na ndaigua na ũngĩkaigua wakoma nĩ waigania toro ũkamenya ndaigania toro no ndĩ mũcerere. Bwana asifiwe sana. Ona ũngĩkaigua wakoma waigania toro ũrore tha wĩ mũcerere nĩ maũndũ na kũrĩ maũndũ mahetũkĩte. Mwathani arotũiguĩrĩra tha na Ngai witũ arotũririkana. Tareke tũingĩre nawe thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia 8 kwambĩrĩria oro hau kamũra-inĩ ka mbere. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, ningĩ Jehova akĩnjĩra atĩrĩ, ũcio nũ? Arera ũ? Nĩ Jehova arera ũ? Tigai gũcokia naguo. Nĩ Jehova arera ũ? Bwana asifiwe sana. Ningĩ Jehova akĩnjĩra atĩrĩ, wĩyoere kĩbaũ kĩnene wandĩke igũrũ rĩakĩo na mwandĩkĩre ũrĩa ũhũthĩire kwandĩkwo nĩ andũ. Wandĩke ũũ Maheri Salali Hasubazu. Ĩro ũcio mũriganĩtie rĩu nĩ irigithathi rĩa Isaia. Bwana asifiwe sana. Isaia akĩario nake nĩ Ngai akĩrwo nĩ Ngai wĩyoere kĩbaũ kĩnene Isaia. Wandĩke igũrũ rĩakĩo na mwandĩkĩre ũrĩa ũhũthĩire kwandĩkwo nĩ andũ. Wandĩke ũũ Maheri Salali Hasibazu. Gwĩciria gũkũ nĩkuo Jesũ rutĩte kiugo bazu. Ithe ndona nĩ maandĩko. Ũguo na wetwo bazu ũkamenya nĩ Isaia 4. No ndigwĩciria na nĩ magĩthomete haha no Ngai akĩrĩ o mwega. Ta thikĩrĩria ũigue ũrĩa maandĩko maroiga thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga kerĩ. Na niĩ ngĩkĩyoera aira ehokeku akuona ũhoro ũcio, nao nĩ Uria mũthĩnjĩri Ngai na Sekaria wa Jeberekia. Mwathani arogocwo. Akĩyoera aira kĩ? Rekei tũtwarane. Aira kĩ? Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtio mũrie we no ũtuĩke mũira mwĩhokeku.
Bwana asifiwe sana. Kũngĩtua gwĩtwo mũcemanio wa andũ arĩa ehokeku rĩ, twĩre Pastor Monica tũrehere andũ a Githurai 44 arĩa ehokeku. Kwĩhokeka mũndũ ũtarĩ wamenua ĩrĩ, ugai ameni, na ũcoke uge hau ndingĩoneka. Ĩni to nĩ wĩyo. Bwana asifiwe sana. Mũndũ mwĩhokeku, mũndũ ũtarĩ wa njukũ, uga hau ndingĩoneka tondũ kanua nĩ ndĩ. Nĩ mũkuma mũthie. Mwathani arogocwo. Tũretha mũira mwĩhokeku. Githĩ ndũĩ weakness yaku? Mwathani arogocwo. Mũndũ, haleluya, ũtangĩhutia kĩndũ kĩa mũndũ. We ndũiyaga ũkĩonagwo, ũiyaga wĩhithe. No kanitha yũĩ wĩ mũndũ, no ũtuĩke mũira mwĩhokeku. Ndũngĩtuĩka mũira kĩ? Tareke ngwĩre ũndũ ũngĩ ũngĩgirio ũtuĩke mũira mwĩhokeku. Kũrakarĩra wĩra wa Ngai. Nĩ kũrĩ andũ maikaraga marakarĩire wĩra wa Ngai, na ndarĩ ũndũ onaga mwega ũgĩkwo. Mũndũ ũcio ũrakaragĩra wĩra wa Ngai ndangĩtuĩka mũira mwĩhokeku, na mũcemanio ndũngĩtwo. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Aira ehokeku mehokekaga to kanitha-inĩ nginya mĩciĩ, nginya mawĩra-inĩ. Ta rĩu haha andũ aingĩ ũici ũrĩa maiyaga nĩ ũici mũthomu, ũici mũhonoku wa rĩthiti mawabici. Wathiĩ na taxi ya 200 nduongagĩrĩra noti 2, wongagĩrĩra ũgaka. Ũguo we wĩ mũici mũũgĩ mũhono, na kũngĩtwa ici ndũngiumĩra tondũ we nĩ gũcora ũĩ gwĩka atĩa? Nĩ gũcora ũĩ gwĩka atĩa? Bwana asifiwe sana. He mũthamaki ũmwe wacorire ũgwĩtwo Daudi, agĩcorera nyũmba ya Uria. Akĩmenya wa mbere, na ũhoro ũcio nĩndĩrawarĩtie mĩtambo-inĩ, Uria ti mũrũi wa mbara na ti mũjeshi. No akĩona mũka wa Uria nĩ athakara mũno. Akĩmenya nĩ gũcora ngũcora ta mũthamaki, na nĩ gũcora ngũcora ta mũndũ mũũgĩ. Ndwarithie mũndũ ũyũ ũgwĩtwo Uria harĩa ita-inĩ nĩgetha oragwo, nyone kamweke ga gũtigwo na mũka. Mwathani arogocwo. Tero ũcio mũriganĩti onawe wĩtuaga mũcori ta Daudi. Ona maũndũ macio ma gũcora no getua mũũgĩ, Ngai no aramo. Ngai no areka atĩa? No ũkorwo wĩ mũira mwĩhokeku thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. No ũkorwo wĩ mũira mwĩhokeku thĩinĩ wa ũtungata-inĩ wa Ngai. Tareke ngwĩre, nĩ kũrĩ andũ angĩ, Mwathani arogocwo. No nĩguo mũrandora? Ugai ngoro yaku nĩwe ũĩ ũrĩa ĩroiga igũrũ rĩa gaka gathuri. Yatua cira na kĩhoto wĩ mũira, no watua cira ũtarĩ na kĩhoto ndũrĩ mũira. Nĩ kũrĩ andũ angĩ maheagwo ũtongoria thĩinĩ wa kanitha, no angĩrũgama kwaria andũ-inĩ ti mũira mwĩhokeku na rũrĩmĩ rwake nĩ kũhurunja rũhurunja. No woneke aira-inĩ aya ehokeku, rũrĩmĩ rwaku nĩ wĩra ũrĩkũ rũrutagĩra wĩra wa Ngai? Nĩ kũhurunja kana nĩ gũcokanĩrĩria. Mwathani arogocwo. Githĩ ndũkĩũĩ? Kĩgomano kĩrĩa twĩ thĩinĩ wakĩo nĩ kĩrabatarania aira ehokeku, mĩarĩrie-inĩ, mĩkĩre-inĩ ya maũndũ, ona mĩrutĩre-inĩ ya wĩra. Andũ angĩ nĩ mehokekaga na indo ciene, andũ makehokeka na ũruti wa icunjĩ cia 10, na nĩ mwĩhokekaga mũno andũ a Githurai 44. No kanua, kana nĩko getagwo kanua werĩire, niĩ ndiũĩ. Mwathani arogocwo. Ũgakoraga ningĩ nĩ watiga gũtuĩka mũira mwĩhokeku nĩ tondũ wa mĩkĩre ya maũndũ, nĩ tondũ wa mwarĩrie waku, nĩ tondũ wa mugĩre waku. Bwana asifiwe sana.
nĩ kũrĩ andũ matatuĩkaga aira ehokeku nĩ tondũ wa maitho tu. Rĩu ũyũ rĩ, nĩ nguo ingĩ agire angĩkĩra, nĩ harĩ ũmũgũrĩire akarega gwĩkĩra. Twarie ma. Ũyũ rĩ, nguo ĩno no yo ekĩrĩte, ona mweri ũyũ wothe ndarĩ kitenge kĩngĩ. Ũguo maitho maku ti mehoke, nĩ kũrĩ maũndũ ũratua cira nĩ tondũ wa muonere waku wa maũndũ. Ngai arotũteithia tũtuĩke aira ehokeku. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ugai ameni. Ngai agũteithia ũtuĩke mũira, na watuĩka mũira mwĩhokeku nĩ ũgũthurwo kongomano-inĩ ĩrĩa Ngai etanĩte. Kĩgomano kĩrĩa Ngai etanĩte gĩa gũthiĩ Jerusalemu njerũ nĩ ũgũkorwo wĩho. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Atĩ na niĩ ngĩkĩoera aira ehokeku akuona ũhoro ũcio, nao nĩ Uria mũthĩnjĩri Ngai na Sekaria wa Jeberekia. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga gatatũ, thutha wa ũguo niĩ mũnabii ngĩkĩonana na mũtumia wakwa, nake akĩgĩa ihu agĩciara kahĩĩ. Ugai ameni. Ũguo na nabii gũciara time. Mwathani arogocwo. Nĩkĩĩ mũrainama mũkandora ũguo ndoiga nabii gũciara ti mehia? Anabii gũciara ti me? Atungatĩri gũciara ti me? Ningĩ Jehova akĩnjĩra atĩrĩ, tagatue Maheli Salali Hasibazu. Mwathani arogocwo. Kau nĩ kana kau? Nĩ kana kau? Nĩ tũratwarana nĩ kana kau? Isaia no gakĩhĩtia nĩ gũciara. Bwana asifiwe sana. No thiri-inĩ rĩ, nĩ harabatarana aira ehokeku. Mĩkĩre-inĩ ya maũndũ rĩ, nĩ kũrabatarania aira ehokeku. Mũndũ ũgwĩtwo Isaia nĩ erirwo wĩyoere kĩbaũ kĩnene, wandĩke igũrũ rĩakĩo na mwandĩkĩre ũrĩa ũhũthĩire kwandĩkwo nĩ andũ, tondũ ũngĩka maũndũ marĩa andũ mataraerewa nĩ megũkuorota. Mwathani arogocwo. Na Isaia agĩgĩka ũguo. Kana kau gakĩrathimwo karĩ thĩinĩ wa nda ya mũtumia wa Isaia. Mwathani arogocwo. No thũrĩ nĩ ciaroragĩra kana kau ke ihu-inĩ, cikerirĩria gũkonũha, cikerirĩria gũkoraga, cikerirĩria gũkagera ngero, cikaria maũndũ maingĩ moru. No menye hĩndĩ ĩno ti haraya mũno na Firaũni kũraga tũhĩĩ. Hĩndĩ ĩno nĩ ĩkuhĩrĩirie, tondũ ũyũ nĩ Isaia ũrathĩte ũhoro wa gũciarwo kwa Jesu Kristo. Herode nake orage tũhĩĩ tũngĩ. Bwana asifiwe sana. Kĩrĩa ũkuĩte gũtirĩ mũndũ ũkũhota gũkĩũnũha. Kĩrĩa ũciarĩte na kĩrĩa ũkuĩte na ihu rĩaku gũtirĩ mũndũ ũkũhota gũkĩũnũha, tondũ nĩ kwandĩka wandĩkĩte kĩoneki gĩaku na ndemwa ĩrĩa nene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ihu rĩu wĩ narĩo rĩrĩa rĩroneka nĩ maitho ma mwĩrĩ na maitho ma mũndũ, makaria na makoiga, magĩciria nĩ mekũnũha, matiĩhota, tondũ kĩhengere nĩ kĩandĩkĩtwo, tondũ kĩoneki nĩ kĩandĩkĩtwo, tondũ mĩarĩrie nĩ yarĩtio ĩrĩa andũ mahũthĩire kũigua na ĩrĩa mahũthĩire kũnyita. Ũguo gũtirĩ ihu rĩaku rĩgũthata, gũtirĩ ihu rĩaku rĩkuoheka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na kĩrĩa ũgũciara, Isaia akĩrwo nĩ gĩkwĩrorerwo nĩ andũ. No ũthamaki wothe wa Juda nĩ ũgũkorwo wĩ moko-inĩ ma kana kau. Kĩrĩa ũgũciara, akorwo ũraciarĩire thĩna-inĩ, ũgũciarĩra rĩu ũtonga-inĩ, na ũgũciara kana karoimwo thutha nĩ ũtonga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, tondũ nĩ wandĩkĩte kĩoneki gĩaku na ndemwa ĩrĩa nene. Uga nĩ gũgũtuĩka ũguo thĩinĩ wakwa. Bwana asifiwe sana. Onakorwo ndũrĩ kana ndũkamake, nĩ ũgũciara. Uga ameni. Nĩ ũgũcia. Hau ha gũciara nĩ mũranĩrĩra.
Ngai amũrathime. Bwana asifiwe sana. Ningĩ Jehova akĩnjĩra tagatue Maheli, Salali, Hasibazu. Ũguo nĩ Bazuracia. Nĩ mũndũ mũtongu. Tathikĩrĩria ũigue kamũra-inĩ gakana. Nĩ gũkorwo o mbere kana kau gatanamenya gwĩtana koige babaĩ. Ugai ameni. Kana maitũĩ. Ugai ameni. Ũtonga wa Dameski ona indo iria itahĩtwo Samaria nĩ igakorwo ithiĩtwo nacio ikaigwo mbere ya mũthamaki wa Azuri. Bwana asifiwe sana. Kana kau gaciarwo ona gatanambĩrĩria gũtang'atang'a ona gatanamenya gwĩtana mamu ona kana dadi kĩrĩa gĩaku gĩothe kĩohetwo tondũ nĩ waciara ũtonga wothe wa Dameski ũtonga wothe wa ndũrĩrĩ nĩ ũkũwĩonera na maitho ndaimono ikĩendaga na itekwenda thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tareke tũcoke na harĩ ũguo Isaia 3 haha wambe ũige haha serofu-inĩ na ndũkaige kũrai ndũkage gwĩka atĩa ndũkage kũiga kĩ tacoka Isaia 3 ũmũthĩ tũgũthoma na Isaia. Bwana asifiwe sana. Isaia 3 ĩroiga atĩrĩrĩ kamũra-inĩ ka mbere. Nĩ ũndũ atĩrĩ Mwathani Jehova mũnene wa ita nĩ ekwehereria andũ a Jerusalem ona a Juda kĩrĩa kĩmatiragĩrĩra ona rũthanju rũrĩa metirimagia naruo. Naguo ũguo nĩ ta kuuga amehererie mwĩhoko wothe wa irio na maĩ. Uga Ngai ndeithia. Bwana asifiwe sana. Ngai ndeithia. Uga na hinya Ngai ndeithia. Ndũre ngwĩhokete we. Tareke tũthome kamũra-inĩ ga kerĩ ũigue ũrĩa Ngai aroiga. Ona amehererie mũndũ o wothe wĩ hinya. Ugai ameni. Mũndũ wothe wĩhokete mũndũ nĩ ekwehererio mũndũ ũcio wĩkĩ. Nĩ tũratwarana. Nĩ ekwehererio mũndũ ũcio wĩkĩ. Mũndũ wothe wĩhokete. Haya na mũndũ wa ita na mũciri na mũnabii. Haha nĩho ndĩrenda ũnyite. Na mũragũri na mũthuri wa kĩama. Andũ arĩa mehokaga ũragũri. Haleluya. Andũ arĩa mehokaga ũgo ona no tũgũthoma hau kĩanda ũigue. Na andũ arĩa mehokaga ithitũ na andũ arĩa mehokaga hinya wa kuoha. Gĩkĩ kĩgongona nĩ kĩehereirie andũ acio andũ mehokaga. Gĩkehokerwo thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ mũthenya baragici na thakame ĩyo ndĩngĩoheka. Thakame ĩyo ndĩngĩnyitĩka. Thakame ĩyo ndĩngĩthinĩkana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ugai ameni. Tathikĩrĩria ũigue. Na mũnene wa athigari 50 kamũra-inĩ ga gatatũ na mũndũ ũrĩa mũtĩĩku na mũheani kĩrĩra na mũthingi wa ithitũ. Ĩro ũcio mũthingi wa ithitũ okorwo nĩ ũthingaga ithitũ na akorwo nĩ ũtũmagwo gathinge ithitũ. Aya mahonokete ũmũthĩ Pastor Monica. Bwana asifiwe sana. Mũthingi wa ithitũ atũmagwo agathatie wĩra. Wakorwo wanahũthĩka ta mũthingi wa ithitũ menya nĩ kũhũthĩrwo hũthagĩrwo. Akorwo nĩ gũtũmwo tũmagwo thiĩ ũkohe wĩra ũcio wa Ngai. We ndũrĩ ũtiganu na mũthingi wa ithitũ nĩ kũhũthĩrwo hũthagĩrwo. Bwana asifiwe sana. Tero ũcio mũriganĩtie niĩ ndigũcoka kũhũthĩrwo nĩ athingi a ithitũ. Ndahonoka biũ. Ona ũrĩa gũtũmĩtwo ũke wĩke ũthinge ithitũ ũthinge mĩanya ũthinge marima wohe wĩra wa Ngai no wĩra watũ. Bwana asifiwe sana. Diviners makoragwo magĩetha o kaũndũ kanini ga kũnyitana kuoha. Makoragwo merebo-inĩ ĩno ya athingi a ithitũ. Na mũthingi wa ithitũ. Bwana asifiwe sana. Wĩra ũrĩa arutaga mbara iria rũaga ti mbara atoragia.
na ndarĩ atoria. Mwathani arogocwo. Tero ũcio mũriganĩtie ndingĩenda gũtuĩka mũthingi wa ithitũ. Tondũ andũ aya othe Ngai nĩamagithĩtie. Andũ aya othe Ngai nĩamagithĩtie. Nĩtũratwarana. Andũ aya othe Ngai nĩamagithĩtie. Mũthingi ũyũ wa ithitũ nĩwe ũtũmagwo. Tathiĩ kwa ng'ania ndaigua kwĩna fellowship. Ugerie gũthiũrũrũka itĩ icio ciothe ũcikarĩre nĩgetha matikae gũ-succeed na matikae kuona kĩrĩa marahoya. Ĩra ũcio mũriganĩtie Ngai reke ndige gũthikĩrĩria mũthingi wa ithitũ. Nduge ũguo Ngai ndeithia ndikanatuĩke mũthingi wa ithitũ na ndige gũthikĩrĩria athingi a ithitũ. Mũthingi wa ithitũ nĩwe ũtũmagwo ona rĩrĩa twĩ mandatory prayers, atũmagwo agakinya tene akerwo ũikare ũthimanĩte na reverend ũguo woe gacibu wambĩrĩrie gwĩka iũndũ wohe wambĩrĩrie gũthinga ithitũ ciaku mwĩra itingĩthingĩka itingĩoheka. Haya ũcio ũngĩ nake raini-inĩ we watũmwo kwĩ Pastor Monica thĩinĩ wake nĩ kũroneka ta kwĩna kĩrathimo ũgerie kuoha ũgerie kuo. Haleluya. Kĩrĩa gĩkuĩtwo kĩandĩkĩtwo kĩhengere-inĩ mũthenya barigici ndũngĩhota gũkĩoha, ndũngĩhota kũraga, ndũngĩhota gũita thakame tiga kũhũthĩka wĩ mũthingi wa ithitũ. Mwathani arogocwo. Na hau ũkerwo na mũndũ mũgo ũrĩa mũũgĩ. Mũndũ mũgo ũrĩa mũũgĩ rĩ uga ameni. Nĩ ũkwenda kũmenya nĩ ũrĩkũ? Nĩ ũkwenda kũmenya nĩ ũrĩkũ? Mũndũ mũgo mũũgĩ nĩwe. Tondũ we nĩwe ũtũmana ũgaikara haraihu ũgatũma tũhĩ twaku twa wĩra na twaharaganio wĩ ũrĩa nyũmbagwa. Mũndũ mũgo mũũgĩ nĩ aya mahotaga kwĩhitha no wĩra wao ndũrĩ hĩndĩ ũsucceedaga. Mwathani arogocwo. Ũguo wĩ ũhũthagĩrwo nĩwe ũtũnganaga na mbara. Bwana asifiwe sana. No mũndũ mũgo ũyũ mũũgĩ oigaga niĩ nĩ njũĩ gũco, niĩ nĩ njũĩ gwĩka atĩa, niĩ nĩ njũĩ gwĩka atĩa, na macoraga biũ ta Daudi. No ndũkũnyitũkia kĩrĩa ũracorera, ndũkũraga kĩrĩa ũracorera, ndũkũnũha kĩrĩa ũracorera. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. No inyuĩ mũtikĩhana ũguo nĩ kiugo tũreka atĩa. Tathikĩrĩria ũigue kamũra-inĩ ga kana Isaia 3. Ciana nĩcio ngatua anene ao na mathagwo nĩ tũkenge nĩ mũgũtunywo ũthamaki. Ugai ameni. Tondũ mũratwarana na andũ ago ogĩ mũgatwarana na athingi a ithitũ na maguta ma Ngai marĩ igũrũ rĩanyu no mũroiga Jesũ nĩ mwathani. Kĩrĩa mũgũciara nĩkĩo gĩkũmwatha. Ngai akĩaria na Isiraeli akĩra aya maithe matigakinya. No ciana nĩcio igeka atĩa? Ciana nĩcio igeka atĩa? Ciana nĩcio igeka atĩa? Bwana asifiwe sana. Kamũtaracokia ciana nĩcio igeka atĩa? Atĩ ciana nĩcio ngatua anene ao na mathagwo nĩ tũke. Tathikĩrĩria ũigue kamũra-inĩ ga gatano tũcoke na harĩa kiugo-inĩ kĩrĩa tũkũigĩte thitũ. Ningĩ andũ nĩ makahinyĩrĩrio o mũndũ ahinyagĩrĩrio nĩ ũrĩa ũngĩ na ningĩ o mũndũ ahinyagĩrĩrio nĩ mũndũ wa itũũra rĩao na mwana nĩ akang'athĩria mũthuri wa kĩama onake mũndũ ũrĩa ũtarĩ itarĩri okĩrĩre mũndũ ũrĩa mũtĩĩku. Uga mũndũ mũtĩĩku. Bwana asifiwe sana. Ndũkanahũthĩrwo nĩ ndaimono ũke ũkĩrĩre ndungata cia Ngai. Ndũkanahũthĩke nĩ ndaimono ũke ũkĩrĩre mũndũ ũrĩa mũitĩrĩria maguta. Ndũkanahũthĩke nĩ mũthingi wa ithitũ kana nĩ mũndũ mũgo ũrĩa mũũgĩ ũke worote ndungata ya Ngai. Ndũkanahũthĩke na njĩra o yothe gũka kũnyita mĩgwate wĩra wa Ngai. Mũndũ ũrĩa mũtĩĩku angĩkorwo kiugo kĩa Ngai nĩ kĩramũtĩĩa ona igũrũ nĩ rĩreka atĩa? Mũndũ ũrĩa mũitĩrĩria maguta atĩĩo nĩ igũrũ ona igũrũ nĩ rĩreka atĩa?
ndukanahuthike guthie kunuha. Tari kwi hindi kanitha uyu wa guku Pastor Monica ri Ngai ni auteithetie muno andu a guku ni aroti. No ku hindi ndarugamira ngiuga iroto nyingi ndutaga guku, no ni ukurana gukamenya kiu ni kiroto kia Ngai. Giki ni kiroto kia muthingi wa ithitu. Giki ni kiroto kia mundu mugomugi na atumetwo athie agathukie wira. Tutire ciana kai tukire ciana na twihokeirwo tugutongorie we no utongorio ni mwana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Tutire akegu tukinengeretwo we tugutongorie na wi mundu mugi. Uguo Ngai no nginya akuhe roho wa gukurana na no nginya Ngai akuhe roho mutheru agutongoragie uri ogwika, uri okuga, uri okwaria, uri ogukanio gakane. Bwana asifiwe sana. Gutire kindu kinyururagio ari na reithe witu ta maguta ma Ngai. Gutire kindu kihuthagio ta maguta ma Ngai. No tathikiriria uigwe. Uri ohuthagia maguta ma Ngai ni aria maitiriirio maguta. Uri onyururagia maguta ma Ngai ni aria mendaga gutiika no matire marakinya level-ini ya gutiiwo biu. Na ni makaga muno ni mundu akiuga ni arenda gutuika munabii na kana ka miaka 2 gake uroraga ukona uyu ri uyu Ngai ndangimwihokera wira uyu tondu nginya kana haha ngingo karanunga kugagata ugu ni giko uguo Ngai ndangigerera ha. Angikorwo ni waremwo ni guthambia kakenge gaka gaku na niko karehokerwo nene ona tutu twa mwathani Ngai ndangikwihoke. Taboreithie kau kamwe uciarite, taboreithie kau kamwe gaku winako na wambe ukarore wega kana nduiguaga ta ni urithie haria ciana wenda kumenya mundu ungituika munabii ugakuhiriria twana ukamenya uyu ndangituika gaka ndikaga gatamu na ni macinda na kugagata ukaigua gaka thigino ni iyo gaka ni umuthi gaka ni geguthambi. Mundu ucio nagikwira ni muhonoku ukamenya kana gatire kindu karanu. Haya tukenge tutu ni tukumukira mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana tondu iheo cia Ngai ni ndekereria. Kihota kwaga gugukinyirira tondu ni witikirite kuhuthirwo ta muthingi wa ithitu. Tiga gutuika muthingi wa ithitu, tiga gutuika mukinyia wa bara, tiga gutuika mwambiriria wa bara, tiga gutuika wa gutumwo uthio kone uria maroiga na uria githiri aroiga. Na ni kuikaina githiri we ti mwega ni ta muturiku na ni tatari muturiku ndaerewekaga we ni thina. Bwana asifiwe sana. Wa githiri ukahaha ino uyu tarutaga maitho mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Kirio rageria gutwiria gitingitwire ona we thiini wa roho wa Ngai wageria ni gutwirio ni muthingi wa ithitu ndekuona, wageria gutwirio ni mundu mugomo ugende kunyitukia tondu ni uirigiirwo na ruirigo rwega rwa mwaki. Bwana asifiwe sana. Na tukenge turio kuite na nda yaku tutikunuhwo ni Saitani. Twana turio kuite twa kiroho tutikunuhwo ni daimono. Twana turio kuite twa guciarana kimwiri Saitani ndetuona. Bwana asifiwe sana. Tuthomera ini ya 6 tuturikie. Turari horo wa Isaia 3 tukinyetera ini ya kaigana ya 5. Ningi andu ni makahinyiririo hau ni tuguthomete na inyuĩ tigai kunjokia na thutha. Twi 6. Na riri mundu angikanyita muru wa ithe ari gwa ithe muciĩ amwire u atiriri we wina nguo tuika mutwathi na ureke kundu guku kwanangitwo kugie watho-ini waku. Bwana asifiwe sana. Tareke tuthome kamuraini ka 7 uigwe. Muthenya ucio ni kwanirira akanirira oige atiri ndigutwika muhonania ni gukorwo gwakwa muciĩ gutire irio ona kana nguo mutikundua mwathi wa kirindi. Ira ucio muriganĩtie hati kuria na kunyua.
haho na ti kwihumba wega ta pastor witu ti nguo irathurwo mwathani arogocwo githe ndiraigure mandiko maroiga ati ungikerwo ni murwatho guo weri wina nguo thaka thio turugamirire weri wina gathuti kega thio gatwike muthamaki thio gatwike mutuhoheri. Bwana asifiwe sana. Ti nguo ireka atia. Jesu agiciarwo aciarĩirwo Mũharati. Mariamu ndakuĩte raina. Mariamu ndakuĩte nabi. Mariamu ndarĩ kĩndũ arĩ na. No ũyũ ona atarĩ na nguo Mũharati-inĩ rĩ agĩtuĩka mũthamaki wa thamaki. Samueli akiuga Ngai ndatĩagĩra andũ maũthĩ. Ngai ndatĩagĩra andũ maũthĩ. O ũguo tariĩ na o ũguo ũhana nĩguo Ngai egũkwambararia tariĩ. Ti nguo irambarario, ti mbeca irambarario, ti hinya ũrambarario, ti ngari nene irathurwo, nĩ ngoro na meciria na wĩtigĩri wa Ngai. Mwathani arogocwo. Kei tũcoke na harĩa tuma Isaia 8. Kana nĩ mũnogire? Nĩ mũgwĩtĩkĩra gũtuĩka thingia ithitũ? Nĩ mũgũthinga ithitũ? Ikamũretĩkia atĩ atarĩ gũtũmwo mũgũtũmĩtwo. Bwana asifiwe sana. Ndũgetĩkĩre gũtuĩka mũthingi. Na mũthingi wa ithitũ na itũũra-inĩ nĩ agiaga andũ. Tondũ nĩwe ũmenyaga mũirĩtu ũrĩa wĩna ihu itũũra-inĩ, mwanake ũrĩa ũhiranĩte ihu itũũra-inĩ. Nĩwe ũmenyaga mũndũ ũrĩa ũtigĩtie mathaa merĩ akue, mũndũ ũrĩa ũgakua rũciũ nĩ tondũ wa mũrimũ, tondũ ndarĩ wĩra ũngĩaruta. Mwathani arogocwo. Ngai arotũtigithũkania na thingia ithitũ. Ngai arotũtigithũkania na andũ aya metuaga andũ ago ogĩ na nĩwe makorwo mahana ta honoku. Mwathani arogocwo. Ngai atũtigithũkania na Ngai arotũtigithũkania na andũ aya roho wa mwĩtĩo atĩ nĩ nguo irathana, nĩ ũtonga ũrathana, nĩ hinya ũrathana. Aca nĩ roho mutheru wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Nĩ tũratwara na andũ a Ngai ĩra ũcio mũriganĩtie nĩ ndigũtuĩka mũthingi wa ithitũ. Mwĩre na hinya no mũrore haha wone kana nĩ arakũnja thithi. Akũnja thithi ũkamenye nĩ mũthingi wa kĩ na agakwanĩrĩra kũrorete. Mwĩre niĩ ndigũtuĩka mũthingi wa ithitũ. Ona ũguo ũranjĩra gatuĩke ndigwĩka. Ndũmwĩre ona ũguo ũrenda gatuĩke ndigwĩka. Ona ndundu ĩyo ũrenda gatũthiĩ nĩ tondũ wa ndungata cia Ngai niĩ tondũ ndigũtuĩka mũthingi. Mwathani arogocwo. Ta mwĩre ũmũrorete haha. Tigana na ngurubu ĩyo ya thingia ithitũ. Nĩ gũtũma mũciĩ waku ũhotome. Nĩ gũtũma ũnyararwo nĩ Ngai. Nĩ gũtũma weherio watho-inĩ wa igongona. Tiga gũtuĩka mũthingi wa ithitũ. Tiga gũtuĩka mũkiria ndundu mũnegeni. Tiga gũtuĩka mũndũ wa njuko. Tiga gũtuĩka mũndũ wa rũmena. Tiga gũtuĩka mũndũ wa kũrora ũrĩa andũ mehumbĩte. Atĩ we nĩwe katigwo maandĩko moiga we nĩwe humbĩte wega no ũtuĩke mũnene. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Mwĩre gũtongoria nĩ Ngai. Kũrathimwo nĩ Ngai. Ti nguo njega itongoragia. Ti mbeca itongoragia. Nĩ hinya wa Ngai. Nĩ ũtorania wa Ngai. Nĩ wĩhokeku wa Ngai. Ona ti wabici ĩyo ũrutagĩra wĩra tũretigĩra. Ona ti biacara ĩyo yaku tũrainamĩrĩra. Ti nguo ciaku tũrehoka. Mwathani arogocwo. Ti maũndũ maku tũrehoka. Tũrehoka Ngai. Bwana asifiwe sana. Isaia agĩkĩheo ũhoro wa kwĩyoera kĩbaũ na akĩandĩke na ndemwa nene
na akiandike na mwandikire uria uhuthiire kwandikwo ni andu. No kiria Isaia andikire niki ni mwana wa Bwana asifiwe sana. Ni mwana wa hayai, ni mwana katigo maandiko maroiga ni mwana wake akiri atia, na ni aturite matuko maingi muno atari na mwana, ni aikarite matuko maingi muno atari githathite, no akirwo ihinda ni ikinyu Isaia nguteithie na ngugocithie ngwambararithie nie tondu ni nie Jehova. Bwana asifiwe sana. Kahengera kario iria akiandika erirwo ni Ngai uria kwande ni turatwarana, erirwo ni Ngai uria gwika atia, ugai na hinya, erirwo ni Ngai uria gwika atia. Bwana asifiwe sana. Mutumia wake agia ihu niki aciarire ni ritwa riria riandikitwo ni Isaia. Bwana asifiwe sana. Na Ngai uyu twitikitie kirio kwandika na capital letter na ndemwa nene, kiria andu mahuthiire kuigua, kiria andu mahuthiire kuona, kiria andu mahuthiire gwitigira kana gwikirira, kirio kwandika na mwandikire waku na hakorwo hari muira mwihokeku, kiu nikio kugia. Mwathani arogocwo. Kiu nikio gwika atia, ni kuri me kwandika na capital letter. Ndirenda gutwika Honorable Archbishop wetagwo atia, wigwete ritwa riaku haya kamuretigira tagweta ritwa riaku maritwa meri tu. Haya ni kuri me kwandika uguo, na kiu mo kwandika nikio muguciara thiini wa ritwa ria Jesu. Ni kuri me kwandika ni ndiriragiria roho wa gukorwo gitungata Ngai na mana roho kana ndi munabii, andika na ndukae gwitige. Kiu nikio gucia, kiu nikio gwika atia, haya kiu nikio gwika atia. No kana gaka gakwandikira kigongona-ini, gakugira kigongona-ini, gatininagwo ni thu, koirwo gagitwarirwo mundu gwitwo Simeoni. Matuko make maguthira makinya, matuko make magukua makinya. Bwana asifiwe sana. Simeoni agitigani agaikariria kigongona-ini. Simeoni ahuthirire ciugo ici mahinda maria amukirire Jesu Kristo kana riria yukirie Jesu. Riu Mwathani nie ni hindi ukunjugira uhoro, maitho maya makwa ni monete uhonokio wa Isiraeli. Kindekererie riu nie thie ngakome na thayo kuria maithe maitu makomire. Nawe uthie na mbere nawe, ciana iria tuguciara na indo iria tukugia ni igutiithia Ngai, ni ikugocithia Ngai na ni ikwambararithia Ngai. Uguo ti ciana cia gukua, ti ciana cia kunuhwo. Mwathani arogocwo. Ti ciana cia guthira. Na tareke ngwire gutiguciarwo ciana itari toria kuherethu oigire. Guguciarwo ciana nginyu, ciana ngima na ciana ciihokete Ngai. Tutiguciara cionje thiini wa ritwa ria Jesu. Tuguciara maundu magima thiini wa ritwa ria Jesu. Tutiguciara maundu mekuhuna, tutiguciara maundu mekubutha, tuguciara maundu ma gutura. Ona thingia ithitu moka makigeria kuoha nda citu citingioheka. Uguo menya wi murathi, ni uraigua we twira-ini ya kaigana Isaia 8 ati kana kau gatanamenya gwika atia. Atumia ni mari ciana Mwathani. Gaku kambiririe gugwita kena thiko cigana, kena mieri igana, kena miaka igana, gagitumuka kiugo babai maitui kiria giaku kiohetwo kiohoke, kiria giaku kinyititwo kirekio thiini wa ritwa ria Jesu. Katiguo maandiko maroiga ningi Jehova
akĩnjarĩria o rĩngĩ akĩnjĩra atĩrĩ, kamũra-inĩ ga gatano rĩtue ga gatandatũ, kuona atĩ andũ aya nĩ maregete maĩ ma Silo marĩa mathereraga mahoreire magagĩkenera. Take tũcokere rĩngĩ. Kuona atĩ andũ aya nĩ maregete maĩ ma Silo marĩa mathereraga mahoreire magagĩkenera Rezini na mũrũ wa Remalia-rĩ, atĩrĩrĩ, Mwathani Jehova nĩ ekũmũrehithĩria maĩ ma rũĩ rwa Farati marĩa me hinya na makaingĩha, namo nĩ mũthamaki wa Azuri o na riri wake wothe, nake nĩ agathiĩ aiyũre mĩtaro yake yothe, o na oine o kuna. Mwathani arogocwo. Tera ũcio mũriganĩtie, kuna o kuna. Irathimo ciaku iria igũka moko-inĩ maku nĩ ikũiyũrĩrĩra na ciune o kuna. Kende mũhe example ĩmwe. Ta rĩu our mom Reverend Lecho, kĩrathimo kĩrĩa Ngai amũrathimĩte nakĩo gĩtuĩkĩte ũteithio kũrĩ andũ. Ndiũĩ kana tũranyita. Kĩrathimo kĩrĩa pastor witũ arathimĩtwo nakĩo gĩtuĩke ũteithio kũrĩ andũ. Kĩrathimo kĩu kiune, rũĩ rũu rũtherere o gũthere na rune oku. O nawe kĩrathimo kĩrĩa ũrathimĩtwo nakĩo nĩ gĩgũtuĩka gĩa kuohora nyũmba ya thoguo, nĩ gĩgũtuĩka gĩa kuohora nyũmba ya nyũkwa, gĩgũtuĩka gĩa kũhonania, gĩgũtuĩka gĩa kũrĩo na gĩa kũnyuo nĩ ndũrĩrĩ nginya iria itoĩ Ngai, cikoiga Ngai wa mũndũ ũyũ nĩ Ngai, Ngai wa mũndũ ũyũ nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Ngai wa mũndũ ũyũ nĩ Ngai, tondũ nginya irathimo icio ũcinyitĩte moko, andũ marĩũkaga makoya, mũndũ agathiĩ na itithi, nawe ũgathiĩ ũgatambia na hau hangĩ na itithi. Gũtirĩ kĩrathimo gĩgũthira kiumĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Gũtirĩ kĩrathimo gĩgũthata kiumĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Na tareke ngwĩre, ndũgũthiĩ na kĩrathimo gitũ. Hau nĩ ngoragwo ndegete na ndirĩ ndamwĩra, maya maguta makwa ndũgũthiĩ kũmorũria na kũu atĩ wĩcirie atĩ ũkũrimũtha namo wĩke ũrĩa ũrenda, ũrĩcokaga o hawa na ndadi nĩngenaga ndakuona ngakwĩra amen. Bwana asifiwe sa. Mwathani arogocwo. Ũgathiũrũrũka ũkaga kũigane, ũkanganga ũkaga kũigane, nginya ũcoke kĩhumo-inĩ kĩa irathimo. Mwathani arogocwo. Nginya ũcoke kĩhumo-inĩ gĩa kĩ? Mwathani agocwo. Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie, mwĩre atĩrĩrĩ, ningĩ akaharũrũka akinye Juda, akaiyũre guothe, akũhĩtũke, akũiyũrĩrĩre o ta akinyĩte ngingo-inĩ ciaku. Ningĩ atambũrũkie mathagu make maiyũre bũrũri waku o nginya ituri-inĩ ciaguo, ciũrĩa waramĩte we Imanueli. Haha nĩho Jesu ahereirwo rĩtwa nĩ mũndũ gwĩtwo Isaia. Imanueli, Ngai hamwe. Imanueli, Ngai hinya witũ. Imanueli, Ngai ũtorania witũ. Imanueli, Ngai mwĩhoko witũ. Imanueli, Ngai thayũ witũ. Mwathani arogocwo. Ambararia moko maku na igũrũ ũikarĩte o hau ũikarĩte. Ngai, tondũ hinya waku nĩ mũingĩ, na ũtorania waku nĩ mũingĩ, mahu marĩa tũkuĩte matikũhuna na matikuonja thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Isaia ũkĩmũhe ũguũrio, ũkĩmuonia kĩrathimo kĩa Juda kũrĩa kĩroima, ũkĩmuonia kĩrathimo harĩa kĩhithĩtwo, ona ũtonga wa Dameski. Ũtonga ũyũ wa Dameski, ririkana ũingĩ wa ũtonga wa Dameski warĩ ũbumba na ubani. Na ici nĩcio iheo iria Imanueli atwarĩirwo aciarwo. Nĩ ngũgũtĩĩa nĩ tondũ wa kĩgongona gĩkĩ. Kĩrĩa gĩciarĩtwo nĩ kĩgongona gĩkĩ nĩ gĩgũtherema.
kiria kionekanire kigongona-ini giki ni gigutherema, kiria kiohoreirwo kigongona-ini giki ni gikuohoka, kiria Ngai kigongona kiama kirathimirwo kigongona-ini giki ni gikurathimika na ni gikugia na ritwa rieru. Amukirai maritwa meru thiini wa uturo-ini wanyu, thiini wa mikire-ini yanyu ya maundu, murogia na maritwa meru, murogia na maritwa meru. Ngai aromuheretwo Imanueli, riromutongoria, riromutongoria, riromuhotanira, riromuteithia mikire-ini yanyu yothe ya maundu. Ritwa riri riromuhingurira njira thiini wa ritwa ria Jesu. Gutiri kindu kingi gikuonekana thiini wa kigongona-ini giki tiga ritwa Imanueli, na Imanueli ritingioheka, Imanueli ritinginyiteka, Imanueli ritingioroteka ni athingia ithitu, Imanueli ritingioroteka ni agona araguri, Imanueli ritingioroteka ni ahoi mihianano. Nirio ritwa riria tweririria utweruhirie hinya muthenya wa umuthi, utweruhirie maritwa muthenya wa umuthi, nigetha kiria tukuite nda-ini citu tuciare ritwa Imanueli, tuciare ritwa hinya witu, tuciare ritwa Ngai witu, ritwa ritangihutika ni ahoia mihianano thi yothe, ni athingia ithitu, ni agona araguri, ritwa ritangiuragika, ritwa ritanginineka. Nindakwambararia Ngai wa iguru, ritwa riaku rirotugira, twiga ni tuguciara na tuguciara ciana ciumanite na kuriwe, na ikiuga cietane baba, ikiuga cietane mami, ni ugukorwo warekereria kirathimo, ni ugukorwo warekereria hinya wa kuohora kiria giothe kiohetwo thiini wa ritwa ria Jesu. Gwitana mami na baba ni kuga ni tuhotanirwo, ni tuhotanirwo ciari-ini witu, ni tuciaranirwo mahu-ini maitu, ni tuciaranirwo nda-ini citu. Uguo nda iria tukuite citingionoheka ni Saitani. Saitani thikiriria uigue, ciana citu igwitana baba ukiiguaga, ciana citu igwitana maitu ikiiguaga, o ukiiguaga thiini wa ritwa ria Jesu, ni tondu wa hinya no torania wa Ngai. Ngai turuirire, turuirire Ngai, Ngai turuirire, Ngai turuirire no tuhotanire thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai ruirira kirindi giki, ruirira atumia aya, ruirira athuri aya, ruirira anake aya, ruirira ciana ici, reke maciare Imanueli, reke maciare ritwa ritangiinainio ni daimono, ritwa ritangiinainio ni Saitani, ritwa ritangiinainio ni uria muru, ritwa ritangihutika thamaki-ini wa nduma, niri andu aya meguciara. Ndarekereria kirathimo kiria gitongagirira kihaka na maithori nda-ini cia atumia aya, muthamaki kiria makuite ni Imanueli, Ngai hamwe na ithui. Uguo ni kindu gitangeninwo, ni kindu gitangithira. Imanueli ni kuga uri hamwe na ithui, hinya waku wi hamwe na ithui, utorania waku wi hamwe na ithui, thayo waku wi hamwe na ithui. Uguo na thingia ithitu moimagara, hinya wa Ngai uri hamwe na ithui. Agona araguri moimagara, hinya wa Ngai uri hamwe na ithui. Ahoia mihianano moimagara, utorania wa Ngai uri hamwe na ithui. Aria matwendagira uru moimagara, utorania wa Jesu witu uri hamwe na ithui. Biacara-ini citu Ngai uri hamwe na ithui, micii-ini itu Ngai uri hamwe na ithui, matura-ini maitu Ngai uri hamwe na ithui, itura-ini riri ri kigongona-ini giki turi Ngai uri hamwe na ithui. Uguo aria matengeranagia na wira waku, Jehova Ngai mamenyithie ati ukoragwo hamwe na ithui thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Ugai amen. Semeni amen. Bwana asifiwe sana. Mutiuge amen na muhure ruhiro wega. Hallelujah. Twe thiini wa kamura-ini ga kenda. Maandiko maroiga atiriri, inyuĩ andũ a ndũrĩrĩ taronjai o kũronja, no nĩ mũkamemendwo. Ona inyuĩ andũ a mabũrũri ma kũraya inyuothe-rĩ, tategai gũtũ,
Winyuei mithiori na no mukamemendwo. Wihotorei na no mukamemendwo. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Mutiuge amen. Ona kiari tuhori tuhanie naki. Bwana asifiwe sana. Tarora mundu ucio muriganitie. We nduri mundu uriri. Mwire we nduri mundu uriri. We nduri mundu uriri. Tondu wi mundu wendete Ngai. We nduri mundu uriri. Uguo thinwe kimemendwo. Uru wothe ukimemendwo. We wina ihonokero. Ngai akuririkane. Ngai akuhotanire. No tege matumai uigue. Nigetha utoranirio. Ni urabatara kuoya muthiori wiohe. Mwathani arogocwo. Ni urabatara kuoya muthiori wio. Naguo muthiori urugamagirira maita meri kana maita matatu. Muthiori tene ni weohagwo ni andu hindi ya ng'aragu. Makeoha muthiori ndaini thiini nigetha matikae kuhu. Na andu acio megucoka mathie mbara ya kuingata muthungu na mahota. Uguo muthiori ni weohagwo ni tondu wa kwinyerekia. Muthiori ni weohagwo ni tondu wa kwiima. Muthiori ni weohagwo, Bwana asifiwe sana, ni mundu uri ureta ukwo. Woya muthiori weoha ndi kuga ni weta ukwo wira-ini wa Ngai. Woya muthiori weoha ndi kuga ni wenyerekia wira-ini wa Ngai. Woya muthiori weoha, gutiri mundu weohaga muthiori akaga kuhotana. Mwathani arogocwo. Uguo weoha muthiori wira-ini wa Ngai no nginya wamukire kiria wiririirie. Weoha muthiori wira-ini wa Ngai no nginya uhotanirwo ni Ngai. Weoha muthiori wira-ini wa Ngai ona wahuta ndukumaka, ona wanoga ndukumaka, tondu ni ituo tue. Weohagwo ni mundu urorete kuhotana. Tarora mundu ta Daudi, mahinda maria athire akiruta igongona thiini wa mugunda-ini wa Arauna Mujebuzi. Thu cia mukirira na itaria mukirira athire akioya ebodi. Na kirikaniro kieru gigitaura ebodi ni musibi wa daimono. Ni kung'eng'ana na saita. Ni kung'eng'ana na ki? Ni kung'eng'ana na daimono. Bwana asifiwe sana. Iria ciokite kuhuruja Israeli. Na matengeria eohete ebodi ni amakinyirire. Icio daimono sitiohire Israeli hindi ingi. Sitianyaririre Israeli hindi ingi. Ona wewe oha muthiori ni ugukinyira kiria wiririirie. Ni ukwamukira kiria wiririirie. Wagia na musibi wa kwinyerekia ni ukwamukira kiria urenda. Mwathani arogocwo. Na ndukumemendwo nduriri ikimemendwo. Irocio muriganite ni ndikumemendwo. Tondu ni ndiohete muthiori. Muthiori ni hari undu ungi urugamagirira. Ni urugamagirira uhotani. Bwana asifiwe sana. Na mundu kwaga kwiyenda. Mundu kwaga gwika atia? Ugakorwo ndwiyende. Ni matua watua. Mawira uria watua kuruta ni ukuruta na ni ukurikia. Mwathani arogocwo. Teke tuthome kamera-ini ga 10. Taciranirai no cira ucio ni ukagio bata. Ariai uhoro no ndukarira ni undu Murungu hamwe na ithuĩ. Mwathani arogocwo. Maandiko makoiga thiini wa kamera-ini ga 11 ni gukorwo Jehova aheire uhoro uyu agwatĩirie muno na akĩndara ndigathie na mithiire ya andu aya akiuga riu ni gutarwo Isaia areka atia? Akirwo atiriri tigai kuga turi athugundire ugwati, ona haria andu aya othe maroiga turi athugundire ugwati. Menyai mugwatwo ni guoya ta uria umagwatite, kana mumake ni undu wa uhoro ucio. Mwathani arogocwo. Tarora mundu ucio muriganitie. Mwire wira uyu ndurenda iguoya. Na ndukamakio ni andu aria maguthugundeire uru. Ndukamakio ni ago na araguri. Ndukamakio ni athingi aithitu. Ndukamakio ni ago aria ogi.
Bwana asifiwe sana. Tondu Mulungu e hamwe, tondu Ngai e hamwe, Ngai e hamwe nawe. Uga Ngai e hamwe nani. Bwana asifiwe sana. Ona twakorwo tuthugundeirwo gwati, ona twakorwo tuthugundeirwo ũru, ona kigongona kingirarage githiũrũrũkwo tuku mugima, ona moke na mathayo ma matumbi mathie makimahakaga mabati-ini, moke na thakame mathie magiciakaga kateni-ini, ona twakorwo tuthugundeirwo ũru, Jehova niwe hinya. Ona we nduka yaku yakorwo igithiũrũrũkwo muthenya na ũtukũ, ni athingi aithitu tiga kumaka, tondu Jehova niwe hinya. Bwana asifiwe sana. Ona wakorwo thugundeirwo ũru, ugatiga waneka tukuo twaku wega, ugakora tuoyo turia tutari tutaruku haha, tugathio natuo, thutha wa thiku ithatu tugoka tugaco. Ona wakorwo thugundeirwo ũru, Jehova e hamwe. Ona nduka-ini yaku ungikora hekanitio maundu na hagaitwo tumae, hagaitwo mungu uria umburagwo, tondu mungu niguo uhuthagirwo ni ago na araguri, ugakora hena mutu utaramenya ni mutu wa muthemba uriku, ugakora murango ni tukuhutitio na tita wi muhutie. Tiga kumakio ni acio maguthugundeire. Bata ni wiyohe muthiori, no menye muthiori uria wiyohete ni ugutorania, tondu Ngai ni Ngai. Ni ugutorania tondu mwene hinya ari hamwe nawe. Ni ugutorania tondu ihu riria wina rio ni ria guciara Imanueli. Mwathani arogocwo. Irocio muriganetie ni aria mathugundeire ũru matinginyona, ona matingihutia, tondu ndi muohore. Mwathani arogocwo. Twika muraini ga kaigana 13 twero tutikae kumaka ni undu wa uhoro uriku. Ni mwatiga kumaka, ni watiga kumakio ni maundu maria makuguoyohagia, ni watiga kumakio ni athingi aithitu, uganie matikumakia ringi. Ni andu aigana mari mathirwo wira-ini kwao makabutwo. Kona ni wathirwo ni muruti wa wira mwenzako. Ni njigananagia kambuni ria yanyandikite na kanitha wa kuria ndatungataga tene. Ona ndigagwo muno hari na connection iriku, ndabutitwo maita 5. Ukarigwo atiriri, maita 5. Ndabutitwo maita maingi muno tondu kungathia ndari mungathia. Na human resource manager ucio wabutaga ni akihurukire ni ahuruke uhoro. No muthenya umwe wa mithenya ni ndathire na ngimakora wabici, ngimera ihinda riakwa ritiri rirakinya ria kuma guku, ndathie leave. Okirire ihenya agithie kuri managers aria angi, akimera mimi sijui John anakuaga namna gani. Imagine tunampatia barua ya summary dismissal, hata hakuna kitu atapata, hakuna benefit atapata kwa kampuni, alafu anasema ati anaenda leave. Kwani hii kampuni ni ya mama yake? Kwani hii kampuni ni ya baba yake? Kwani iko kwao Gathaje? Alijua karibu iko kwetu Gatha, tondu Ngai no imaga cigo cia andu ake. Kithie mieri iyo mweri wa gatatu kiuga ni uthire, nginya directors matiamenyaga ndiri wira, mahurire thimu ule wali chairman wa cooperative Kenya yothe, John, na ndiregete gukua na wabici wiku, ndina to icio tundengeretie igwendaga tuhoe uguo ri ndikwenda tutungane wabici. Hindi yo ndi wabici kana ndi mubute ndugoke wabici, tondu ni mekumenya hena maundu ndiragerera, andu ni maindi na maundu ndiragerera, na ni mekumenya ni prayer request ndirakone. Ngima ona ndiguka wabici, ni tutungane haria anniversary kamuka ke hau getagwo San Valencia, niho twatunganaga. Akijira hau ni hega, ngima tutungane karumu karia ke haria gakona, niho tukuhoera. Akinyete tene na mathaa maigana, na ni chairman wa cooperative etereire u muruti wake wawe
nduri rakinya no ndiroka eterera mahoya matiri ihenya ndiroka ngigwitanagira na ngoko kahora kahora. Bwana asifiwe sana. Na thiko itigetie thiko cigana na niwe mune ona gigikinya ona tutirigaine ni tuoranirwo ngimwira amba wandike tumarwa twagucoka wira mweri imwe Juni tondu nie ndituraga we. Alafu yo nayo niyo prayer request yakwa nigetha riu njoke unengere murigo waku na nie ngukuwe. Akinjuria atiro igate John niguo manjitaga. Bwana asifiwe sana. Nie ndituraga ona mieri ino 3 no gwenda tubesha twakwa tuothe nginya tu benefit twakwa tuothe utigire ni watwikira ha nawe kaundu kari urenda ri gekuhinga orio. Akinjuria oguo tu ucoke wira with immediate. Bwana asifiwe sana. Tondu mweri imwe Juni hindi yo yokagira Friday ndirito njoke mweri imwe yokagira Saturday ningicoka Saturday ngaroka Monday ngithie kuu Koinange street tukikihoya we hindi no age kuhoya kwi hindi anabii mabataraga kuruma kanyamu nigetha mahote kurekere. Bwana asifiwe sana. Nie ndarumairo wangirekere mwathani erogocwo na maundu maria ageragira thiini wa mo Ngai ni amuririkanire. Riu mandego agikia aria mavutite ri ndageraira hau Koinange ngigura gathuti kari gathaka muno ga kirimu na ndimenyaga we na niwe wacinire gathuti kau na niwe ririha gathuti kau niwe wagacinire na bathi. Riu maundu maria njikite ni maiki no Ngai no mwega. Mwathani erogocwo. Ngigekira ruci-ini tene ki na marua mothe ni matumei mero-ini ki na hard copy ndina o wabici kuria ndari ri ngithie thinacara tari nginyu ngingira wabici na ngikara thi andu makariga gwate mundu mufute ri mundu ikarite nja mieri 3 ri kaitithero o uria nene moragia kai kambuni ino tari ya nyina kai tari ya ithe mwire ni ya baba witu uria wi iguru ni ya maitu witu uria wi iguru. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Makihuranira thimu ono nduri uratumakia ri ni human resource manager urero John eko na akinyirete na therete uria theraga ena thuti yahwo okire gwikira uira ndamwirite ndaikarira gite kia wabici hindi ngine nie ngeruta na ndaigira ona ni ndaigira na akioime ainuke okire akiruthiriria ona ndajariirie akioya attendance record ya gisaini akioya bagi akiinuka agiathikira mugambo wa mundu wanga akwiria atacokete yo wabici nie ngirikia matuku makwa we maria Ngai athanite. Mwathani erogocwo. Andu aria maguthugundagira uru matigakuma tondu Jehova Ngai ari hamwe nawe. Tondu muru wa Ngai uria wi iguru muno ni atwaranite hamwe nawe. Mwathani erogocwo. Ndukamakio ni andu aria maguthugundagira uru. Ndukamakio ni andu aria mendaga kuoha kiria gigiaku. Ndukanamakio ni andu aria mendaga kunina kiria Ngai witu akuhete. Bwana asifiwe sana. Matingihota gukenina tiga guoya tigaike ona mwakorwo muthugundeirwo gwati ndukaigue thina. Mwathani erogocwo. Bwana asifiwe sana. Hindi mwe nitwathire kwa pastor murata wakwa muno kuria Gacie ng'ombe ciake irwarite na gugikorwo ku itura ria Gacie gwa kihara kana gwa kahara guothe ng'ombe ni irwarite murimu wa foot and mouth na igakoma itirokira ingi ni irakua. Bwana asifiwe sana. Ndakinya kuo gutiagaga atumia aya akuhi metukutuku nyingi ni atumia akuhi me maundu mao na aria megukwa akuhi ni ahonoku matire na thina nio muona mebituko kanitha ona nio merundaga ati ni maguithio ni roho wa Ngai no hati
Bwana asifiwe sana. Ukamba kurora saici yamo andu aria raihu mwathani arogocwo, andu aria akuhi mwathani Irene mwathani arogo. Riu we wire faine yo raihu kana yo kuhi hagioka mutumia mukuhi wina tukutuku cia agioka akingora na anointing oil na hindi yo twikiugo-ini kiango agioka igete ati Ngai na maya Ngai ahunjia magatuonia uhoro uyu akuire ng'ombe maguta arenda guthondeka oka kuhoera ng'ombe na hindi yo twi mahoya-ini reke tukione ng'ombe igiukira riu ni ukahingũria ritho tondu uramenya anyitite ki tondu nduramenya kana kuu kurwagwo uguo no nginya uhingũrie ritho ri hindi ya deliverance guko gwikuritwo na ndukanetekere kuhinga maitho riu ngikiuga mwathani Ngai no kimenyerere ng'ombe ici tondu riu umenye mahoya ni mathara ni ndetigirite atumia akuhe muno mwathani erogocwo ingiona ni wakuhe niona no njage gukugeithia uguo ukaiganagira tondu wata kurehe mikosi muno na wira-ini wa Ngai. Ngai urathime ng'ombe ici na ng'ombe ici mwathani ndoiga itigukua ahunjia guku mokire kuhoera ng'ombe okire na maguta guitiriria ng'ombe maguta ni mandu kana ni ma ng'ombe we ungika atia githeti ukihingũria ritho rimwe no ndugatinie maho ndugatinie ki gikihoera ng'ombe. Bwana asifiwe sana. Ng'ombe icio cia mutungatiri icio no cio itakuire gacie na igiukira na ono muthi ng'ombe ciake itire ciakorwo na mathina mwathani arogocwo. Riu githikiririe nyakang'o uyu muka wa thigari ri ndagika uyu tukiuga amen ri hagiuka muiritu wake wawe mami Wangari ni agwa ringi nagwa hakuhi na mwaki cio mwana ni anogirie ni agwaga muno ngimwira tororete gwaku witikie maguta maya ma ng'ombe no mokerie nginya mwari akinjira ucio niwe huthagira kunyarira itura riri ngimwira ndukare nyarira ringi nginya Jesu akagira kanitha niwe wohete mikamo ya ng'ombe cia andu itura agacie ni moyo uguo ngithie kuo ngirora mwari ngimwira tiga kuhitha muiritu uyu hindi ingi ni ndamuhoera ndakagwa ringi na ndegukua nogo waku wothe ni ndaunina agituria maru akiuga hoera honoke tondu andu aingi manageria no manare no we ni wataukwo mwathani arogocwo. Andu aria othe maguthugundagira uru Ngai no ari marehe maguru-ini maku. Andu aria othe mendaga kuoha kiria gigiaku Ngai no ari marehe maguru-ini maku thiini wa ritwa ria Jesu na Ngai no ari hota Ngai no areka atia Ngai no areka atia turi athugundire ogwati no tutiramaka tondu Ngai witu ari hamwe turi athugundire guthira no tutiramaka tondu Ngai witu ari hamwe turi athugundire guthira na gukua no tutigukua tondu tutikinyitie matu urakua thieku tarocio muriganetie mwiranie ni ndatira ona korwo fairo yakwa ndiragucitio ni aria mathugundagira uru ni ndatira na ndoiga ni ngutura muoyo ngocithagia ritwa ria Jehova ngocithagia ritwa rio ri hinya. Bwana asifiwe sana. Ugai amen. Uguo ona wakorwo wi muthugundire uru tiga kuma wakorwo wi muthugundire uru tiga kuma ni kuri andu tariu monaga kanitha uyu makaigua ringi hihi tama gieka matingitahika tondu ona ti ahunu gutiri kindu marite magathugundira wira wa Ngai kugwatwo ni kirumi ni aria mathugundagira wira wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Kugwatwo ni kirumi ni aria mathugundagira wira wa Ngai uru na makenda kuhotomia wira wa Ngai makenda kurugama mwanya-ini ithenya-ini ria athingi aithitu nigetha wira wa Ngai uthahe. Jehova Ngai arogukania ndukanahuthike kuorota ndungata cia Ngai ndukanahuthike kuorota
wĩra wa Ngai. Ndukanetikire gutumwo nigetha uthie wohe biashara ya mundu uhoyaga. Ndukanetikire gutumwo uthie ugatharurukanie mucii wa mundu uhoyaga. Ndukanetikire gutumwo, Bwana asifiwe sana, kuhuthirwo uruta muthingi wa ithi. Toli simuriganitie ni waigua we. Bwana asifiwe sana. Tariu na kuri oguthiaga mucemanio thaa 8 tigago uganie ndiguthii akigwa kuri mekubangite. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Urwini o wothe wa gukirira wira wa Ngai tiga kwerekeria maguru maku kuo, tondu we wi Muisiraeli na wi murathime, na kirio nyitite ni Ngai the Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Ihu ria Mariamu ria ciarire Imanueli, Ngai hamwe na ithuĩ. Ngai ucio hamwe na ithuĩ hamwe nawe gwaku mucie, biashara-inĩ ciaku, ciana-inĩ ciaku, maũndũ-inĩ maku mothe, ũguo wĩ mũhotanĩre, tiga gwĩtigĩra. Bwana asifiwe sana. Twĩra-inĩ ya kaigana 14 tuguthoma riu hau. Ningi niwe handu hanyu hamure hakurira. Bwana asifiwe sana. No riri ni agatuika ihiga ria kuguithania ona rwaro rwa ihiga ria kuhingithania hari andu a nyumba cia Isiraeli cieri. Ciero nyumba cia Isiraeli cieri niki? Ciero nyumba cia Isiraeli cieri niki? Atumia akiraniro a Jakubu ni aigana? Marieli unao Lea na ugai na hinya Lea icio ingi ciari meidi. Mwathani arogocwo. No akuruta kihumo-ini gia ithe officially arutire atumia igana Lea. Uguo nyumba ici cia Isiraeli cieri ni ndathime ni Ngai. Mwathani arogocwo. Ni ndathime ni Ngai, ni ndathime ni Ngai, na atuike kiana kia rurigi gia kunyitana ona mutego hari andu aria maturaga Jerusalemu. 15 nao andu aingi thiini wao ni makahingwo magwe moinikange na magwatio manyitwo. Bwana asifiwe sana. Ni andu ari kwaya ungiingira thiini wa ibuku ria Luka 20 ni ukumona. Mwathani arogocwo. Andu aya mekuhingwo magwe ni andu aria mari thiini wa nyumba ya uthinjiri, no uthinjiri wa kugacirithia uthinjiri woka makiuruturura, makiwagira kiene, makiwabithia mutharaba iguru. Mwathani arogocwo. Ngai aroguteithia ndukanyarare kiria Ngai arathimite, ndukae kumena kiria Ngai witu endete. Mwathani arogocwo. Ndukanyarare kiria Ngai witu, na ndukae kuorota kiria Ngai witu arathime. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Haleluya. Hindi mwe ni twatumirwo munabii kuria NJATHAI-INI na agiuka atukorire na Reverend Lecho na oka agigituhe ndumiriri na tugithikire tugikatia tugithikiriria twathikiriria ndumiriri ya Ngai tugikara thi kugeria kumianalyze urio igire urio kire tukionana nima mutumia ucio oima mundu wa Ngai na ndoima na matuhuhu. Bwana asifiwe sana. Na maundu maria twirire maingi mamo ni tuonete na maingi mamo na tutiaragia muno. Thutha ucio ri ningi hagiuka ni murango ni wahingurwo wa kwamukira ki murango ni wahingurwo wa kwamukira ki hagiuka ungi mutungu muiru muraihu agitukora
Alafu ni athiginaga haha. Nĩ ndĩtigĩrĩte andũ mathiginaga haha mũno. Nake agĩtũhe ndũmĩrĩri. Nake itũtwara na agĩtũhe kĩ? No ndũmĩrĩri ĩrĩa yokĩte mbere nĩyo yarĩ ũyũ agĩũka agĩtwĩra atĩrĩrĩ. Etagwo atĩa ũrĩa warĩ mwambĩrĩria wa Safaricom? Etagwo Michael? Agĩtwĩra ndatũmwo nĩ Ngai. Na kĩambĩrĩria gũthigina haha. Na ũngĩona thigina ĩno ĩgĩthigina ĩgatata ũkamenya ũyũ athugundĩte maheni magathugunde. Na nĩ ratata thĩ thigina ya iniũrũ. We nĩ ũgwati. Mũnengere maguta. Thiĩ ngamũre Michael Joseph. Ndĩrakwĩra ũrĩa kũrĩ. Na mũcoke inyuĩ nĩ mũgũtũnyitithania ũhiki nake. Ũyũ na to ndũmĩrĩri ona kũgũrũka nĩ agũrũke. Mũcoke o inyuĩ mũnengere 100,000. Hallelujah. Ũguo nĩguo Ngai oigĩte. Laini ĩno 600 Jehova. Ngĩmwĩra cindwe moime kũ? Ndwĩtio nengerwo direct. Atakĩrĩ nginya mbeca igerere moko-inĩ. Bwana asifiwe sana. Laini ya Jehova ĩgĩtia 100,000. Na agaikara ũguo acietere. Na hĩndĩ ĩyo Rachel arĩ na 100,000 bengi na niĩ ndarĩ na merĩ. Ũguo nĩ acione. Nĩ acionete. Ngĩmwĩra ta thikĩrĩria ngwĩre. Na ũnjigue wega. Kĩrĩa Ngai atũhete ndũngĩhota kuoha. Kĩrĩa Ngai atũrathimĩte nakĩo ndũngĩhota kuoha. Kĩrĩa Ngai witũ egũtũhe gĩtikoheka. 600,000 rĩ. Na niĩ laini ya Jehova. Ngai we ũheanaga mbeca. He ndungata yaku 600,000. Na niĩ ngĩmũhoe. Kana ti wega. Akiumagara. No reke ngwĩre. Mbara iria mwarĩ wa ithe witũ ciagereirio thĩinĩ wacio nĩ mbara nditũ. Ndũkanende kũhenania kana gũtũmĩrwo wĩ mũthingi wa ithitũ thĩinĩ wa wĩra-inĩ wa Ngai. Arĩa mamũtũmĩte athiri akĩmera kũu mũtikanagerie kũndũ marĩngĩ kũnjĩra thiĩ na matũhũhũ rĩngĩ ona ndathi kũhoera ũhono. Bwana asifiwe sana. Nĩ agĩũkire na tũkĩhoya andũ Ngai matithinĩkanagia. Na agĩtwĩra gũtũmĩtwo nĩ ng'ania na ng'ania na ng'ania. Na makanjĩra monaga ta mũiguoya. Ũguo mwerwo 600,000 na hinge ritho rĩmwe njĩtie raini ya Jehova ikuma ihenya. Ndarora bishop ngĩona ndorete. Ngĩona gũti. Hoerai Ngai ndikanahũthĩke rĩngĩ gũthiĩ kũhenania wĩra-inĩ wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ũguo na arĩa manatũmwo na arĩa manahũthĩka Ngai aromũhonokia na Ngai amũhe ihinda rĩngĩ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Tareke tũthome thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 16. Maandĩko maroiga atĩa? Atĩrĩrĩ, ta kũnja mohoro macio maandĩkĩtwo ma ũtaarani, ũmohe ũmacinĩrĩre rũũri matuĩke kĩrĩra harĩ arutwo akwa. Mwathani arogocwo. Na rĩkorwo wetĩkĩra mohoro maya mothe kũmakũnja, ũmekĩre ngoro-inĩ yaku, na ũmekĩre rũũri tarĩ gũcinĩrĩrwo macinĩrĩirwo, ũndũ matagatharũka, ũndũ matagathata, na ũndũ matagathira. Uga ameni. Bwana asifiwe sana. Tambararia guoko gwaku kuorĩ ũikarĩte othe no nyite Biblia wega. Uga Mwathani Ngai, we mwene Isiraeli, we mwene kĩrĩndĩ gĩothe, ndeithia maũndũ maya mandĩkĩtwo motarani, mandĩkwo ngoro-inĩ ĩno yakwa, na mekĩrwo rũũri rwa mũhũra, atĩ matigatharĩka orĩ orĩ, na nĩ ndĩrĩmarũmagĩrĩra, nĩ ndĩrĩmathĩkagĩra, nĩ tondũ nĩ kiugo gĩaku. Ndikahũthĩrwo gũthatia wĩra waku, ndikahũthĩrwo
gutwiria wira waku ndikahuthika ni daimono gutwika muthingi wa ithito nyumba-ini yaku ndigatwika muthingi wa ithito ndikahuthika ni ago na araguri ndikahuthika ni aruti magongona uge uyu waku reke undongorie thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai amen. Bwana asifiwe sana. Taigirira guoko gwaku haha tukiingira kamũra-inĩ ka 18 ugatiriri Bwana ga 17 niĩ ndĩrĩetagĩrĩra Jehova owe ũrĩa ũhithĩte andũ a nyũmba ya Jakubu ũthiũ wake njikarage ndĩmũcũthĩrĩirie njikarage ndĩmũcũthĩrĩirie uga niĩ ndĩrĩikaraga njũthĩrĩirio Jehova ndĩrĩikaraga njũthĩrĩirie Mwathani ndĩrĩikaraga njũthĩrĩirie Ngai ũyũ ndĩrĩikaraga njũthĩrĩirie mũthamaki wa thamaki ndĩrĩikaraga njetereire mũnene wa nene ucio niwe Ngai ũrĩa ngũtũra njũthĩrĩirie. Bwana asifiwe sana. Uguo ndugacũthĩrĩrie andũ athĩ ndugacũthĩrĩrie andũ arĩa matarĩ na hinya ndugacũthĩrĩrie athingi a ithitũ ndugacũthĩrĩrie ago na aragũri cũthĩrĩria Jehova Ngai ũrĩa we mwene hinya wothe. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Mohoro ma kũgegania mohoti wa magongona mothe ma Saitani ukoragwo umite he Jehova ukoragwo heanĩtwo nĩ Ngai ukoragwo heanĩtwo nĩ ũrĩa ũrĩ hinya na Ngai witũ ndatoragio nĩ mbara. Tarũgamai na igũrũ hanini nĩ ndona nĩ mwambĩrĩirie gũcũnga na ũngĩkona andũ mwambĩrĩirie gũkorora ũguo ukamenya matigia hanini makũnyire na mbere ya mũnyire rĩ rekei twambe tũcanjamũke. Mwathani arogocwo. George tuhe kĩgoco nigetha tucoke tuthie na mbere na kamũra-inĩ kau kangĩ tũrĩkĩrĩrie ũrĩa ndĩrenda. Ĩra ũcio mũriganĩtie nĩ ihinda rĩa kũgoca mwĩnogorei hanini wĩnogore hanini one ũguo. Katikati ya miungu Mungu kama wewe katikati ya miungu hakuna Mungu kama wewe Mungu kama wewe Mungu kama wewe Mungu kama wewe Yes.
Gai uyu wakiro
muhero wega. Thank you. Karekei tuikare thi. Tuingira thiini wa kamuraini ka 19 na twarĩkĩrĩria hau niĩ no kwĩrĩkĩria ngwĩrĩkĩria na njĩke ũrĩa Ngai witũ anjathĩte na ũndũ ũcio ũkorwo wĩ mwega. Mwathani arogocwo. Tera ũcio mũriganĩtie twĩ kamũraini ga 19. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, na hĩndĩ ĩrĩa magakwĩra ũũ atĩrĩrĩ, thiĩ ũgatuĩrie ũhoro harĩ andũ arĩa mena roho ũragũraga, ona harĩ ago arĩa maragia na mĩgambo mĩceke makĩng'ung'uraga-rĩ, morie atĩrĩ, githĩ ti kaba andũ marongoragie Ngai wao arĩ we. Anga nĩ wega kũragũria andũ arĩa makuire nĩ ũndũ wa arĩa marĩ muoyo. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ithiro na ndo akarida ino marakuma thutha. No marakuma thutha na magakwĩra uthie ugatuĩrie ũhoro harĩ andũ arĩa mena roho wĩkaga atĩa? Hĩndĩ ĩrĩa magakwĩra ũndũ wa mũthemba ta ũcio, magakwĩra uthie ugatuĩrie ũhoro harĩ andũ arĩa mena roho ũragũraga, ona makwĩre uthie harĩ ago arĩa maragia na mĩgambo mĩceke makĩng'ung'uraga-rĩ, morie atĩrĩ, Mwathani arogocwo. Tareke tũmorie. Githĩ ti kaba, ugai ũguo, ugai na hinya, andũ marongoragie Ngai wao arĩ we. Anga nĩ wega kũragũria andũ arĩa makuire nĩ ũndũ wa arĩa me muoyo. Mwathani arogocwo. Nĩ gũkanio tũrakanio kũnyitanĩra na andũ arĩa maragũraga, na andũ arĩa marahũraga maroho, na arĩa marahũraga ngomi. Nĩ gũkanio tũrakanio ona gũthiĩ kũrĩ andũ arĩa mathiaga gũcogotha mbĩrĩra. Timathiĩ kĩririkano kĩo gĩthuĩ kanitha witũ tũtithiaga. Nĩ ngũririkana hĩndĩ family itũ, mami witũ akuĩte tene mũno, ona baba witũ akuĩte o tene. Akaburi kau nĩ kamerereirwo nĩ mĩtĩ na nyeki. Family itũ ĩkĩona nĩ agĩa na mbeca cingĩhota kũgũra thimiti na mahiga. Magĩũka magĩikara thĩ na makĩnjĩra, na rĩu-rĩ, tondũ nĩ ũkĩũĩ aciari aya matũtigire tene-rĩ, nĩ wega tũthiĩ twakĩre mbĩrĩra na tũgĩe na gaceremoni fulani. Ngĩmera inyuĩ nĩ mũgathiĩ tondũ nĩ aciari anyu, no niĩ ona marĩ aciari ndirĩ ngwatanĩro nao onarĩ, tondũ ona Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie ti Ngai wa arĩa akuo. Ndigwĩtĩkĩra kũruta ona thumuni ya kũgũra thimiti ya gũthondeka mbĩrĩra. Nĩ ndirĩ na mbeca cia gũitanga. Makĩrana ũcio kũrega-rĩ, ona igongona rĩtingĩka. Ona igongona rĩtingĩka atĩa? Rĩtingĩkĩka. Tũkerwo tũtikae kwĩyohania na andũ aya ona atĩa. Andũ aya mathiaga kwarahũra maroho atĩ nĩ tondũ wa andũ arĩa me muoyo. Nĩ andũ a mahe? Nĩ andũ a kĩ? Nĩ andũ a maheni. No ithuĩ twĩna anja ĩrĩa tũhetwo nĩ kiugo kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Atĩ ithuĩ ona mangĩũka makĩrongoragia ngai ciao na mĩgambo mĩceke makĩng'ung'uanaga, ithuĩ twĩna anja. Nĩ kaba tũrongorie Ngai ũrĩa we, Ngai ũtegũcenjia, Ngai ũtekũgarũrũka. Mwathani arogocwo. Nĩ kaba tũrongorie Ngai witũ arĩ we. Nĩ kaba tũrongorie Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo. No Ngai gũthiĩ kũmũrongoreria tũburi-inĩ, ithuĩ hau tũtirĩ.
mahinya maria marutagwo tuburi-ini matitwaragwo kuri andu ago, matwaragwo kuri andu aria thingu na andu aria theru. Na nitubatie ni gwitigithukanagia nginya na maroho ma andu aria makomire, no tutire ngwataniro. Uguo ihinda ritu ni ria kurongoria Ngai, ni ria kwambararia Ngai, na wandu aya mambararagia Ngai cia mbari na Ngai cia andu aria makuire, ithuĩ tutire ngwataniro. Kana wewe ngwataniro nao? Nie tutire ngwataniro nao. Hindi mwe ni ndahingicirwo ni mundu, tondu mundu ndatiaga ringi kuhingicwo, akinjira twina mahoya manene muno mucie, ugoka no nyende ogerere hau. Akimenya uyu ndamwira ni kigurio kia mutharaba ndagoka, na ni murata wakwa muno wa hakuhi. Bwana asifiwe sana. Ndakigwa ni mahoya ri ndui mundu ategagirwo githe Danieli nderirwe kunyitukirio hari Ngai iria etikitie ngigithie ndathie ri ngikora tondu no kiri andu makiri na hinya ngikora ni kundu guthondeke muno na ngikora ni igongona ihariririe muno. Ndakinya ugituika ona retwa na Bishop wa Theophilus haria ni arehoha githe ndo matikinyitagwo geni ndikihuritie tondu ni wateithio no ndathi igongona ine ririku ria kuguuria mutharaba hitheirwo white, ndukanagie na guoya iguru ria Ngai uria witikitie. Ngithi ngikigwa hau mbere chairman uria wakire na mucemania akiaria mugambo akiuga na ni mwikire wega muno o uguo mukite nigetha tuguurie mutharaba nginya Bishop wa Theophilus guku ngirugama ngimwira murahenetie ni mahoya tutire ngwataniro na ngiumange na ni kwa andu a family tugeci ati ni andu uguo tutire ngwataniro na inyui na tutikunyitanira na inyui kwarahura maroho ma andu aria makuire. Mutungatiri akinginyira ndungia koguo ni ugucambithia kanitha ngimera ti wakwa wa Theophilus uria Ngai ahete ni wanyu uguca nie ndatua gutua matua nduaga matua na ngithie. Ndirenda gukwira atiriri ngiumira barari ndarigiceirio hau ni atumia uguo ti wega ona irio cia ututiko riu ndariga makinjitaga ni kithingathukia iruga angikorwo ni uramenya undu ndingika tiga utinda ukino tondu nginya na mucere waku gutigirwo hau watigirwo hau warirwo thiku inya ni ihe ciaku na athuri aria akuru. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Tondu na matwara gwa ciana cia ndigwa makorire kwina ungi uratwaritwo ira makirwo cio no mutwarire gwa ciana icio ingi guku turi aho. Bwana asifiwe sana. Guku turi ki nyuru igwa muci wa ciana cia ndigwa gicokithie irio icio igicokithio tondu riri ndukanende kuruta wira o wothe no hinga na ndukanende kwihithira mundu tondu ndu ucio waguuka ni thina. Mwathani arogocwo. Ni andu a family matinjaragiria no ndironire magia na harambe ya kanitha makinjariria uguo no mekungora na kandi. Mwathani arogocwo. Maandiko makoiga atiriri ni kaba mutwirie watho-ini wa Ngai ona uira-ini wake uguo niguo onao makoiga makorwo matari mwihoko no kurekorwo ni kurokerwo ni munyaka. Mwathani arogocwo. Maandiko makoiga atiri nigetha ndikiririe kamuna ga 21 nao ni makagera bururi uyu wao maiguite uru na makahuta na ni gugakinya atiri ati mahuta ri ni kurakara makarakara marume muthamaki wao ona Ngai wao na momothio mao mamaroria na iguru. Bwana asifiwe sana. Ndarugirira hau
ngano ndirakura miaka iri ho teke tucokere kamuraini ga 21 nao ni makagera bururi uyu wao maiguite uru na makahuta na nigugakinya atiri ati mahuta ri hau niho ngwendaga tukinye ni kurakara makarakara marume muthamaki wao ona Ngai wao. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ugai amen. Andu aya akaridei na andu aya mundu gwitwo Isaia atumitwo kurio nakerwo marongorie Ngai uria we maga kurongoria Ngai wa iguru Ngai ni akarekereria ng'aragu niguo ibuku ria Ahibirania riroiga na noguo ibuku ria maundu ma Alawii riroiga maga gwathikira Ngai uria we Ngai ni akarekereria ng'aragu nayo ng'aragu iria ikarekererio andu aya makaruma muthamaki andu aya marume Ngai wao no nio marongoretie Ngai nge nio mahoete Ngai cia mihiana ungikorwo we mundu huthikaga ugoine kana uraguri-ini tiga kuingiria na murango uria ni ugukua mahinda maku matari makinyu ni ukuninithia ruciaro rwaku marakara ma Ngai ni megukorwo me iguru riaku na ng'aragu ni gugukora ni ukuruma muthamaki ona urume Ngai uria we na ni ukuherithio. Mwathani arogocwo. Ngai arogutigithukania na magongona mothe matagiriire Ngai agutigithukania na magongona mothe mohoi wa mihianano Ngai agutigithukania na gothe na araguri othe ona thingia ithitu tondu warumirira Ngai ici ng'eni ucingirie murango uria na giki ni kigongona kia Ngai wa iguru moko maku ni gutwikanga megutwikanga wira waku ni guthira uguthira maundu maku ni guthata meguthata mwihoko ni ukwaga na wanaga mwihoko kiria kiambagiriria hari mundu wagite mwihoko ni ng'aragu imuhuraga. Mwathani arogocwo. Menyerera ndukarutithio wira muru ndukarutithio wira utekugocithia Ngai ndukarutithio wira utekwambararithia Ngai ndukahuthike na maguru maku kuingiria indo itagiriire thiini wa nyumba-ini ya Ngai ng'aragu ni gukwerekera. Menyerera ndukae kuhuthika na moko maku guka guita indo itagiriire thiini wa nyumba-ini ya Ngai ni ukuninwo tene ihinda ritari ikinyu. Mwathani arogocwo. Tero ucio muriganitie ni twakanio maandiko maroiga atiriri nigetha ndikiririe ona kana macuthiriria nathi atiriri no menyamaro makona ona nduma na marundurundu moimanite na gutangika kunene tondu magakorwo maigatitwo makarorio o nduma-ini ndumanu. Mwathani arogocwo. Tiga gwitikira kurutururwo kigongona-ini kia Ngai ni mundu tiga gwitikira kurorio o nduma-ini ria ndumanu tiga gwitikira gutungatira Ngai ria ithuĩ tutatungatagĩra. Ithuĩ tutungataga Ngai wi muoyo Ngai utacenjagia Ngai utagarũrũkaga. Mwathani arogocwo. Na Ngai uikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Menyerera ndukae gutonyio nduma-ini we hamwe na mutumia waku we hamwe na muthuri waku we hamwe na ruciaro rwaku. Menyerera ndukae gutonyio nduma-ini ndumanu ni tondu wa gukuithio ithitu uthio ucihande kanitha-ini ni tondu wa kukuithio thakame uthio mihake thingo-ini cia kanitha. Thakame yoroka gutukania ririkana maandiko moigaga thiini wa ibuku ria Luka 13 Herode kuri hindi atukanirie thakame ya andu na ya nyamu no ndu ucio kioneka wi muritu muno ni Ayahudi. Mwathani arogocwo. No Jesu arugama king'ang'a-ini akimera undu ucio na tiguo munene muno ni kwari nyumba yakitwo muthiringo-ini handu hatugiru muno nyumba ya ngorofa 18 nyumba ĩyo king'auka yothe thi ikinina nginya muthingi uria yahanditwo thiini waguo. Ni kuri mithingi utangihota kunina ni kuri kindu utangihota guthengia ni kuri kindu utangihota gucenjia. Mwathani arogocwo. Thakame ya nyamu wametukania na ya andu. Bwana asifiwe sana. Ni gukunina gukunina ni gugutharia gugutharia. Kiria urenda guthatia gitingithata kiria urenda kunina gitingithira.
withare ume nduma-ini ĩyo ndumanu, withare ume kĩoho-inĩ kĩu wohetwo, withare mũndũ na mwarĩ wa ithe witũ, wehere marundurundu-inĩ maya moimanĩte na gũtangĩka kũnene. Ũratangĩkio nĩkĩ? Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie, mwĩre roho wa ũiru nĩguo ũrehage maũndũ maya mothe, roho wa rũthũũro nĩguo ũrehage maũndũ maya mothe. Ambararia guoko na igũrũ, wambararie guoko gwaku kuorio, uge Ngai ndigithũkania na roho wothe wa ũiru na roho wothe wa rũmena. Ndikwenda kũhandwo nduma-inĩ ndumanu, ndikwenda kũhandwo gĩkuũ-inĩ. Niĩ hamwe na nyũmba yakwa nĩ ndaigua na matũ makwa, nĩ ndayona na maitho makwa atĩ kwĩna wĩra ũrutĩtwo ũtaragocithia Ngai, no ndirĩ ho wĩra-inĩ ũyũ, na angĩkorwo ndĩrarĩ ho Ngai njohera, Ngai thambia na ũtherie, Ngai njohora cioho-inĩ ciothe cia mũcukani, njohora nduma-inĩ ĩno, njohora menyamaro-inĩ ĩno, tondũ ndirĩ ho ũhoro-inĩ wa mĩhianano, ndirĩ ho ũhoro-inĩ wa gũtukania thakame ya nyamũ na ya andũ. Nĩ njũĩ nĩ kũrĩ thakame ya gatũrũme yarekereirio gĩtĩ-inĩ gĩa ũtheru, yarekereirio gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, na thakame ĩno nĩyo ngwĩhoka. Ndikwĩhoka thakame ya mũndũ, ndikwĩhoka thakame ya mbũri, ndikwĩhoka thakame ya ndirahũgĩ, ndikwĩhoka thakame ya mũndũ ona kana ya mbũri. Ngwĩhoka thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Uga thutha wakwa na uge na hinya, kĩgongona gĩkĩ nĩ twagĩtheria rĩngĩ na thakame ya Jesu Kristo, na magongona mothe marutĩtwo twamacokeria arĩa mamarutĩte hamwe na ciana ciao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Kĩgongona gĩkĩ twakĩamũrĩra Ngai, Ngai ũrĩa ũtacenjagia, Ngai ũrĩa ũtagarũrũkaga. Kĩrĩa kĩrendwo gĩthire kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩtigũthira, kĩrĩa kĩrenda kũmunywo gĩtikũmunywo. Nĩ twarega, ugai na hinya, nĩ twarega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ twakararia magongona mothe marutagwo itũũra rĩrĩ, mohoi wa mĩhianano, na twahitha kĩgongona gĩkĩ thakame-inĩ ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Twanengera na ndungata ya Ngai Pastor Monica Nyambura, ũrĩa ũkoragwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Twaregana na magongona mothe angĩrutĩrwo, twaregana na magongona mothe mangĩrutwo igũrũ rĩa ũtungata wake, igũrũ rĩa ũtũũro wake. Twaregana muoyo wake, twaregana ũtungata wake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twaregana ũtungata wake, twaregana na magongona mothe ma ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ona arĩa marutaga wĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ, twaregana mĩoyo yao, twaregana ũtungata wao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twaharagania magongona mothe ma Saitani marutĩtwo nĩ atumia, marutĩtwo nĩ airĩtu, marutĩtwo nĩ athuri, makarutĩrwo magongona matiganĩte, makarutĩrwo matũũra-inĩ matiganĩte, magatũmwo moke gũkũ mathinge-inĩ itũ
twaharagania muonere wao wa maundu twaharagania mwikire wao wa maundu thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru thakame yothe hakitwo kigongona-ini giki ya mundu thakame yothe hakitwo kigongona-ini giki ya mburi kana ndegwa ndiri na hinya ndiri na uhoti thakame ria ina uhoti ni ya Jesu Kristo muthamaki wa thamaki Mũrũ wa Ngai uria wi iguru muno Ngai hotanira kigongona gitu twanengera na ndungata yaku Reverend Lecho twamuhitha thakame-ini ya Jesu Kristo utungata wake ndukuohwo utungata wake ndwenyitukio uve guoko-ini gwaku Ngai Theophilus andu ya Roma guoko-ini gwaku Mwathani thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ithuĩ tũgũtungata Ngai nĩ kaba tũrongorie Ngai nĩ kaba tũnenehie Ngai nĩ kaba tũgoce Ngai tũtikũgoca arĩa makuire tũtikũgoca maroho marĩa makomete mbĩrĩra tũkũgoca Ngai ũrĩa waimire thĩinĩ wa mbĩrĩra Jesu ũrĩa ũikarĩte guoko-inĩ kuo kuohoti ucio niwe tukwambararia thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ni twaingata maroho mothe uga na hinya ni twaingata maroho mothe maku mogo-ini maku moragũri-ini maku moho-ini wa mihianano na ni twatharia magongona mothe thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru rugama na maguru maku wambararie moko maku na iguru na wambararie moko maku wega ni tondu wa utugi na kiugo giaku ria gitari no ria kihana Ngai tutikwenda guikara nduma-ini no ndumanu ni twaregana na roho wothe wa nduma ni twaregana na roho wothe wa uhoi wa mihianano ni twaregana na magongona mothe ma Saitani na ni tondu wa utugi no tungata waku Mwathani no ria watwihokera muthenya wa umuthi ndahitha andu aya mambararitie moko mao na iguru na thakame ya gaturume ndamahitha na thakame ya Jesu Kristo Mũrũ wa Ngai uria wi iguru muno ndamahitha na thakame ria tatoragio ni mbara ndamatigithukania na maroho mothe ma kwirihiria thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Mũriũ ona Ngai Roho Mũtheru na tondu Ngai wi Ngai wigocithie na wionanie magongona mothe mangirutwo ni tondu witu ithuĩ tutire na ngwatanĩro namo ni tureganĩte na hinya wa ndaimono na tukaregana na hinya wa mucukani tukaregana na hinya wa ndamathia tukaregana na hinya wa Saitani tukaria thakame ya Jesu Mũrũ wa Ngai iria itacenjagia na itagarũrũkaga ndahitha thuria ya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aria tugomanĩte muthenya wa umuthi ona aria turi nao mwena-ini wa Theophilus TV ona aria turi nao mwena-ini wa online ni matigithũkanĩtie na magongona mothe ma Saitani thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Hurira Jesu itu rufiro wega. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Ndĩrenda kwamũra kĩgongona na ndĩrenda kwamũra haha ũguo. Sawa sawa? Nĩ tũranyitanĩra. Mwathani arogocwo. Na tũregane na wĩra wothe ũrutĩtwo nĩ ndaimono. Kwĩndĩ Pastor Monica araripotire atwĩra nĩ akora thakame nyingĩ mũno ĩhakĩtwo kateni. Mwathani arogocwo. Ũguo mũtikarigwo nĩ atĩa kũrathiĩ na kĩ. Ũrĩa ũratũmĩtwo githĩ to mũndũ. Ũrĩa ũrahakĩte githĩ to mũndũ. Kwĩ ndĩmwe twakorire Kawangware kũhana ũguo no nĩ twakĩbangĩte kuma no kanitha nene nyũmba matiamenyaga.
guku mutiroima mwathani arogocwo uguo akorwo hena mundu urutite igongona ria kumuruturura guku mutireka atia guku mutireka atia na munjigue wega guku mutireka atia nawe uhuthagirwo tondu Ngai ni aguritie wimenyerere muno ndukae kugia tuoko tukome he hindi mwe twaigagirwo ithanduku ria taithi ta riri hari uguo thutha kanitha-ini uria ndanatungata no ni ndire ndaingiria guoko ithanduku-ini riu ngiruta bahasha kana ngiruta kiria giikitio ho muthenya umwe ndi mahoya-ini o kuu kanitha-ini agiuka muhunjia mukoroku agiikia guoko na tiwe wari pastor in charge tiwe wari munene witu hari uria wehokeirwo wokaga agitara ufarinya atara taithi na agakirutithia wira uria ikiagiriire na agiuka akiruta mbeca icio atari mwitikirie na ruta mbeca icio atari mwitikirie agiuka akingora haria ndari ni ndathomaga Biblia akijira weri we ndugatoka na urimu uria ukoragwo naguo ni muingi ndoka ndagukora haha nie ndihoete mathaa 12 na ni ndaruta 70,000 ngimwira icio ni ciaku na ngoma ciaku nie ndietikiretio akijira gugitura na ki akijira gutura na thina ngimwira nani pastor ya in charge ajirite atiriri ndoka ngahoera mathanduku maya ngamatheria na ngamamura na oka ari pastor wari mwihokeku muno na ni ahurukire na Ngai amuhurukie horo oka gakaingira mathanduku-ini macio akaruta akanjira mutungatiri haha ri andu a Ngai ni marutite ciringi 40,000 na tondu niwe uturite nao ni negero 5,000 cia gwikira ngari maguta icio ingi wikie muhuko ndigukurira ng'uru na ndikuruta wira ndikurira haria itahandite na tondu ni in charge na ndina makanitha maingi ni nguthiururuka uria wokire akiruta mbeca icio ono muthi uyu muoyo na aturaga funso kwa wengine mutoyo wothe wagarurukire ukieruha weru wako nuka ngothi mwiri wothe ukionuka matu mothe makionuka ahanire muthungu no ni kunurwo ni Ngai angienda gutua muthungu agana mwathani arogocwo kirumi gikimunyita thino kimunyita ruo rukimunyita akigeria kuhoerwo akigeria guitiririo maguta akigeria kwamurwo ringi gukirema tondu bara ya Ngai ambiriria bara ndithiraga ithiraga rikio riare ndugetikira kunyita kirumi kana kugaya kirumi thiini wa nyumba-ini ino ni tondu wa wira wa waganu ndugetikire kugaya kirumi ni tondu wa kugaithirio thina na gutumwo nawe ugetikira gutumika mwathani arogocwo ndugetikire gutumwo uke wohe tondu roha kindu gitangioheka kawagware ni ndirikanaga twambiririo uguo ni kwari kurito muno na ni kwari na thina muingi muno na tondu murona kanitha kihingo ka Wangware wari o urathi wakwa Ngai ndukanareke tunine miaka igana utatuhete handu haitu uguo yari o prophecy no tutiamenya uguo na ihinda ria kurutururwo tutiaririkana no Ngai ni aigui tondu Ngai ni aiguaga mwathani arogocwo hindi mwe thiete kurara kuo ndi nyiki kuu ni kundu kumwe gwa kuria itakarara ringi ndi nyiki tondu ona wi njamba guoya woka ni uigua gugiuka andu eri
mena kanjũ cia white ciena mĩkarara ya blue haha na kanjũ moka rĩ meciragia gũtirĩ mũndũ tondũ nakuo kũu rĩ nĩ ndararaga kuo ndĩhingĩrĩte piũ ngahinga na kuburia ũrĩa ũngĩhinga wĩna tondũ mũndũ mũgĩ nĩ moka magĩikia guoko makĩigua gwĩ kuburi magĩikia kwanja rĩa ndonire guoko rĩ we no ũkome ona wĩ mũndũ rũmereke torie ma Danieli alafu no amenye nĩ itũra rĩkũ no ũkome alafu umenye rĩrĩ kangware kwarĩ na thĩna wakuo tondũ kaba nyũmba iria ciakagwo self kĩoro gĩ thĩiniĩ tondũ waigua ũrĩa ũkũigua no ingĩrĩo ha kũu no igua ũrĩa ũkũigua no nginya ũriuma kĩ we no nginya ũrĩa bataigo nĩ thĩna no tungata nĩ ũrĩa ũritũ waguo mwathani arogocwo matigire rĩrĩ kanyamũ getagwo tortoise nguru nyinyi igĩke kĩigua hau ũguo na karatathi ka black ĩna maĩ nguru njigũ rĩrĩa ndaiguire na maikũrũka na stairs na makinya thĩ kũrĩa thĩ rĩ ngĩmenya nĩ nguma kũrora nĩkĩ mekwenda kũhingũra rĩ ndatonganire na karatathi ka black ngĩohora ngĩona nĩ kareka atĩa ngĩona nĩ kanyamũ karathiĩ ngĩciria nĩ nyoka tenge ndaikĩirio hĩndĩ rendagia soda cia pikana nĩ mũtumia ũrĩa wanyandĩkĩte na mĩtambo-inĩ na nĩ njũĩ nĩ wahonokire mwarĩ wa ithe witũ ndũkanandoge rĩngĩ niĩ ndingĩrogeka soda cia pikana nĩ niĩ ndendagia Thika Road na nĩ ndaheanaga firiji irabu icio ciothe nĩ ndaheanaga firiji cia soda cia pikana na ndarogetwo nĩ mwene pika Bwana asifiwe sana no Ngai nĩaiga na maririkana soda icio cia pikana mango icio nĩ ndĩciendetie mũno ndarĩ distributor mũnene no nĩ kwandĩkwo ndandĩke na mũnyandĩkia kĩndo no nĩ kamwana one Bwana asifiwe sana wetereire ngerie hau mwathani arogocwo ndathiĩ ndahora karatathi kau ngĩkora nĩ nguru ta njĩrwo ngĩka atĩa nayo na nĩ thaa mũgwanja cia ũtukũ na nuthu na hĩndĩ ĩyo ndwarirwo nĩ Rubeni witũ no inũka ndama wecoka na ngari hatirĩ na thĩna nĩ ngoka rũ ndũkaneihũrie reke ngaikaraga hau nĩgetha gwathũka ũkaingĩra ũgeka atĩa ũkainũka mwathani arogocwo ngĩoya nguru yakwa ĩrĩa ndareheirwo ngĩingĩra kanitha thĩinĩ ihenya ndambatire kũrĩa igũrũ ngĩona magĩikũrũka harĩa thĩ rĩu mararora makoiga nĩ tweka atĩa marorete igũrũ ngiuga return to the no matiatigĩte kwĩmũ na matioĩ kwĩmũ ũguo Ngai nĩ agũtũmaga handũ hena gĩtũmi mwathani arogocwo rĩrĩa maiguire kwa ngiuga return to the sender makiuga na nĩma ũyũ ndangĩrogeka ngĩmera ũguo nĩguo kũrĩ inukai mwathani arogocwo nĩ mawĩra maritũ wĩra ũrĩa wothe ũrutaga wa tũbũ nĩ gũkua no tigaĩra wa Ngai ũgĩthiĩ na kĩ na mbere wĩra ũrĩa wothe ũrutaga wa gũteithia Ngai nĩ kĩrathimo kũwamũkĩra ũguo andũ arĩa matũmĩtwo gũkũ na arĩa matũmagwo nĩ thĩna wao kĩrĩa mũgwĩka nĩ gũkua mũgũkua tene nĩ gũthata mũgũthata tene tondũ ithuĩ tũĩ Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩ nga na tũtikũingĩra marundurundu-inĩ manyu tũtikũingĩra nduma-inĩ ĩyo yanyu ndumanu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ otherwise korwo tũrendwa kũrogwo tũgakua tũngĩakuire tene amwe aitũ tũtingĩtũraga no nĩ tondũ wa thakame ĩrĩa twĩtĩkĩtie nĩ tondũ wa thakame ĩrĩa tũtheragia Bwana asifiwe sana tũtingĩhutĩka ũguo ona rĩrĩa wĩ gwaku nyũmba hoera kĩgongona kĩa Ngai ona rĩrĩa wĩ wĩra-inĩ gwaku hoera kĩgongona kĩa Ngai ririkana mwarĩ wa ithe witũ ruo-inĩ ndangĩhota mbara ndagĩka-inĩ ĩno no mathaa manyinyi no ndagĩka nyinyi na kĩrĩa gũciara kamũira kiuge babaĩ maitũĩ kĩrĩa Ngai arenda nyite nĩ ekũnyi gĩkĩ ũrageria gũthatia gĩtingĩthatĩka gĩkĩ ũrageria kũnũha gĩtingĩũnũhĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ na nĩ ndaruma moko mothe
maranyitite katenisi na thakame nĩ ndamũruma mũthenya barigici thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Bwana asifiwe sana. Abararia moko maku na igũrũ. Twatheria maguta maya na twamamũra na thakame ya Jesu Kristo nĩ matuangaga na makoinanga macoki mothe ma ndaimono. Wĩra ũrĩa ũrutĩtwo ũtakũgocithĩtie kĩgongona-inĩ gĩkĩ, Ngai kĩgongona kĩama nĩ twawagĩra kĩene, no wĩra wa kiugo gĩaku wa gũgũteithia wa gũkũgocithia ndawambararia na kũrĩ we Ngai, na tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti, tũtigithũkanie na agũ aya, tũtigithũkanie na aragũri aya, tũtigithũkanie na ahoi mĩhianano aya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai amen. Twathĩrĩria maguta maya gũtuanga na kunanga mahinya mothe ma ndaimono, ndamatigithũkania na maguta marĩa mangĩ mothe maya ndamathĩrĩria mwaki wa Roho Mũtheru marũgame ithenya-inĩ na marũgame wĩra-inĩ wamo wa gũtuanga macoki mothe ma Saitani, ithenya-inĩ rĩa thakame ya Gatũrũme, ithenya-inĩ rĩa thakame ĩrĩa ĩtoranagia ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Na ithuothe tuge amen. Kamũtaroiga amen na hinya. Kaĩ mwamaka mũkwenda ndĩmwĩre gwĩ thayũ? Githĩ ti wega kũmwĩra ona rĩrĩa tũragerera maũndũ-inĩ maritũ? Githĩ ti wega kũmwĩra ona rĩrĩa tũragerera ruo-inĩ? Bwana asifiwe sana. Ona rĩrĩa tũragerera maũndũ-inĩ ma gũtũhatĩrĩria meciria, nĩ wega mũgakuaga mũrigo ũcio. Ũguo nĩ ihinda rĩanyu rĩa kũrũgama na pastor wanyu, rĩa kũrũgama na kĩgongona kĩa Ngai, rĩa kũrũgama na wĩra ũrĩa Ngai atũhete. Ndũkanakome ũtagwetete kĩgongona gĩkĩ na kwĩra Ngai akĩririkane. Ndũkanakome ũtaririkanĩte Pastor Monica ihinda-inĩ rĩrĩ, mũririkane na mwambararie na kũrĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Nĩ mũgwĩka ũguo? Mũtikĩambararie moko manyu na igũrũ, mũmũneane na igũrũ kũrĩ Ngai, mwĩre Ngai amũririkane na amũhotanĩre na rũe mbara ciake ciothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Regana na roho wa gĩkuũ, regana na roho wa ũthata, regana na roho wa kuoha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Regana na maroho mothe moru na ndũkahoe na mĩhehu, umũkania ciugo iraiguĩka, ndũkang'ung'ue. Ago nĩo mang'ung'uaga, we mũndũ wa Ngai ugaga kiugo kĩraiguĩka, ũkoiga nĩ ndahoera ndungata ya Ngai na ũkamwĩta na marĩtwa Pastor Monica Nyambura, nĩ ndahoera kĩgongona kĩa Ngai, ndakĩnengera na moko-inĩ ma Ngai. We ndũrĩ mũndũ mũgong'ung'ue, we wĩ wa kũgweta kiugo gĩkaiguĩka, gĩgatamũkĩka, nĩgetha Ngai akoima kiugo kĩu thutha, tondũ ũguo nĩguo maandĩko maroiga thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia. Tamũka mũgambo ũraiguĩka, uga kiugo kĩraiguĩka, anĩrĩra na mũgambo mũnene, wĩre Ngai aririkane Pastor Monica irima-inĩ rĩrĩa ikĩtio nĩ Saitani, Ngai witũ amũrute na amũhotanĩre, na gũkaya gwake gũkinyĩre Ngai arĩ gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa ũthamaki thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai witũ heana aira ehokeku kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ũheane aira mena ũhoro ũrĩa wa ma, aira makwĩhokete, aira mangĩarĩrĩria wĩra waku na mangĩarĩrĩria kĩgongona gĩaku, aira ehokeku mangĩarĩrĩria ndungata na ngombo ya wĩra waku, aira ehokeku mangĩnyitĩrĩra ndungata na ngombo ya wĩra waku. Jehova heana aira aya thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ, arĩa maragariũrana na wĩra ũyũ gariũrana nao, arĩa mendaga gũthatia wĩra waku Mwathani, Jehova rũa mbara nao arĩ we. Thank you Lord.
Thank you, Lord. Bwana asifiwe sana. Ugai thutha wakwa. Jehova Ngai, torio turaga muoyo, tuiguirire tha, tuhotanire. Hotanira kigongona giki, twakihitha moko-ini maku. Twahitha ndungata na ngombo ya wira waku Pastor Monica Nyambura. Muhithe ni tondu wa wira uyu, muruvirire ni tondu wa wira uyu. Tureganite na roho wa gikuo, tureganite na roho wa wonje, tureganite na roho wothe wa kuma kusimu. Thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twetia mwaki wa Roho Mũtheru uruturure na ucine kiria gikuo kiuru. Roho wa Ngai tuthomithie, Roho wa Ngai turute, no tuhe gukiririria wira-ini uyu tuhetwo ni Ngai. Twatheria na twamura maguta maria tukuhuthira, na twamathiriria hinya mweru thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai amen. Tirakorete thakame ya Pastor Monica. Ukwenda twambiririe hanyoni haria ngwambiriria wira. Na ndakanoge ni guka kuhaka twina thabuni wa guthambia. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ambararia imoko manyu na iguru. Ugai magongona mothe ma ndaimono ni twamatharia thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twatheria kigongona giki thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Magongona mothe marutitwo ni twamatharia thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twathiririe Roho Mũtheru wa Ngai thiini wa kigongona-ini giki thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Maguru mothe maria maritungataga guku Ngai kigongona kiama ni twamatheria na twamamura na thakame ya Jesu Kristo Mũrũ wa Ngai uria wi iguru muno. Itikira igongona riri Mwathani na witikire kurua mbara citu ciothe thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai amen. Ugai amen. Bwana asifiwe sana. Kehutie kateni igire haha ithatu. O kateni igire tu kana ithatu ni ikurugamirira icio ingi kana tiguo. Ona ndigwathitwo nyume kigongona-ini uyu ni githiri wi haha. Na munyitage maundu uyu ni githi na tondu rio muhonoku ri Jesu githi ndakirio giti-ini. Mwathani arogocwo. Ithu turi kundu Paulo oigaga kuu nenie kuu ti mwatha ni uko ndigutumitwo ni mwitumo wa githire no ndi muhonoku. Mwathani arogocwo. Hallelujah. Inya
tondu wi Ngai muigua tha na wi Ngai mutugi amukira uthinjiri uyu ni tondu ni waku amukira utungata uyu ni tondu ni waku amukira igongona riri ni tondu ni riaku kiria ndatharia ni giathario iguru kiria ndamomora ni kiamomorwo kiria ndoha ni kiohwo na kiria ndohora ni kiohorwo ndohora kigongona giki ndohora kigongona giki thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru hinya waku reke wonekane no torania waku reke wonekane thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru coka muhuko waku nyite igongona riaku onyite sadaka yaku onyite taithi yaku onyite igongona ria ngatho igongona riria riothe wina rio urinyite na guoko gwaku kwa motho aria mekuhuthira namba cia thimu ni wega aria mekuhuthira paybill number no tukenagio ni inyui aria mahuthagira account number Ngai amurathime na mwike wega nyita igongona riu na guoko kuorio no rugame ndirenda uge thutha wakwa urugamite Jehova Ngai igongona riri nyitite na guoko kuorio ni igongona ria indo iria unjihokeire ndatharurukania mwako wothe wa Saitani ndamomora magongona mothe ma daimono na ndahanda kigongona kia Ngai wa Isiraeli gutiramakania igongona riria rirutirwo kigongona giki ririheirwo thogora uriku igongona riria rirutitwo gutiramakania ririheirwo thogora uriku no riri riakwa ni ndaritheria na ndariamura na thakame ya Jesu Kristo lithatie wira wothe wa Saitani lithatie wira wothe wa daimono thiini wa ritwa ria Jesu riri gicunji gia 10 riri muhothi wa kwiyendera riri igongona ria ngatho riri first fruit ndaritua igongona riamukire ni tondu wi Ngai na aria mekuruta thimu-ini na paybill number-ini Ngai amuririkane na amutoranirie na aria mekuruta account number-ini Ngai amuririkane na amutoranirie twatua igongona riri kindu kimwe ria gutharia ria kumomora wira wothe wa Saitani thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru ugai amen rehe indo cianyu giza
zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu. Si kwa majeshi wala silaha, ni kwa Roho Mtakatifu. Si kwa majeshi wala silaha, ni kwa Roho Mtakatifu. Nazo nguvu za giza zote zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu. Nguvu za giza zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu. Jabenu ireda atia. Sasa kuja unisalimia. Kuja unisalimia. Unatakaje? Unaitwa nani? Umeleta pesa hapa? Nikuweke hapa ndani. Mungu akubariki. Bwana asifiwe sana. Amen. Ngai ndatua ndoa ya aira ehokeku a wĩra waku. Leke matuĩke aira agĩrĩru kũna. Leke matuĩke andũ ehokeku wĩra-inĩ waku. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na tondũ nĩ wĩgocithagia na andũ aku wĩgocithie nao. Tondũ nĩ wĩgocithagia na andũ aya wĩgocithie nao. Ndamahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo handũ mategũkinyĩrĩka nĩ ndaimono. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Ugai amen. Hũrĩra Jesu witũ rũhĩ rwega. Ningĩ kinyia hau njokerie Pastor Monica githĩ ti hega nigetha nake arĩkĩrĩrie hau kĩ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Na ndiũkaga rĩrĩa gwĩ kũru, ona rĩrĩa gwĩ thayũ no njoka. No njĩkaga atĩa? No tondũ ndĩna kaba yaku na ndĩna authority yaku na ndĩna kaba ya Pastor Monica na ndĩna authority yake. Angĩkaya no nginya ningĩ ngoka ihenya makĩria. Mwathani arogocwo. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Karibu. Bwana atukuzwe. Oya ihinda rĩa kũririkana ako bishop witũ. Mũrathimithie kũrĩ Ngai. Mũririkane na family yake na ciana ciake cia kĩroho iria ciarĩte physical. Magitĩrithie na thakame ya Jesu Kristo. Aria rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Gitĩra family yake na thakame ya Jesu Kristo. Aliotorania igũrũ rĩa mũtũrĩre wake. Ariariri mweru igũrũ rĩa mũtũrĩre wake. Maguta meru igũrũ rĩa mũtũrĩre wake. Grace njerũ thĩinĩ wa mũtũrĩre wake. Hinya ũcio harĩa wauma. Ũtungata ũcio harĩa wauma. Ngai amũhũndũrĩre kĩndũ na kĩngĩ. Thigino ũguo aita. Ngai amũririkane na mũhũndũrĩre ngĩ na kĩndũ na kĩngĩ. Aria kĩrathimo, aria breakthrough ya kiugo kĩa Ngai, ya iroto ya finances. Aria breakthrough. Ũguo auga nĩ tũgũciara ciana complete. Financially, physically, spiritually, ona otwaria gũciara thĩinĩ wao. Ciana citarĩ na wonje wothe. Kĩrathimo gĩtarĩ na maithori. Kĩrathimo gĩtarĩ na ruo. Igũrũ rĩa mawĩra mao. Kĩoneki kĩao thĩinĩ wa Theophilus TV.
Theophilus FM aria kirathimo ira Ngai twagweta thiini wa kioneki giki tema njira thugunda njira heana kiria kindu kiria kibatie iguru ria Theophilus TV iguru ria Theophilus FM kiria yothe kigiretie Theophilus TV ekinye thi ngima ira Ngai tema njira reke utungata uciare complete thiini wao reke utungata uyu wa Theophilus TV ukoro wa guciarika thi ngima oguo kiugo giatwira tutiguciara ciana cionje tuguciara ciana iria cina they are complete children aria iguru ria Theophilus TV na Theophilus FM ni twarega gukoro tu thiini wa eneo moja thiini wa county emwe kana igiri kana ithatu twaria kana gaka gukoro complete thiini wa thi ngima kana gaka gagwitwo Theophilus TV kana gaka gagwitwo Theophilus FM twaria gutherema gwako thiini wa thi ngima Theophilus Church twakwike thiini wa thi ngima to county suiria tore turatherema thi ciothe thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twarigiceria kioneki kiao na mwaki wa Roho Mutheru twaria kirathimo iguru ria muturire wao twaria utugi waku thiini wa muturire wao tondu gutiri ungi uhana tawe ni twagutia na ni twakwambararia twika murui wa mbara ciao twika mugiria wa maithori mao twika hindi ria maretha kiande gia kuririra Ngai korwo kimahe kiande hindi ria maretha mutiri uri ukumatirira koragwo wa kumatirira otoria Daudi erario horo wa muthigi waku reke muthii na muthigi waku koragwo hamwe nao hindi ciothe Ngai ndukana meherere tura wi Ngai wao reke mwaki uyu wao akanirie wa kigongona ndukana hore thiini wao uture wa urerimbukaga uture wakanaga muthamaki mwene hinya wothe ndugetikire ciana ciao cikahuka kana cigathira reke mature mimigwe yao iria marathaga igakinya kuria matangihota gukinya ni twagutia na ni twakwambararia ona ni twakunenehia muno makiria tondu gutiri ungi uhana tawe twaria kirathimo tondu gutiri ungi uhana tawe thiini wa miturire yao thiini wa utungata ucio twatungatirwo ni ndungata yaku Archbishop John twaria kirathimo no wongerereku makiria thiini wa muturire wake twahoya twitikitie thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Muriu ona Ngai Roho Mutheru na ithuothe tuge amen and amen. Bwana atukuzwe tukagosha Ngai na tukambararia Ngai ni undu wa utugi ucio wake na tha ciake gacokia ngatho muno dadi ni guka ni undu wa mwana karira na babage kake. Bwana atukuzwe oria maandiko mauga mwana atanamenya kuga baba na mami. Bwana atukuzwe ategeka korogia guciarika thiini oria ruci-ini twirirwo ni ihinda ria gwika ki ria guciara. Bwana atukuzwe twirirwo ni ihinda-ini ria guciara thiini wa second phase kana second praise ikoragwo ni guciara utungata na twiro utungata uria tuguciara ndugukorwo incomplete ugukorwo utungata mukinyaniru. Bwana atukuzwe koguo thi ukimenyaga utungata uria ndiraciara ni utungata mukinyane. Bwana atukuzwe twerirwo tutikaine rwimbo ruriku ate moko koguo murenda tuine moko matheri. Bwana atukuzwe tondu ni twarwirwo bara ni tuhande igongona tumwira tutuike handu wa kuhanda ki mutige kuina moko tuge ate kana twaini oguo ate moko matheri oro oguo aya bia ikurehe ihenya ni inywe jetereire
nĩ igongona tũrahanda. Inyuĩ njeterire George ũgĩtũhea rwĩmbo. Jehova ndakwambararia, Jehova ndakwambararia, mũro ibara wa kũgegania. Jehova ndakwambararia, Jehova ndakwambararia, Jehova ndakwambararia, mũro ibara wa kũgegania. Jehova ndakwambararia, Jehova ndakwambararia, Jehova ndakwambararia, mũro ibara wa kũgegania. Ngai Jehova ndakwambararia, Jehova ndakwambararia, Jehova ndakwambararia, mũro ibara wa kũgegania. Jehova ndakwambararia, Jehova ndakwambararia, Jehova ndakwambararia, mũro ibara wa kũgegania. Jehova ndakwambararia, Jehova ndakwambararia, mũro ibara wa kũgegania. Ngai Jehova ndakwambararia, Jehova ndakwambararia, Hallelujah. Jehova ndakwambararia. Bwana atukuzwe. Utarekezia muke mutare hau ihenya niguo tuhureke thigino. Bwana atukuzwe. Atwiragwo ni kaba guoko kuria gutamburukaga muno make gukira guoko kuriku. Bwana atukuzwe. Bwana atukuzwe. Aya rugama ina iguru niguo tukorwo tukiaria kirathimo, niguo tukorwo tukirathimana. Tutire na undu ungi tutigitie na gutiri undu ungi ingiongerera hakwa ni ngenete na ngira Jehova Ngai ndi mukenu ni muthenya wa umuthi. Bwana atukuzwe. Onawe oye wi mukeno ni undu wa utungata wa muthenya wa umuthi. Bwana atukuzwe. Ukagosha Ngai na ngambararia Ngai. Na we wina mibango ya miuru kana wina thugundu njuru tiga tandu twiro ni kunino makoni kana ni gutomio magutomio. Na kindu kiratomio ni kindu gitakaonekana ringi, ni kindu gigethwo na gutire hingo gikoneka. Koguo itikira thiini waku gutwika muira mwihokeku. Bwana atukuzwe. Tuinaga rwimbo tukoiga atia? Ni gugaciarwo maina ateneleo aina eokeku. Amen. Bwana atukuzwe. Gacokia ngatho ni unyitaniri wanyu thiini wa monthly prayer last Friday. Ngai wa moyo murathime na mwike maundu mega. Ni joy from Tuesday ni tugukorwo na kiugona kiuthiguno theru no horo wa ma ni wiki eno tugukorwo guku koguo tukagoca Ngai na tukambararia Ngai na turi arathime. Bishop akarekereria mawira Friday na Sunday agathoma guku. Bwana atukuzwe. Turi arathi na kigogona kiuthiguno theru no horo wa ma tugakorwo na kiukuma ki. Bwana atukuzwe. Ko twina wira wa kuruta ni kuonekana tutifati gukoma, tufati kuruta wira muno make. Koguo hari uragucagia kamurengeti guthagutha kamurengeti hanini warahuke urutire Ngai wira. Bwana atukuzwe. Erocio ngi Jehova arokurathima na kumenyagirire
Rathima wa keri umwire rathima wa gatatu are tunyitanaire na thini wa Theophilus TV na mumenyagirire thini wa YouTube na Facebook tumere awak bishop na bishop tumere nawe Jehova ro kurathima na kumenyagirire Jehova ro tumuthio wake okwarire na gukinyagirie wega wake Jehova ro gutirira githithi giake na atume ugiage na thayo ukiumagara Jehova ro kurathima na kumenyagirire Jehova ro tumuthio wake okwarire na gukinyagirie wega wake Jehova ro gutirira githithi giake na atume ugiage na thayo wiki ino yothe Jehova ro kurathima na kumenyagirire Jehova ro tumuthio wake okwarire na gukinyagirie wega wake Jehova ro gutirira githithi giake na atume ugiage na thayo in Jesus amen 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 Nejui kwiaria makwendaga kuona bishop twitikirie ni ugire ni akuguthuka njatha-ini ni undu wa meeting iria nayo twitikirie ngina muthenya ucio ungi kana atuhe ihinda wiki ino anjira eni akuonekana wiki ino ni ngwira ari othe makwendaga kuruta igongona ni sawa. Thank you so much. God bless you. Hakuna silaha yoyote Kuririkano ndiraririkanio yuthi yothe ni maratigwo yuthi ni muraririo ni munene wanyu